tumurikite ngoro. Jesu atuiriria githithi na kio kihagigathira. Utheri ni ukoragwo wikindu kia bata miturire-ini witu. Na niguo ngwenda gukwira ati ndukagie na guoya, ndukagie na kuinaina, tondu utheri waku ona riria wi muturire-ini wina ruo, utheri waku na riria wi murwaru, Ngai ni agukurehere kihonia na Ngai ni agugwika maundu mega. Ona ciana icio itari na mawira Mwathani ni kuinyita guoko, aciaririe utheri, acihe maundu mangihota gutuma ithondeke miturire yao na ithie na mbere gukorwo igiikara wega. Ni wega kumenyaga ati hingo ciothe ona riria turathie na mathina kana twi mathina-ini tutiagiriirwo ni gutiganiria Mwathani, no nginya tukoragwo turi andu a gucokia ngatho. Tukoragwo ati ona riria twi na maithori ni turamenya ati he umwe utunyitite guoko nake ndahana mundu wa thi. Mwathani arogocwo. Ni Ngai mwihokeku utacenjagia ta mundu, ni Ngai wina hinya munene wa gukuhotanira, ati ona nduma nene ona bara nene rugendo-ini ni ari tuhotanagira tondu no rwaga bara na kahotana. Jesu Kristo we mwene ni augire ati Ngai ni ari tunyitagirira arikia kuma gukuthi na agitutigira roho mutheru amuteithia. Koguo tukoragwo tukimenya ati ona nduma nene kiroko no kiroka. Mwathani arogocwo. Amen. Koguo tugithie kurikiriria ni gukwira ati uthie na mbere gwitikia Mwathani, no menya ati ni uhetwo assurance kana ni uhetwo umiriria ati nduma ni gukana thire, kiriro giaku ni gigukana kio ona kio gituike kia muthia, na Ngai ni gugucokereria haria wagiriwe ni gukorwo ri. Ngai ni gukuoya na iguru akwambararie ona ngu ciaku ikarora ikoria atiriri, hihi uyu no mutumia uria tuonaga akigirika, hihi uyu no muthuri uria wari murwaru na ni atukite wa kuhona. Ngai ni aheage mundu opportunity ya kuona maundu mega thiini wa miturire yake. Warikia kuhanda mbura yawira mumera wakura ciagia na maciaro, ni ukoragwo ukimenya ni gukorwo na kigetha na magetha. Mo magetha mau no matumaga murimi ariganirwo ni ruo rwake. Otoria mutumia agiaga namo ohaganda agaikara nayo mieri 9 agacoka gukena ona akeiguaga ruo arikia kunyita mwana wake muoyo. Na ni uyo na atumia ni mathiaga maternity kwiohora makainuka matari na ciana. No Ngai witu ni aratumiriria ati wendo wake na uhonia wake wi iguru ritu thiini wa miturire itu. Amen. Koguo tuthie na mbere kumwihoka na tuthie na mbere kumenya ati rucio rwitu ni wega gukira umuthi. Mwathani arogocwo. Amen. Mutungatiri na ndake mwe tukorwo gituhoithia nigetha tukorwo tukirikiriria. Baba ni twacokia ngatho rucini ruru rwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka itaraka gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wakwa o harĩa arĩ. Nĩ ndĩramũhoera wega Mwathani kĩroko-inĩ gĩkĩ, ũmwambararie no mwĩke wega ona angĩkorwo nĩ aragerera nduma-inĩ ihana mũkuru wa nduma ya gĩkuũ. Mwathani ũmuonie ũtheri waku, ũmũmũrĩkire na ũcoke kũmũhe favor. Favor yaku ĩrĩa ĩkoragwo ya gũtũũria mũndũ muoyo. Nĩ twaiga moko-inĩ maku ta bũrũri wa Kenya, nĩ twaiga moko-inĩ maku Mwathani, ta andũ aku Mwathani, uthie na mbere gutuika wega no tugithie maithori maitu tondu we wi Ngai kihoti na we nduhota gutwacokia ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tukimenyaga ati ni gwika maundu maya mothe ni undu wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia. Amen. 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 Thengi muno mutungatiri. Asante sana. Iwe mwe kurathime na gwike wega. Ona inyuĩ Ngai wa muoya mũrathime na thiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria angĩkwarĩria atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnyarĩria no ahũrĩre thimũ yakwa 0758 08 45 51 ona kũrĩa kanitha-inĩ wa Huruma Redeemed Gospel Church Huruma kunĩkuo ndungataga every Sunday. No ũngĩgĩũka kũrĩa gwitũ mũciĩ gĩcagi Kaharo kũrĩa mwena-inĩ wa Ngĩnda Ward kũrĩa Maragwa ona kũu no nyonekaga. Amen. Thengi muno Ngai akũrathime na ũtinde wega. Asante sana. God bless you. Thank you so much. Ikereka aria muhunjia wito aria ithaa ria mbere twakorwo tukirekereria na ngwihoka ati we ni wakorwo kinyita kaundu muthikiriria wa Inoro FM. Na wega tukuririkania ati guku muci wa Inoro tutiukite moko matheri kuma kura kwa Rembesha Maisha, tukite na kiondo kibeba-ine ciringi 10,000 wona wahinya *272*1#. Ciringi 10,000 ni *272*1#.
na muciĩ nĩ warembesha maisha nĩ kũrĩa tũrakwĩra mũthikĩrĩria witũ kiumia gĩkĩ no ũthiĩ na mbere na gwĩtwo mũhotani na no ũhote gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 10,000 ciringi 20,000 ona nginya ciringi 50 ona nginyagia ciringi 100,000 no ũhote gũkorwo ũkĩinũka nacio kuma kwa rembesha tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ makiri ma mbeca tũraria nginya ũhoro wĩgiĩ ciringi 500,000 ona mirioni cia mbeca ciahota gũkorwo we nĩwe gũciĩhotanĩra na kiumia gĩkĩ na mũthenya ũyũ mwega tukiambĩrĩria muthenya wa Tuesday gwĩtwo mũhotani reke tuge nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria tondũ woya thimũ yaku ũgũhihinya tu o namba ĩyo ya *272*1# warĩkia kũhihinya namba ĩno ĩtarĩ marĩhi ũtarĩ kĩndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩmĩrĩhĩra harĩ na prompt ĩgũka thimũ-inĩ yaku na ũrũmĩrĩre ũrĩa ũrerwo nĩ prompt ĩyo warĩkia gũkorwo ũkĩingĩra kwa rembesha ũgeterera kwamũkĩra thimũ kuma gũkũ kwa Inoro FM na gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wehotanĩra mbia na we waingĩra kwa rembesha tigĩrĩra wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na rĩrĩa ũkũingĩra kwa rembesha ririkana betting no igũkuĩre meciria nĩ wega gũthaka hĩndĩ ciothe na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire na rembesha maisha nĩ hetũkie ĩgathũrimwe kaheo marũa nĩ BCLB license number nĩ 199. Oh yes, kwa ihinda rĩrĩ Munyamarũri by Ng'ethe Steve. Munyamarũri ngai ũtengeshaga ina mereri agotonge gũkũngũiya we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra
ingeti are aku iringataga wagi Reungo kiona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro waria makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kagũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingeti rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kagũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingeti rĩaku nĩrĩingataga wagi. Asante sana etago ng'ethe Steve rwĩmbo thaka mũno makĩria rwĩmbo rwega rwatũkinyirie wega ciandĩte wega thaa 11 na dakika 45 koguo tũkorwo tũkĩmenyithio mathaa nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria oro haha tigũra Kristo wa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na no wega ngĩkũririkania atĩ twĩna besha no mbere ndayarĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM thaa 10:46 ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria wa Inoro FM gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ we twandĩkĩire we tũrĩte nĩ warahũkĩte we ũrageithia ũcio ũngĩ. God bless you, God do you well. Na gũkũririkania atĩ mbeca maisha haha na mwana witũ no ngoro thĩna waku nĩ wa ciringi 10,000 tamaka Ngai witũ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ angĩgera no ũkorwo tu thĩna waku ndagĩka-inĩ nĩ wa ciringi 10,000 ĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ *272*1# ũma na kĩhotani atĩ kwĩ mũndũ gũkorwo kĩamũkĩra ciringi 10,000 na nino nyende akorwo arĩ we koguo hihinya *272*1# *272*1# ũkorwo atĩ we nĩwe gũkorwo kĩamũkĩra mbeca ici no ririkane Wanjiru nĩ agũtũrĩte to ciringi 10,000 kwĩna mamirioni ma mbeca na makiri ma mbeca. Na tugaga kũrĩa kwarĩ mbeca mũndũ wothe no atuĩke mũhotani ũndũ ũrĩa wa bata no kũrũmĩrĩra ũrĩa wakarura aragĩkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkananoge thĩna witũ kaingĩ rĩmwe ũkoragwo mũthenya wa ira nĩ ndĩraingĩrire na *272*1# na ndinehotanĩra ũmũthĩ rĩ hihi no gũgĩcenjie ũgagĩkua ngoro ũgagĩikĩria moko kauga aca no harĩ ũrĩa nake ũgiginyanaga akagiginyana no nginyagia mũthenya ũmwe arĩtuĩka wa gũkĩinũkĩra na mbeca kana atĩa. Na wahinya *272*1# ndeto ĩgakorwo ĩndĩte thaka mũno makĩria. Mũthĩ ingĩenda andũ ta 10 mangĩingĩra ndagĩka-inĩ ĩno rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya harĩa Ngai angĩkorwo atĩ nĩwe ũgũthamakĩra mũndũ rĩu arĩ na gathĩna ga ciringi 10,000 o rĩngĩ tu kũringĩrĩria wĩigire *272*1# na ririkane nĩtwĩtũkĩtio nĩ BCLB namba nĩ 199 mũndũ kinyĩtie mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ na andũ nĩ aingĩ mũno Wanjiru matwandĩkĩire rũcinĩ rũrũ rwega. Serafina Kinyanjũira njĩra atĩrĩrĩ wakarura geithirie Wanjiru mũno ageithĩka kuma kũrĩa mwena wako Ndarugo ngona mũndũ Kariukiwa Shuvi wa Gathambia Kenjira Kirinyaga wakarura twĩ mũtambo-inĩ mũno makĩria Jerahura patron wa Kangara etagwo Gideon Wanyoike na Gideon Wanyoike etagwo Jamba wa Makutano ngona mũndũ gwĩtwo Mugo wa Bideni arajĩre mĩtambo-inĩ sana mzee Mwangi Jogo ndakuona Tony wa Tuktuk geithĩka Michael Jagua Kĩbĩrĩgũ geithĩka mũndũ gwĩtwo Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro Tĩtonyero geithĩka Kanyithe Dancer salimika sana na andiki na mũndũ ũgwĩtwo wa Njoki from Subukia na mũndũ ũgwĩtwo Mary na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nĩwe wa Mũthia geithirie Wanjiru wa Fausto mũno wa Kamano wa Kĩrĩre. Thengi mũno mũrata witũ wa Kamano
wa Kamanu gutire hinde atakoragwo ari mitambo-ini ya Inoro ni atwendete na ithe ni tumwendete na akigithania mwena ucio wa Kirere muno makiria ona 22989 Ben wa Nyahururu wa metusalimia Gamau wa Biruyo nake arauga ndakire na uru ari guko Nairobi ona murata we haha witagwo Dedan wa Mikogi kureke na gofurushine rwega Rachel Jenga mushi muthaka wa Iraki Baghdad ucio ni umwe waria mara kirugamirira aria mekora mwena wa diaspora aria meja wa bururi Steve M Kago wa Kairo Ngai akurathime na gwike wega tugithie na mbere na kuhoera bururi witu na kuiga bururi witu moko-ini ma Ngai tukauga maundu mothe ni mega Jehova ari ogitini kiorene Mwagida wa Wasubukia asante sana ona Sylvester wa Korea Karen agagitwira good morning Peterson ekora mwena wake na gofu na kirauga Jehova ni amwikite wega tondu nionete rushini rogi ona Pastor Smart Jim Kumaruaka tumesalimika sana oh yes John Shikigwa na kene kugethia ndo mwana mudu gutope mwa science wote wamekusalimia tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa Tuesday Ngai witu ni atwikite wega Ngai witu ni turathimite na Ngai witu no ekirite ciugo ciake nigetha tuke tukomiririe tuke twarie nawe na tuke twikire ngoro yaku hinya umuthi ciru witu ni gukorwo gitunengereria kiugo kia umuthi na ni wega rushini mundu riria arahuka kwamukira andumiriri ya gukumiriria kwamukira andumiriri ya gukwira maundu ni makwagira maundu ni magukorwo mari mega rimwe ni tukuaga andumiriri ta ici eciria undu wa kawaida kana no kumiririo tu ni ndiromiririo no kumiririo tu ugakiona tari undu wa kawaida ugakiukua o uguo na uhuthu aca no ugithoma kirikaniro na ukirora ginyagia na ngerekano iria cikoragwo thiini wa kirikaniro cikoragwo cire cia kumiriria mundu na uma tondu ni uhoro ukoragwo kuo uhoro wa hanikire undu wari kuo na undu wa kinyanire riu no turore murata witu witagwo Jakufu tondu no nyende turore ibuku ria kiambiriria tungirora ibuku ria kiambiriria 37 muhari wa 12 ugikurukaga uguo ginyagia 36 no nyende tuthome muhari wa 34 na dikana wakarwa ndurikite gukinya hau kiambiriria 37 ugigituthomera hau 34 no hakorwo hehega bire kugatiriri Jakubu ni atamburangire nguo ciake na kieha na akioya nguo ya ikonia akioha nguo ya ikonia njohero agicakaira muruwe matuku maingi ni na ni hindi iria mwana ugwitwo Jusufu arikirie gukorwo akiendio ni ario anyina mbere ni mageretie kumuikiri makiona aca makiona ni wega magikimwendia na runi magicoka kuri ithe ni makimwonia nguo iria makimwonia ni atambururirwo ni nyamu cia githaka Jakubu ni atwika wa kugia na kieha muno iguru rigi mwana uyu wake na mundu gwitwo Rakeli na ni aiguire ruo ruingi muno nikio kinyire handu nginya agitembura nguo ciake tondu ari na akirigiriro na mwana wake omuciari akigia family kana Ngai akimurathima na ciana ni akoragwo na kirigiriro ati ciana ciakwa ni cigakorwo ciri cia guthondeka family to ni cigakorwo ciri andu thiini wa society ni magakorwo na maritwa manene muciari wothe ni endaga kuona mwana wake agitwika kindu na kiroto ni kindu o mundu akoragwo nakio muturire-ini na riu uyu ni mundu gwitwo Jakubu kiroto giake kia mwana wake ni giakinya atagia thira ni giakinya atagia kua kugo ni akorwo na ruo ruingi muno no rimwe ni tuonaga maundu ta maya magatukora kana ndeto ta ici cigatukora kana mariboti ta maya magatukora he mundu muthenya wa ira biashara yake niyo irari kiroto giake ni kiroto akoretwo nakio kwa ihinda na riu ni giakinyaniria akiga wira akihota kuiga biashara yake no riu kiroto giki ni aronire muthenya wa ira ta kirakinyire mwisho ni aronire muthenya wa ira ni okaheo report biashara yaku ni ihanire biashara yaku guthire kana haria wirigagirira ni hakinyire handu hahana ta hakinya mwisho ona ithiru rucini rwega ni tukurira ni tugutembura nguo citu ni tugukaya muno ni tukurira na muraramo muiguru muno ni tukugia na kieha muno ni tukurigwo ningi rucio gugaikaratia Jakubu ni arigirwo riu mwana wakwa uria ndirari na kirigiriro nake uria urari kiroto giakwa rucio guguikaratia na gukurugamatia no ithe kumbe Ngai ari na mubango uria ari naguo kumbe Ngai arutaga wira tugaga behind the tent hari uria Ngai arutaga wira
thiini wa muturira wa mwana uyu gwitwo Jusufu na nikio gwagikinyire mwico wa uhoro ni wakionire murata uyu witwo Jusufu agituika wa guthamaka kuria Misiri na agituika wa kuhonokia andu ao hari ng'aragu ona rucini rwa umuthi gukumiriria na ngwire atiriri ni hari gitumi kia maundu mamwe tugeragira ni hari gitumi kia maundu mamwe tucemanagia namo muturira-ini na tikuga ati Ngai ni atureketie kana Ngai ni atutiganirie kana Ngai ndari na ithui kana Ngai arenda tu o turire tuhutu aca ona ithui rucini rwa umuthi macio ni mahitukaga macio ni mariganagira tondu riria Jakubu akinyiria ati ni agucokirio Jusufu muturira-ini wake muthuri ucio ni akenire na akiriganirwo ni kiha kiria akoretwo nakio kwa miaka mingi koguo ona we rucini rwa umuthi wihoke Ngai uyu wa Jakubu tondu ni Ngai wa Jakubu ari na hinya na Ngai wa Jakubu arutaga wira hindi ciothe na njira ithui tutangihota gutaukwo no wiyurie ndiragerera maya ni undu wake ngereirio maruo maya mothe ni undu wake Jehova ariganirwo ni ni undu wake maruo maya mothe o ni makwa tu ni utiganirio ni mutumia ni utiganirio ni ciana ni utiganirio ni arata ni utiganirio ni aria mukoragwo nao wira-ini aria urehokete aria uranyitagirira riria mararithi nao matihota gukunyitirira mahinda-ini maya gia na kumiriria gia na kuga atiriri ati nie Jehova kiroto giakwa kihana ta gikuite no Ngai no akiriukie kiroto giakwa gia mwana kihana ta mucukani arenda nyone ta gikuite no Ngai no akiriukie ihinda o riothe ndugutiri undu Ngai aremagwo ni kuriukia gutiri mbegu Ngai aremagwo ni kureka ituike ya kumera koguo mbegu yaku ni kumera rucini rwa umuthi kiria urahanda na pole sana Wakarura ni ni karagi guita pole sana tugugwethera tumai turaru ndienda kuma hato ne karagirie ndigio kiugo ni mari mwe Wakarura our dreams are shattered ni mwiroto citu ciana tuika cia kuragwo ni maundu matiganite na riria kiroto giaku giatuika shattered mundu ni akoragwo na ruo ruingi muno mundu ni akoragwo na kurigwo riu kiroto giki ndikoretwo nakio kwa ihinda o niguo ndurite nyendete o niguo undu uria nyendete muturira-ini wakwa na riu ni kuoneka ta gutakuhotekeka guikara atia kai Ngai ariganirwo ni nie kai Ngai andeketie kai Ngai ningi atarenda kuhingiria ciraniro ciake ririkana Ngai ndaga kuhingia ciraniro ciake uria kuri ni ati Ngai arahuthira njira ingi ithui tutangihota rimwe gutaukwo niyo Ngai arahuthira njira ingi ithui tutangihota nginya kwerewa ni iriku ungerire Jakubu kihinda-ini kiu hari uria Ngai arenda muthenya umwe ati ni gukagia ng'aragu muthenya umwe ati ni magetha gwa gwetha irio ati muthenya umwe ni magakorwo na kirathimo gia gukorwo ati Jusufu ni agakorwo ari handu makahota gukorwo makihonokio ndangionire tariguo koguo nawe rucini rwega no ugie na nganja no ugie na kunoga muno no ugie na kiroto giaku gukorwo gitari kirakinyanira no kagia na ruo ruingi ngoro-ini uragwenda gukumiriria ni ngwire ati Ngai wa Jakubu uria wari kuo hindi iyo ya Jakubu Ngai uria warugamire na family ino ona ni akurugama nawe ni akurugama na mucii waku ni akurugama na muturire waku na kiroto giaku no atige giakinyanira thiini wa ritwa riake tugakiuga amen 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 wina kiroto renda Ngai akuhingirie wina kiroto renda Ngai akunyitirire wina kiroto renda Ngai akunyite guoko nigetha gikinyanire arakwira tu mwihokere kiroto giaku mwire kiroto giaku na ni agugikinyaniria na njira o yothe na ndukagie na nganja nake thiini wa ritwa ria Kristo. Amen, amen, amen and amen. Kiugo kiega muno makiria rucini ruru rwega ro ati Ngai ari na mubango mwega iguru ritu ona cio maraigua biacara ciao ithirite Ngai ari na mubango mwega iguru riao ona aria mangikorwo ati rucini rwa muthenya wao muthi matire na kundu gwa kuroka hihi ni tondu haria marandikitwo ni hathira Ngai ari na mubango mwega iguru ritu naguo niguo tukwenda gwitikia naguo niguo tukwenda gucagura rucini ruru rwega tondu Ngai witu hindi ciothe akoragwo agitwiciria meciria mega na mathayo hatari nganja. Amen amen. Tariu ri ongitua kurora Jakubu riria akireheirwo ndeto cia murio gukorwo ni oragwo ni akirio ni nyamu ya githakari nyamu cia githakari muthuri nginya ni aregire gukomfortwo ni ruo ruria ari naruo tariu thaici he mundu nginya arageria gukomfortwo gukarema ni ruo ruria ari naruo ni kiriro kiria enakio ararema nginya gukomforteka niguo ni maundu maria onete no turerwo ati Ngai witu ni ahotaga comfort ngoro ici
na ni aguciumiriria niguo na ni akuumiriria niguo bururi witu wa Kenya. Oh yes. Amen. Ciugo njega muno makiria riu cihandite wega thaa 11 etigarĩtie oro ndagĩka ĩmwe ngũririkania na ndagĩka ĩno ĩmwe atĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha kwĩna ciringi 10,000 wona wa hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ndetwe gũkorwo njega muno makiria na ririkania andũ arĩa maraĩtĩkĩrio gũthaka nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18 na magĩkĩhĩtũkia mĩaka 18 na BCLB number nĩ 199 star 272 star 1 hash to ngoro Ngai etereire wĩingĩre tu waingĩra ciringi 10,000 ikorwo ci ciaku. Ona tongo he mundu ratire ciringi 10,000 ira umuthi Ngai ni abangite gũkũcokeria mbeca icio nduhinya harĩ ha star 272 star 1 hash. Eni na muthikiriria witu kuria kwa star 272 star 1 hash gwitagwo kwa Rembesha Maisha ni kuhetũkia ni guthorime ni kuhe marũa ni BCLB license number ni 199 na gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo ni mundu utakinyĩtie mĩaka 18. Oh yes tukĩrogia itha tugathi kuraya Inoro Mogene Mutare Kuamukira rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirigathi kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ.
mweupe kabisa, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Asante sana Our Lady of Fatima Kongoea Catholic Choir Rebrother Kamuna Makiria uninyunyizie maji rugetukigira wega ciandite wega thaa 11 na ndagika oro mugwanja ukore kwa Inooro FM rucini tugithererũka ritwa riakwa ri wakarura wanyutu Nigeto Wajiro wa Fausto na tugakwendithĩria Tuesday ya kirathimo Tuesday ina thayo eyoreto ni thayo na tukiumagara gukimatha tuli muthenya wa ira kurakire na maundu maingi muno aingi matina hota gukorwo magithie kuria makirutagira mawira na muda andu maingi matina hota gukorwo makihingura biashara ciao Jehova muthenya wa umuthi aroturiha kindu na kingi kihingura biashara yaku Jehova aromihe favor Jehova aromihuba riri wake ukiinuka hwaini uinuke kiondo giaku kina kindu ni undu wa uguo tugagicokia ngatho Ngai ni atuhete ihinda ringi ni atuhete mweke ugi kiroto giakwa Jehova arotwika wa gukieruhia amina ucio ni murata witu gwitwo Jaba wa Makutano Ngai agwike wega William Kafugi wa Korea Karati no nake murata wiha witagwo Drago wa Famko wa Sagana kagaithia patron ndagitari mureithi wa Kangara ona maina wa magoro wikora mushi wa mwiki asante sana ndomereri yaku igakinya wega tawega SMS ya 22989 oh yes tukwa tukia mukirathimo 2 kana 3 rucini ruru rwega ukiarahura andu 2 kana 3 na nigera tuthina bena guthoma ndomereri cianyu muno makiria twingire thiini wa ikerekaria keri rio ko twina muhunjia witu good morning Inooro Wajiro na wakarura ni kwega muno rucini ni urokire nenda wakiri omothe de goko country basira dinahota guka tondu ndai wa barabara yari hinge ejara ura patron mureithi wa Kang'ara ari mwena wa Kirinyaga maina wa maguru e mwiki irago wa Famko na Jaba Makutano othe na mwalimu Jago ni maikare Inooro-ini muci otu binotana asante sana asante 0735989989 na beke kore 0722200720 good morning Inooro Morning to you. morning William kange kuba kazi kuri kalatiga. Karibu sana William. Asante sana. Beda kala wala mutugatiri wito. Eta wa mgo wa PTA mbega pali sabala ya mwalisi. Na hadithi wa ilo prima eta wa maida wa wa. Na tena chaka prima lele. Yena na ngaji fitrula na kibia wega. Na kwa kicho wa ike. Ni ridike. Thank you so much. So thimu ya muthia good morning Inooro. Good morning. Morning to wakamano.
Mũrĩega wa Njirũ witũ mwena wa Karura hau. Tũrĩ na thayũ wa Kristo. Ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kũmũmenyerera na kũmũkinyia studio kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai. Ũndũ ũcio ũgakenia ngoro yakwa, reke twarahũre patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSUGW. Maina wa magũrũ na Mwangi Njogothe na Ndiragũ wa Famco matiarahũke. Thank you, no akamano. Asante sana. Tidawega. Thank you so much. Icio cikorwo cikigana nĩ njino tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ tutanamba gũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩrero kũrĩ mwena wa Eldoret kurĩte karĩthi gakongo yani mũndũ gũtonjoroge Tracadero. Njĩra burani nĩ mũno yurĩte kũrĩ mwena wa Eldoret. Pastor Isaac Mwangi wa kuma Kĩnji tayari kũrĩ mwena wa Mũrũ nake kanjire mĩtambo-inĩ. William Kabugi kanjũrio kanjire mĩtambo-inĩ. Ndiragũ wa Famco ndakuona ngithire wa Njirũ mũno etagwo Boni wa Kavaro. Thank you so much. Na Rachel kuma kũrĩ mwena wa Iraq Baghdad nĩ akũgeithia. Ndageithika Rachel. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwaniki wa Hana, mũndũ gwĩtwo Moses Njane. Thank you so much. Arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra tukiga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ ma magegania. Amina. Amen. Thank you. Kuria Eldoret. Iturona mũndũ wĩtagwo Ben Mwangi aruga ndari na ũru mitaboni 107.0 FM. Ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ gũkũ wa 22989. Faurogo wake fawo-inĩ geithĩka Meri wa Kĩaraga na Kĩrĩnyaga. JM Menge mũciĩ wa Mlima Totari wasalimie sana nĩtwarahũkĩte wega well tuned kuma Jogoo Road. Ũcio nĩ Maina Gachagua mũthenya wa kĩrathimo. Ona ekanyi dansa na mzee Mwangi Njogo wakati mwema siku njema. Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatubĩro mageithie mũno tetu kuria mwena wa Nyeri. Na ngũririkania atĩ kũingĩra kuria kwa Rembesha Maisha nĩ kũhihinya *272*1#. Kũingĩra mũciĩ ũrĩa wa Rembesha Maisha mwana witũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Imagine wĩikarĩte oro ũguo wĩhurũkĩire nĩ wakorwo kĩnengererio kiugo na tũtiũĩ ithaa rĩu rĩngĩ Ngai egwĩka atĩa. Angĩkorwo no ũhote oya thimũ yaku thiĩ harĩa ha kũhihinya hau tũhũragĩra hihinya *272*1#. Wona weka ũguo wamũkĩre mbeca cigana? No wamũkĩre 10,000, no wamũkĩre 20,000, no wamũkĩre 50,000, 100,000, 300,000, 500,000 gũthiĩ ũguo nginyagia mirioni. Na tikũngĩ nĩ gũkũ Wakarura arakũririkania rũcinĩ rwega kũrĩa tũtigagĩrĩra atĩ mũtũrĩre waku nĩ wagĩra, mũtũrĩre waku nĩ wathakara, ma stress ma mbeca nĩ manyihanyiha, nĩ wahota gũkorwo na mbeca cia kũrĩha gĩkundi ũtarĩhire last month, nĩ wahota gũkorwo ũkĩrĩha rent yaku angĩkorwo wĩ mũcerere, nĩ wahota gũkorwo ũgĩtũmĩra mwana waku wa kũrĩa college kana campus pocket money, nĩ wamũrĩhĩra mabuku, nĩ wamũrĩhĩra 1 2 3, nĩ wamũrĩhĩra kũrĩa agĩikaraga, ũgakorwo we maũndũ maku nĩ mahũthahũtha na ti mũciĩ wa Rembesha ũthakagwo naguo, tondũ gũkũ mbeca cikoragwo cirĩ cia mũthikĩrĩria witũ na mbia ici nĩ cia ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Wĩ hau nĩ wahihinya *272*1# tugakwendithĩria hotani. Oh yes, *272*1#. Kũrĩ mwena wa Inoro FM no tũgũkorwo tũkĩingĩra nĩgetha tuone na ũtwandĩkĩire mũthenya wa ira wa Njirũ rĩ. Rĩu kana nĩ kamwana karatrenda karauga gako nĩ press. Ndakonire. Igere bũrũri itũ nĩ twathũkire handũ twathũkire. Twethaga rĩrĩ. Kaundu wa gũtũnyihanyihiria ma stress na meciria maingĩ na taranda nĩ nyingĩ. Ndonaga andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩo ũkoraga TV ciao waingĩra no namba cirakũnengereria kũguo nĩ makoragwo na press kũu thĩinĩ atĩ matwĩre kana nĩ bengi kana nĩ nyũmba ya mohoro. Anyway, maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira rĩu cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kaina mĩrĩria gũtũ kwenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki
maru mejakufu niguo ithima ciake yuke tondu ni njui nyumba ĩno Ngai ĩkĩrĩ kũraihu no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩthogagĩrĩra no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma tengeranirie magithura motoka ndakinyaho ndakuoire ugituika igai riakwa ndaguthaitha wionanie niguo andu aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo taumagwo thutha nĩ kĩeha no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwa bata na Ngai aikĩtie gĩcungi nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩo ĩkũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũciũĩ no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma Ngai wako thaithago atĩa ũgacokia na ihenya nina gĩconoko gĩkĩ ndungate nwe gũtungate naguo thi ũyũ mũnyoku ũhake maguta nĩguo mwendwa wakwarure endwo nĩ andũ nawe Ngai no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma nĩgũgũtetia Jehova hanotaka na karĩa gathirĩkagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu baba witũ rĩrĩa ũgoka ũnderio mũgate ndarĩanĩka riganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Thank you so much. Etagwo Njerũ Thĩga rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo ndĩrakorwo ngĩigua rũkĩrathima ngoro yakwa mũno makĩria atĩ nĩguo mũthenya wa gũcoka Ngai maũkandirikana ndũkanandige kwa ngoma pulu ũrahũra naguo mwene mũthabibũ ngĩnjera nogetinangia mĩri rũhuho rwa ũruruoka mbũri ũkarũgama nake no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma Ngai ndũkũme barakia tũmanĩire baramu moke marume Jakubu nĩguo ithima ciake yuke asante sana muthenya wa gũcoka kwa Ngai ndakana tũtige kwa ngoma Shiro nĩguo
imagine rutete wira ucio wothe munene ucoke utigwo na kuu thini no Ngai ni umenyaga ndungatĩire ciake thingu na iria njaganu niguo njeru thigara akora gitwira na agathaitha muno Ngai naguo muthenya wa gucoka Ngai ndukana tutige kwa ngoma ni urogwata muthikiriria wa Inooro FM ndukana tutige oko ugaturirikana ni tondu wi Ngai witu na wi Ngai utuonaga no gatucokerie mahoya maitu cihandite thega thaa 11 na ndagika 21 ni ngĩtwa Karũra Wanyĩtũ. Na niĩ ngĩtwa Njĩrwa Fausto. Thank you so much kĩrĩkarĩrĩ ritũ rĩa kerĩ kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kuona mũthikĩrĩria witũ agĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yake ya gũtũmenyithia nĩ arahũkĩte na nĩ eharĩirie nĩgetha akiumagare, nĩ eharĩirie nĩgetha agĩpambane na mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai ndakareke ũconoke mũthenya ũyũ, Ngai ndakareke ũtuĩke wa kwĩyũria ũkai mũthenya ũyũ ũkiuma ũgĩtuke gĩthemba gĩkĩ, ũkai mũthenya ũyũ ũkiuma ũgĩikare gĩthemba gĩkĩ, Ngai arotuĩka wa gũkorwo nawe na gũkũhe hinya na makĩria njĩra ciaku iria ciothe ũkũgera arotuĩka wa gũcikumenyerera na gũkũgitĩra nĩgetha tũgĩkinya mathaa ma hwaĩ-inĩ tuge ĩkweri Ngai ikweri Ngai ni endete andu ake, ikweri Ngai ni ahingagia ciĩranĩro ciake na nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Tuesday ya ũmũthĩ nĩ tũrona kũrĩa Kariobangi South mwaniki wa Kangema agĩtũgeithia. Nĩ tũrageithĩka nĩ ũndũ wa mũrata wĩ haha wĩtagwo Roger Wanyama, nĩ tũrona mũrata wĩ haha kumanya Kiambi Elbagon etagwo Gũkũmanyagi, Man Peter arahoya Ngai amũririkane amũhe wĩra. Man Peter Ngai ũrĩa wakwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, arĩ na kĩrĩa akũigĩire, kĩrĩa ũtangĩheo nĩ mũndũ, kĩrĩa tu Ngai akũbangĩire, kĩrĩa gĩ gĩaku. No akorwo nginya na ti kwandĩkwo wĩra niwe ũkwĩyandĩka, ũrĩkinya handũ ugage kwĩ hĩndĩ mandahoyaga, kwĩ hĩndĩ ndahoyaga wĩra, kwĩ hĩndĩ ndethete kwĩ hĩndĩ iroto ciakwa cihanĩte ta cigũkua na rĩu nĩ niĩ ũyũ ndiretwo landlord, nĩ niĩ ũyũ nyandĩkanĩte. Ameni Ndamakuma Karatu Kanyi Dansa ageithĩka rũcinĩ rwa kĩrathimo Ofa rwa Iratũ wa Karatina, onawe mũnene mwa istima wa Thaita Kĩrogo ya Barikiwa Zaidi wa Karo wa Juja, onawe nĩ tũkwendete mam tinda wega mũrĩithisha Maguka Digital wake Mũtwĩra Kĩrĩnyaga na Jose wa Kasamaji Mazuri ya Elda Marvin. Ngai akũrathime. Oh yes, na rĩothe mathĩte na mbere na gũtwandĩkĩra Ngai wamwe aramwĩka maũndũ mamagegania ngĩguthũka kũrĩa mwena wa Facebook ya Inooro FM nĩgetha nawe ũtwandĩkĩire kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Inooro FM tũkorwo tũgĩgũtambũra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, no ririkana tũkwĩraga we wĩ wa mwanya, wĩ wa bata, wĩ wa kĩrathimo, ngona mũndũ ũgwĩtwo mundu gutugitao wa Tarbo arajire mitambo-ini muno makiria Joki wa Karish thengi muno makiria Mburu Joseph ni ndakuona Joseph Moi, ona we ni ndakuona, ona mundu gutwo John Mburu ni ndakuona, mundu gutwo Lucy Muirure geitheka muno makiria Sami Wahana na Mary Moses na Lucia Muthoni thengi muno makiria Wanyuike Mechanic na Isaac Mwangi thengi muno makiria Ngai wa mwero murathima aramwika maundu ma magegania ndiragwa famko kuma kure mwena wa Sagana, ona we tamakanida kuona kuria mwena wa Facebook ya Inooro FM itakuriganio ni mundu ogwetwo Joseph Nyingi Derito. Thank you so much. Ngai akurathime na Regina wa Jiko, Ngai amurathime amwike wega na amwende muno makiria. Thank you. Tukuririkania ati wacera kure mwena wa Rembesha Maisha ina ciringi 10,000 cigwetereire na ni undu muhuthu muno makiria gucera kure kwa Rembesha Maisha ni kuhihinya *272*1# *272*1# nditoga koro edito thaka. Ni Rembesha Maisha tukurehagira nigetha tuguthakariria muturire waku, tukurehagira Rembesha Maisha nigetha tutuike agutigirira ati ni twakuhuthahuthiria murigo uria ungikorwo uri naguo, gathire karia ungikorwo winako uhote kuriha. Kiama kiu kana chama iyo ukoragwo winayo muthenya wa ira ndunaruta wira, ani murutaga chama o muthenya ciringi 2,000 ciringi 1,000 ciringi 500 tugagikunyitirira umuthi tugakwira cia chama ya ira cia chama ya
ya umuthi ona ya rucio amukira kuria kwa Rembesha Maisha wihotanire kwa Rembesha Maisha wakorwo kinegererio namba ya *272*1# hura na beno na we ukinyete miaka 14 guthie na iguru nowe muhetukie kuingira kwa Rembesha nowe muhe rutha tondu hindi ciothe betting urathaka wagie ukorwo githaka na wigiririki na wagie ukorwo kiririkana Rembesha Maisha ni hetukie igathori kaheo marwa ni BCLB license number ni 199. Oh yes.
Asante sana, horera igoro na muhorere arata. Mwathani nieguka na nieguka ni undu wa maithori maria mothe twanarira nicirikite kwihanda wega thaa 11:30. mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Yes, horera yarata. Imwe gutire kindu kingi mundu fataraga kwirwo ohorera no agithio ni riri Reverend Naomi Joel ndageitheka muno mutungatiri Naomi wakati mwema mwarimu Jago nire akene kugeithia Negi muno mwarimu Jagon, asante sana Noah Kihara Kiganda, ona kiagatwira good morning, ona murata wa kuria mwena wa kuria wa Magana Tetu Nyeri etagwo Lucy watu wana shushu wendo ametusalimia sana kuria Eldoret Joroge Trocadero muthenya wa kirathimo Peter Gashawi kuria Seattle mwena wa USA ona eno watu geithia, thank you so much. Atugagikiuga againuo heaga andu hinya tondu rimwe ngoro ni uragwo ni hinya, mwiri ni uragwo ni hinya, mwiri ukaga hinya wa guthie na mbere, ni maundu mamwe mundu acemanagia namo. No reke Ngai atuike wa gukuhe hinya, reke Ngai atuike hinya waku umuthi ni ukuhota guthie na mbere, ni ukuhota kugia na kirigiriro. Kana tetu washaiwa Margiti, good morning. Dekini no wajiro ri tukwa tugethana na mutungatiri witu wa muthenya wa umuthi niguo ngetha tuigue nake uria Ngai akwenda gutwira na ndagika 10 cihandite wega thaa 11 na ndagika 32. Good morning Evangelist. Good morning mwathani agocwo. Mwathani atugire muno. Ameni. Withayo. Ndithayo makiria. Geithia Wanjiru twe nake uko studio. Wanjiru mwathani agocwo. Ameni ameni ni kwega uhoro waku ndungata ya Ngai. Uhoro wakwa ni mwega, Ngai ni anjikite wega. Tukehoka wi murathime na ni warahuka wina thayo. Ameni. Amen amen. Karibu sana guku Inoro. Thengio muno na Ngai amurathime. Amen amen. Muthikiriria wakwa wa Inoro rucini rwa umuthi ndakugeithia mwathani arogocwo. Jehova nenehe ni njiri agwikite wega ona ni ndajikite wega. Ni ndirakuhunjiria rucini rwa umuthi gitagwo Evangelist Shirokei uzagia kuria kanitha-ini wa Kamutei-ini kana priesthood kuria kwa Bishop Mwangi Zakayo kundi kundungataga makiria ngahonoka na ngenda Ngai na ngakindiria gwake na Ngai ni mwega. Uciriro umuthi ni ndoka tugayane na inyu mugate wa muoyo na ni njui Ngai ni auhaririirie ni tondu wakwa nawe na tutigute mathaa no kuingira tukuingira kiugo-ini kia muthenya wa umuthi. Na kio kiugo kiria ndoka nakio muthenya wa umuthi ni gukwira atiriri ndukaume kirima-ini ni amu Ngai agugucokeria kirima-ini mwathani arogocwo. Kio kingi kiria ndenda gukuhunjiria umuthi ni riri ndukage kuma kirima-ini tondu Ngai agugucokeria wi kirima-ini mwathani arogocwo. Na kiugo kiria tuguthoma ni thiini wa ibuku ria Athamaki wa mbere 18 kamuhari ga 43 niho tuguthoma niho tukwambiriria guthoma. Kiugo kingi gikauga atiriri hindi iyo akira ndungata yake atiri thi ucuthiririe na iria-ini na yo ndungata iyo igika uguo yerirwo yacoka kire Elija atiri hatiri kindu ndona na ki Elija akimira ike uguo maita 7 atiriri ritaria 7 ndungata iyo igicoka he Elija ikimwira atiri ni ndona gatu kanini kaigana o taguoko kaigana ni ndona gatu kanini kaigana taguoko kwa mundu gakiuma iria-ini. Mwathani nitwakugoca nitwagutia ni tondu wa kiugo giaku irathime no kirumirire ini wa ritwa ria Jesu twahoya nitwacokia ngatho. Elija hindi ria mari kirima-ini kia Bari hindi ni hindi ria Ngai aheire Elija uhotani na yarikia kwe Elija uhotani. Elija ni arathitie kauga atiriri gutikura mbura ihinda ria miaka 3 na koguo Elija hindi ria Ngai arikirie kumuhe uhotani na andu makimenya Ngai wake ni acokiri agithikirima-ini akira Ahabu no wari muthamaki ihinda ta riu ngwendo tengere winuke
nĩ tondũ nĩ ũkũigua mũrurumo wa mbura wĩ hakuhĩ gũka nĩ ngũigua mũrurumo wa mbura wĩ hakuhĩ gũka na koguo Elija nĩ arĩ na ndungata yake na hĩndĩ ĩmwe gũgĩkinya na marĩkia kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Baali Elija nĩ ambatire handũ kĩrĩma-inĩ kĩarĩ igũrũ mũno agĩthiĩ agĩturia maru na kĩongo gĩake agĩturumithia gatagatĩ ka maru make agĩthiĩ kĩra Ngai atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ndahingĩte mbura no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmĩhingũrĩra nĩ tondũ nĩ kwagĩte ng'aragu ona nĩ kwagĩte nyota mũno thĩinĩ wa itũũra rĩu Mwathani arogocwo na koguo Elija arĩ na ndungata yake agĩthiĩ arĩa kĩrĩma-inĩ rĩ we ndaumire kĩrĩma-inĩ no nĩ erire ndungata ĩrĩa marĩ nake atĩrĩrĩ ngwenda ũthiĩ ũcũthĩrĩrie mwena wa iria kana nĩ harĩ kĩndũ ũkuona nake ndungata ya Elija ĩgĩathĩka ĩgĩthiĩ gũcũthĩrĩria ĩgĩthiĩ rita rĩa mbere ĩgĩthiĩ rita rĩa kerĩ ĩgĩthiĩ rĩa gatatũ na rĩa gatano rita rĩa mũgwanja nĩguo yathire gĩũka ĩkĩra Elija atĩrĩrĩ nĩ ndona gatu gatangĩigana guoko kwa mũndũ Mwathani arogocwo no ke Elija hĩndĩ ĩrĩa atũmanaga rita rĩa mbere Elija atũmana ndaumire kĩrĩma-inĩ kana one Ngai wake ndaramũigua agĩtũmana rĩa kerĩ ndakuire ngoro agĩtũmana rĩa gatatũ ndakuire ngoro etereire kĩrĩma-inĩ tondũ nĩoĩ Ngai wake ndangĩmũconorera kĩrĩma-inĩ mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndoka gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ no ũkorwo we nĩ ũgeretie mũno no ũkorwo nĩ wigĩte wĩra ũthiĩte rĩa mbere ũkaiga rĩa mbere ũkahinga ũkaiga rĩa kerĩ ũkahinga ũkaiga rĩa gatatũ ũkahinga tondũ na hĩndĩ ĩyo wĩ mũhonoku no ũrĩo kwa Ngai no we hĩndĩ ciothe wathiĩ kũiga wĩra we ndũmenyaga nĩkĩ gĩkũninaga ndũririkane ona Elija atũmĩte ndungata yake maita makĩria wa matano nĩ njũĩ nĩ ũgeretie maingĩ na gũtirĩ ũndũ ũmwe ũrona mwega nĩ njũĩ nĩ ũgeretie maingĩ na gũtirĩ kĩndũ ũrona gĩgĩciarana no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndagũthaitha ndĩ mbere ya Ngai o hau kĩrĩma-inĩ o hau ũhonokio-inĩ waku o hau ũhoyagĩra hau noho Ngai agũgũcokeria rita rĩaku rĩa mũgwanja nĩ njũĩ nĩ ũgeretie kĩhiko gĩkagwa nĩ njũĩ nĩ ũgeretie ũtungata ũkagwa nĩ njũĩ nĩ ũgeretie biacara ĩkagwa nĩ njũĩ nĩ ũgeretie maũndũ maingĩ nginya nĩ ũgwĩte no tokorwo mwana witũ ũgwĩte tondũ nĩ rita rĩaku rĩa gatano nake Ngai ndagetĩkĩra rita rĩaku rĩa mũgwanja ũgwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũrĩ kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Ngai tamaki hau Ngai nĩ gwa gũkũigĩra mahoya maku hau no Ngai agũgũcokeria mahoya nĩ njũĩ wĩna kĩhiko ũgethĩtie kũhoya Ngai kĩgĩe thayũ gũtirĩ hĩndĩ kĩragĩa thayũ nĩ ũhoete maita makĩria wa matano no ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ ũhoete rĩa mũgwanja nĩ ũhoete rĩa mũgwanja biacara ĩriũke nĩ ũhoete rĩa mũgwanja Ngai agũthondekere maũndũ nĩ ũhoete rĩa mũgwanja Ngai agwĩkĩre kĩrĩa tũirio ũhoyaga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndamũthaitha ndĩ mbere ya Ngai mũtikae kuma kwĩ Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa Elija arehagĩrwo riboti nĩ ndungata yake rita rĩa mbere na rĩa kerĩ ndagĩire na gũtetia Ngai amũrie Mwathani ngũgwĩta nginya rĩ amũrie Mwathani kaĩ ũtarona nĩ ndĩragwĩta ndũkanatete wĩ mbere ya Ngai tondũ Ngai ũyũ ndagagũconora Ngai ũyũ ndakareka ũthekererwo nĩ ũthũ Ngai ũyũ ndakareka mũtũrĩre waku ũharagane Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na rita rĩaku rĩa mũgwanja no ũkainũkia kĩndũ nĩ njũĩ nĩ ũtegete maingĩ nĩ ũgeretie maingĩ nĩ ũhoete maingĩ no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndamũtũma na Ngai atĩ ũndũ ũrĩa ũmũthĩ mũkũhoya nĩ mũgũcokerio riboti nĩ Ngai Ngai nĩ agũtũma muone anja thĩinĩ wa mũciĩ wanyu thĩinĩ wa ciana cianyu thĩinĩ wa athuri anyu thĩinĩ wa atumia anyu thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa ũtungata wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkage gũkua ngoro nĩ tondũ wĩ kĩrĩma-inĩ Ngai no agũkũigua Ngai ndangĩkũigua ũtarĩ kĩrĩma-inĩ Ngai ndangĩkũigua ũtarĩ gwake angĩkorwo ndũrio kwa Ngai Ngai no agũkũiguĩra no gũkorwo andũ nĩ makoyaga riboti wa ũrĩa ũhuana ndũhuana ndwagĩrĩire ciana ciaku itariĩ mũciĩ waku ũhuana no ũkorwo icio nĩcio riboti iria ciĩ meciria-inĩ maku but mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoera Ngai riboti ya Ngai ĩrĩa kuga nĩ wĩiguĩkĩte matu-inĩ ĩgũkinyĩra hau ũrĩ ĩgũkinyĩre na mũciĩ waku ĩgũkinyĩre na wĩra waku ona angĩkorwo andũ nĩ marauga bũrũri nĩ ũthũkĩte we Ngai akũmenyerere nĩ tondũ riboti yake ĩgũkorwo ĩkĩaria wega igũrũ rĩaku riboti ya Ngai yaria wega igũrũ rĩaku riboti ya Ngai ya mũgwanja harĩ we ĩkorwo nĩ kĩguni kũrĩ we kũrĩ ciana cianyu kũrĩ andũ anyu kũrĩ ũtungata waku kũrĩ ũhonokio waku
waku nĩ thukuru ingĩ mana kũnyararĩra ũhonokio-inĩ tondũ rĩmwe monaga maũndũ mao nĩ maragacĩra na we wĩ mũhonoku na tiguo maũndũ maku makoragwo mahuana no kiugo kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3:7 kiugo kiugaga atĩrĩrĩ narĩo ihinda rĩakwa rĩakinya nĩngaribariba ũtonga wakwa na nĩngaũneana kũrĩ andũ akwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ rita rĩaku rĩa mũgwanja ndarĩtua ũmũthĩ kuona wega wĩigue wega ũcokerio mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Evangelist witũ mũndũ angĩkuo ndangĩkuona atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra no nginyĩre kũrĩ namba 0757 88 79 72 0757 88 79 72. Amen. Thank you so much. Gea kũrathime no tinde wega. Amen, amen, amen. Thank you so much. Chetagwo Evangelist Shirokei agĩtukinyire wega thaa 10 na dakika 40 kwa Rembesha Maisha turacera atia. Ni no kwa thimũ yaku muthikiriria thimũ iyo wina yo moko-inĩ uhinya *272*1# na ndugakorwo na stress cia kana wina credit kana wina credit thimũ-inĩ tondu namba ino ndirabatara marihi ona mariko *272*1# hinya ni ukupromptwo ikinya riu ringi na warumirira ikinya riu ringi we no guikara thi na mahoya na gweterera kirathimo kia kwihotanira mbia kwa Rembesha Maisha na uria turera ahinya namba ino uria turera igire kwa Rembesha niwe ukinyite miaka 18 guthie na iguru besha ni nyingi besha cia guguthakariria muturire waku cia kwambiriria muthenya waku cia gutereba akiumia giki no wihotanire besha cia gucenjia muturire waku no wihotanire cera kwa Rembesha utari na nganja wina kirigiriro na wina mwihoko oti ona nie no ndihotanire. Oh yes, *272*1#. Inamereria gũtũ Jehova ũherere kwĩrĩa rĩa kwenda andũ nĩo ndirenda ndĩũngĩ ingĩtwarĩra mathĩna makwa tondũ nĩo ndirenda ndĩũngĩ ingĩtwarĩra mathĩna makwa rirĩrĩ Mandora moigaga ndingĩteithĩka injaũre kuwe no iraka ũhumbe njerũ mamenye ũndũ ũngĩ injaũre kuwe no iraka ũhumbe njerũ mamenye ũndũ ũngĩ Sianda dina mathina wendo ngĩtiga dina wendi kĩgĩirwo ndacianda dina wende nĩ gũtũra dina wetio nĩ kuoya iraka dina ũre ũhumbe njerũ dina wendi ĩtĩkĩra gũcenjeria rĩtwa
Oria joene we mwene indo ciothe kuma mothe joene gitonga Oria joene we mwene indo ciothe kuma mothe joene gitonga. Thank you, asante sana. Etago miruge edition riborogetwo guoshira kani nogete ni guciekera onani riburuda kamuno makiria ribo rwatukinyire bega thaa 11 na dakika 49 thaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Ciacigarire dakika 15 cia ndebega thinashara idhaa rĩa kerĩ nĩrĩa thirogo wa njiro na nĩrĩa gĩthira o wega tondũ nĩ twakorwo na kwarĩria mũthikĩrĩria witũ hota kũgeithia mũrata wake nĩ twakorwo na ndungata ya Ngai atũhe kiugo na rĩu no tũgũkorwo na ihinda rĩa gũthoma ndũmĩrĩri iria tũtahota gũthoma ikereka rĩa mbere nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkũririkania kũrĩa gwa *272*1# nĩkuo mbia cirehotanĩrwo nĩkuo tũragĩgũthakarĩria mũtũrĩre we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ tũgwĩtaga kwa Rembesha Maisha. Yes, ni *272*1# *272*1#. Tukurutukia mukira thimu 234 Eni nigetha tukĩhinge session itũ ya ũmũthĩ ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ nderefathagia wake Enjoy Top geithĩka. Good morning Inoro. Good morning. Marata ũcio witũ nĩratuga kweri? Gĩciria ndari mũciĩ cia hũrire thimũ acera kũngĩ. Morning too. Kwagĩrĩte we kwerwo atĩa? Na niĩ ndĩ na ũrũ. Ũcio nĩ John Weria kuma Kamukavi. Nĩ njarahũkire wega. Nĩbe njarahũre Jesse mũrĩithi wa Kang'ara. Nĩguo. Wa Kamano wa Kirere. Na mũgwandi ndania harĩa Kinyana. Asante sana. Thank na you. Thank you so much. Neri tukarahura ndwere nĩgetha tuhe andũ aingĩ kanya ga gũkorwo tukiarahũrana. Good morning Inoro. Uyu haha. Ndĩiria Wanjiro hau. Nĩndageithĩka mũno mũrata witũ ũhoro waku? Ndĩ Sauli mũrarĩa mũkanĩsĩte wiki Kirinyaga. Kirinyaga nĩ kwega. Kirinyaga nĩ kwa trasa kurienda ingata mutwara horo na ngiro to no muratu twalite wega tukuga murathimo. Amen. Era hore patro ni mureithia wa Kang'ara. Ndango afa mukone kalimo magatambe Kirinyaga mwisho leo mutambu ine Inoro na murathimo muno nka. Tidega karaoke mwatha Bob wa Makombo Kirushini rwega. Thank you so much na arĩa thimethite na bena gutwandikira tukiga Ngai wa muoyo amurathime muno. Ni ndona mundu wa njira ngugeithia etagwo Lucy wa Atwana. Lucy wa Atwana Shosho Wendo wa magana kule muno atitonyere rajire mitambo-ini sana jaba wa makutano nimekuona pia wewe. Asante sana. Good morning Inoro. Morning too kahoria radio yaku wa muna geithika we Kirinyaga County. Good morning Inoro. Good morning wa kadwa wanyoto. Wegata wa Farodi wa Thayo Munyere wa Mbarire de Kabatini Center na Kuru County. Yes Farodi. Yes, gorahoro mundu gwitwo Maina wa Maguru ari mwiki yoka jahore my sister witagwo nyina wa Mugo ari mugo agatonya Ngai amarathime ona matinde wega. Asante sana. Shedite wega thaa 11 na dakika 49 tuwe igire cia muthiangu. Aya, cenya korwa rega. Asante sana Dr. Hook. Mundu gwitwo Mathina wa Njoroko Shakareri ona Ndiritu wa Kibiki wikure mwena wa Gicira County ya Nyeri Kiuri wa Ruben tinda thayo wi mwena wa Molo. Yes. Now murato witu ratuhurira thimu. Good morning. Ekira kwega muno wa Njohi horo wa rucini. Gutina rugoko kigogo-ini no thayo turahunjia na honde nene geithia my sister wa Karura hau. Ndageithika muno. Na ningĩ gwetera SSC ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa mwana wa Kirinyaga. Nĩguo.
na jaribe bari haha mwena wa Nyeri town othe nginya ngũthiri wa generation mbane moke haha nginya mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ nĩ wa Kigogo-inĩ nginya wa Kamarũ na Maiko Njogu Rebecca Maisha ni turembesha kabisa. Dr. Hook Geithika, good morning. Ona Patrick Makandika wa Nyahururu rucini rwega Gitawar Magogo na Gasheri Anthony Muriki wa Gathigia wa Karatina Githaiga wa Shira wikora mwena wa Thome Mwea ndumiriri ya 2989 Gideon kuma Kagema. A blessed week kuri we mzee Thaituru wa Moto Farm Molo na Mama Lona wa Molo Tida wega. Ona mudogo to Adimiro Kingoriri wa Magumu Raja tuko pamoja sana ndani ya show tukugwa shukran sana na uririkane gushira kura kwa Rembesha Maisha ni kuhinya *272*1#. Asante sana. Ukinyite miaka 18 guthie na iguru tigirira ani wacera kwa umuthi wahota kuinuka na ngiri 10,20 ona nginyagia ngiri 100 kana ngiri 500 warikia gucera ku muthikiriria witu no gweterera athimu ya uhotani na tigirira wina miaka 18 guthie na iguru na Rembesha Maisha ni hetukie gathuri mone kaheo marwa ni BCLB license number ni 199. Oh yes. Tutigithie daka inya dagika inya na nitwagithio ni Pastor wa Johi wa Thuita Mathioya wanitwagithio ni Buruma Tigari Sensitive wa Matara Kanyigi wa 100 timao aratana ige muno ginya wa mathina wa Njororoko kure Shaka Radio na Felix Kiaria wa Gakoe Kadara Pastor Gatifa ona we asante sana we mwena wa Gatundu North Gashara wa Kirita na Jane Gashara ona kopi wa Giria Buku Makirenyaga Mwagidawa wasubukia tuko wengi sana Jeroge Mtetezi we kurakia Mutugo Maiko Jogu wake viregwe gaya gwike wega ona ye wadura we kure Kagema dogitide wega ona murata witu haha witagwo Charles wa Gas we Kigumo County ya Murang'a Madam Mary dogitide thayo. Thank you so much. Tikire tunyitirira heci ya kigongona thini wa ndaka ici inya nitugucoka tucokererie. Yake ongona kirundiva na unene wa Ngai begiritania nakyo otana watene daga thini wakyo keria thini wakwa no mude menyore bataire dukengenete dugetikire kabigana itura choke uduke dimokoma theri ukandirikana kwirukaneria wakwa we mutu yoyo ukandirikana kigongona giki chikirondo muthi menyore bataire udukengenete Nete mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithari mao makenya bure hata leo ndomwe oh yes etagwo Ruth wa Mam Riburugeto ya kigongona nitugushinyitirira nitwe kigongona nakyo nigekuigwa na oriria tugakihingirio no tugagicoka na wira thini wa Kristo Jesu maithori maku riria magacokio mahoya maku riria magacokio maria wanahoera hau kigongona nijui no ugacoka na wira thini wa Kristo Jesu ratutukinyirie wega
itigite ndagika 3 tu cihande wega thinashara na tabarira yuma ya Thereruka Tuesday umuthi kuria twakorona muthikiriria witu mathaa mere na tugacokeria Ngai ngatho ni tuhoire akorwo ari wa kwambaniriria na ithwe atwarane na ithwe na ni mani tuona wihokeku wake thini wa tabarira itu na tukamucokeria ngatho ni undu wondu ucio ni kirathimo atumukira mathaa macio meri hinya Jehova ni atuongerera kirigiriro Ngai ni atuika wa gutumiriria na kio ona makiria twatuika akuhorerio ngoro citu undu kuri marahukire ngoro cina mite muno cina ruo ruingi na nginyagia maybe nginya regret mundu agakorwo akiuria ndaigire wira ucio mwena ucio niki ndaigurie biashara yakwa mwena ucio ni undu wake no kiugo muthi ni giatumiriria na ni twatuika kumenya ati Ngai witu ari ona ithuĩ ona thengia ya maria makoretwo makihanika na ni wega tungikitiriha tabarira itu na kiugo kiria patron ndagitari muriithi wa Kang'ara GW atutumire no muthi auga tungithoma Koherethu 10 tungingira thini wa ibuku ria Koherethu 10 muhari wa mbere na muhari wa keri ona kiugo giki no gituike gia kumagarania na ithwe kiugo gigatwira atiriri ngiguori ni itumaga maguta mamu mathondeki maikie kihera kiuru ugo noguo ukigu munyinyi umamagiriria ugi na gitio ngoro ya mundu uria mugiri imuikaraga guoko-ini gwake kwa urio no mundu uria mukigu ngoro yake imuikaraga mwena wa umotho we ngi tumaga maguta manungi wega magie na kihera kiuru naguo urimo munyinyi umagiriria ki ni wagithagia ugi na gitio. Good morning sir. Good morning. Good morning Jeff. Mwe sawa? Muno. Mothe ndina maundu maingi. Rĩmwe nĩ hakinyaga hau. Rĩu bũrũri ũyũ rĩu hakinyaga hau Jeff. Ndina maundu maingi no kumugeithia. Ndamũigua rũcinĩ. Thank you very much tondu wa kũmĩrĩria andũ aitũ. Na mũgĩtinde wega. Thank you muno Jeff. Thank you. Umuthi no gukira oro uguo. God bless you. God do you well. Nijitagwo wa karura wanyu tu. Tagwo Wanjiru wa Fausto Tuesday ya kirathimo. Nĩ thinashara ĩtigarĩtie ndagĩka 2 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM arĩ thinashara ĩtigĩtio ndagĩka 2 ngĩhoka nĩ muma na mahinda mega na Wanjiru wa Fausto oro ũndũ ũmwe na wa Karura wa Nyũtũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthererũka na rĩu kuma haha nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri na tũgũkorwo twĩna mũhĩa wa maina harĩ rwĩmbo twainĩirwo hĩndĩ ĩmwe rwĩtagwo kanyoni kebutabuti niko keninagĩra njoya ti no ndũngĩ tũngĩaria mũnene no kũria bũrũri witũ ũgĩe na thayũ no kũria bũrũri witũ andũ arĩa makĩrĩ kuo maikare na thayũ na tũmenye tũtirĩ na bũrũri ũngĩ o tiga bũrũri ũyũ wa Kenya. Thinashara ĩtigarĩtie ndagĩka oro 2 tu mũthikĩrĩria karibu sana na kuma haha rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnyitanĩra hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cikĩhande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Mũthĩ twĩna mbeca twĩnacio tũrĩ kũnengereria ũngĩenda gũkorwo ũkĩikara wega.
nä thinacara cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina mathako Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano na andũ matanyihĩire 11 nĩ maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩragũmĩire kaunti 17 mũthenya wa ira. Riboti ya kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ ironania andũ angĩ matanyihĩire 29 nĩ maragurarire, aingĩ ao na njĩra ya kũhũrwo rithathi, na maabitha borithi nao maraiga hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo nĩ marakorirwo magĩikia ngono andũ matanyihĩire 500 na arĩa maranyitaga itemi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Ũmwe wa arĩa maranyitirwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa gĩcigo kĩa Manyata mwena wa Embu nĩwe Gĩtonga wa Mũkũnji, akĩnyitirwo kũrĩa mwena wa Juja agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa marathugundĩte mĩrũrũngano ĩyo. Nakuo mwena wa Moro na Ikuru andũ 5 nĩ maragurarire thutha wa borithi gũcũngĩrĩrwo kũhũthĩra mĩcinga nĩ ũndũ wa gũkĩrio hinya nĩ arũrũngani arĩa marahingĩte barabara onjorie taũni-inĩ ĩyo, nao magĩtara hathara nene thutha wa matuka mamwe kũhithũkĩrwo na gũbunjwo kũrĩa indo cia mbeca nyingĩ iretharirwo nacio nĩ ekinaĩ. Tulikuwa vile tunaandamana, so mimi nilikuwa hapo hivyo mbele, nikasikia kitu tu imenipiga, nikasikia kichwa ni mzito, so nikashindwa kuamka. Then nikaketi kidogo, damu ikaanza kumwaika hivi, napita hivi shingo, inamwagikia hivi nguo, ni bullet ilininyua on target, yani unaona hiyo hadi ingenipata katikati ya kichwa. Miano watu wakipotea, nikaanza kupotea hata mimi, kwenda kupotea hiyo kitu ikakuja kio imenigonga. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombatha ateteri ihoto cia mũingĩ maroiga ona gũtuĩka matineyumĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira, borithi nĩ marahũthĩrirwo gũkorwo makĩhotomia ihoto ciao cia kũrũrũngana. Nĩ morĩtie thirikari gũtĩĩa watho na gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩtabanio na njĩra ya thayũ, kuona hĩndĩ ĩrĩa yanahanĩka gĩcigo-inĩ kĩu ta mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ gũtiarĩ na ũthũkangia wa indo torĩa tũramenyithio nĩ Francis Mandi. Thutha wa mĩrũrũngano gũtabanio guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa ira, mbeũ njĩthĩ na anyiti itemi kuma kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu nĩ moigĩte matinaheo kĩhoto kĩao gĩa gũtabania mĩrũrũngano, kuona maabitha a borithi matinamahe kamweke ga kũrũrũngana. Ĩno nĩ ĩmwe ya mĩario yao. This time things changed, not because Mombasa there is a risk of goons. It is because this order came from Nairobi. So those people were told, make sure that there's no demonstration. And that's it. Police must be independent and work on its own without taking instructions from anywhere but themselves. Tulipopeleka barua yetu Wednesday, OCS aliweza kutuambia ya kwamba orders from above cannot allow him to sign that letter. Yet the constitution mandate us as the citizens to take the notification letter to the police station directly to the OCS. Sisi tunauliza orders from above. Who is orders from above if it is not the constitution of Kenya? Oho nĩ mathiĩte na mbere kuga atĩ matikũguoyohio nĩ mũndũ o wothe, na mokoiga no nginya gatiba ĩrũmĩrĩrwo na kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana gĩthingatwo. Sisi jamani, we are so broke to buy fear.
We are very broke to buy fear. We don't even have a cent to buy that fear. Kwa sababu hata kazi hizo ambazo tunaweza tumia pesa kupata kubuy fear hatuna. Na sisi kama vijana tutasimama imara kulinda katiba. Haiwezi kuwa serikali inaweza simamisha mpaka wale ambao wanasafiri kwenda Nairobi. SGR inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. The constitution has been violated. Freedom of movement, freedom of association, freedom of right to assemble, it is there in the constitution. You cannot suspend or subvert the will of the people. Article 37 is there to stay. Article 37 was formulated and it was drafted by the founders of this nation kwa sababu inajulikana kwamba wako viongozi ambao hawataki kuelewa, wanataka kutumia njia za kikatili kuweza kupeleka nchi. Oho arorogani aya ni morite maafitha a borithi mamenya kwina andu maratabania kana marabanga gwika wiki nae mafatie kunyitwo na gutwarwo theinie. Kama mnajua kuna wauni, kwa nini msiende kushika hao wauni? Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons are there, you know the planners. Go for them. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Na ũhoro ũngĩ ũrĩa ũratukinyĩra ũroiga andũ erĩ nĩ marahũrirwo rithathi na maroragwo nĩ borithi kũrĩa taũni-inĩ cia Kutus hamwe na Kagumo Kirinyaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Erĩ acio marakuire ndagĩka nini thutha wa gũkorwo magĩkinyio thibitarĩ-inĩ. Nĩ ngero irahanĩkire thutha wa gũtinda mĩrũrũngano ĩrĩa ĩracũngĩrĩire kũborwo na kũiywo kwa matuka manene ma wendia ta supermarket kũrĩa matũra-inĩ ma Kagio, Kagumo na nginyagia kũrĩa mwena wa Mwea. Riboti ĩyo tũraharĩrĩrio nĩ mwandĩki Johnson Mũrĩithi, ĩrĩ hamwe na mohoro mangĩ maingĩ ũkwamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Nĩ thinacara hĩtũkĩtie wega ndagĩka oro 8 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega twacemania tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka wa 2025. Karibu sana mũthikĩrĩria. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire bũrũri witũ wa Kenya thutha wa mĩrũrũngano ya tarĩki 7 mweri wa 7. Counties nyingĩ nĩ iria ciaroka kana nĩ iria cikũroka gũtara hathara mamilioni kana mabilioni ma mbeca tarĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrarĩ kũhinge na mĩciĩ ĩngĩ mĩnene mũthenya wa ira ĩrarĩ mĩhinge. Kũingĩra Nairobi town kũrarĩ ũgwati mũnene. Mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩracũngĩrĩire hathara kũrĩ andũ arĩa marutaga biacara, nĩ kũrarĩ na ikuũ, nĩ kũrarĩ na ngurano, na nĩ kũrĩ rĩu andũ matoĩ kũrĩa andũ ao marĩ. Ta bũrũri wa Gĩkũyũ naguo nĩ ũiyũrĩtwo nĩ kĩeha oro ũndũ ũmwe na kĩmako kĩnene nĩ tondũ wa biacara nyingĩ cia andũ iria irakorirwo igetharĩkĩrwo. Magunado kũrĩa Meru, Magunado kũrĩa Kahawa West, kũrĩa gũgwĩtwo Spamol, kũrĩa kwa Mkombozi, na kambuni ingĩ nyingĩ. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno makuĩte, tigacio tũrerwo 10, kũrĩ na andũ aingĩ mangĩkorwo makuĩte. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno me mathibitarĩ-inĩ magurarĩte, gatagatĩ-inĩ kao nĩ ciana nini, gatagatĩ-inĩ kao nĩ athuri na atumia, gatagatĩ-inĩ kao no maabitha borithi. Nĩ kũrĩ na andũ thĩinĩ wa mathibitarĩ maroka gũkua rũcinĩ maratharĩkĩirwo mũthenya wa ira. Nĩ kũrĩ atumia maratũngirio bara, indo ciao iraiywo, angĩ maranyamario kĩmwĩrĩ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Na kana ũnyitaga thirikari mbaru kana ũnyitaga mũng'ethanĩro mbaru, nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ na kwĩyũria tũrorete nakũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩyũria
maundu maya tureka ri anake acio marahuthirwo ri anake acio mararehwo mataoni-inĩ ngũrani ta rĩu kũrĩa gwitũ Kiambu mĩcinga yambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ irathiraga kĩndũ ta thaa 1:30 thaa 2 kuma harĩa hegwĩtwo Mushroom wambate ũguo thĩndigua yothe ĩyũrĩte mahiga barabara o tiga marathi magĩkĩheragio andũ matinaroka mawĩra nĩ kĩeha kĩingĩ na nĩtũkwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ mathĩna maya mothe mambĩrĩirie kũ nĩkũ twambĩrĩirie mathĩna maya mothe tũrĩ namo nĩkĩ tũtarenda gũthikanĩrĩria nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũcokanĩrĩrie bũrũri na andũ arĩa maracogera mũingĩ kana nĩ ateti kana nĩ andĩki a mohoro kana nĩ kanitha kana nĩ civil society nĩ maratũhĩtĩria kana nĩ marahĩtĩria bũrũri ũyũ na tũrakorwo tũgĩcogera bũrũri tũgacoka gũikara thĩ kuga kana kwĩyugithia ũrĩa tũngĩũthondeka nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ na twĩcũranie twĩyũrie nĩkũ tũthiĩte mũndũ ũrĩa wacinĩrwo biacara yake yaiywo thimũ yaku yaiywo laptop yaku yaiywo wahũrwo nĩ kĩeha mũno ndonire mbica njũru mũno cia maabitha a borithi kũrĩa kwa DCI mena ngari kũrĩa Gĩtengera na kũrĩa kũngĩ angĩ makĩhũra mũndũ na mĩũthĩ makamũikia buti nĩ kĩeha mũno ũndũ ũrĩa rĩu ningĩ wĩna kĩeha nĩ gũkorwo mwandĩki wa mohoro ti kũrĩ goons akahũrwo ti kũrĩ maabitha a borithi akahũrwo gũtirĩ gwake kwega nawe aragia ndeto iria njarie ndeto iria irathi na mbere na ateti amwe makanyitwo mena mbia mena indo cia bara no andũ magacoka makauga atĩ nĩ kuonerwo maronerwo nĩ kĩeha mũno harĩa tũrĩ ta bũrũri rekei tũikare thĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra tũrie nĩ hatuorĩire Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 12 na ũmũthĩ Nairobi Kiambu na Nairobi nĩ kũrathuthua kũrĩ na kathuthuo kanini karũthuthuo kanini degree Celsius ikiambatĩra nginya 21 na gũcoka kũgwa nginya 14 kũrĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo mĩena ya Nyandarua ũrugarĩ ũkũgwa nginya 20 ũrĩcoka kana ũkũgwa nginya 13 ũrĩcoka wambatĩre nginya 20 mĩena ya Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ 19 degree Celsius ũrĩcoka nginya 14 na kũndũ kũingĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kabura Kajiado 21 ĩrĩcoka igwe nginya 14 na kuma hau mũthikĩrĩria Mombasa Garissa Wajir kũguka ũrugarĩ nĩ gũkorwo akĩambatĩra na njĩra nene nginya 25 na gũcoka kũgwa nginya 20 noguo nĩguo gũgũtinda mũthikĩrĩria gĩai na mũthenya mwega rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere haya ikinya rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere reke twambe tũthome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩthomaga kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũririkane nĩ tũrĩ na kĩmanjĩka kĩa mbeca iria nyingĩ mũno ciringi 500,000 mbeca iria nini mũno ciringi 100,000 no gũkoragwo na ciringi milioni 1 tũheanaga kũrĩa kwa mbeca maisha ikinya rĩkoragwo rĩrĩ rĩmwe tu hihinya *272*1# njokera rĩngĩ *272*1# *272*1# ũhote gũkorwo ũkĩgũrĩra voucher na wagũra voucher nĩ ũkuona ũtiganu ũkorwo ũkĩongerera mbeca iria wĩ nacio mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday tariki 8 mweri wa 7 mwaka wa 2025 thaburi 143 ĩkuga ũũ njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie njokere rĩngĩ njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku ona tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie thĩinĩ wa thaburi 143 mũhari wa mbere nĩho tũkũigua kiugo kĩu gĩkiuma mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kwarahũka hamwe na ithuĩ tũgĩe na kũmĩrĩria tũgĩe na thayũ na andũ aitũ kana andũ aitũ othe turirikane atĩ mũndũ ũkoragwo akĩte nyũmba ya icicio ndanyitanagĩra harĩ gũikia mahiga mũndũ ũkoragwo akĩte nyũmba ya icicio ndarĩ hĩndĩ anyitanagĩra gũikia mahiga onake mwendia wa matumbĩ aikaraga emenyereire mahinda mothe nĩ twerirwo ũguo nĩ Mũigai wa Njoroge nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya gĩthũkũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ. Ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩ ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya gĩthũkũ ikaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo nĩ njagĩrĩru, nĩ rutaga wĩra na iraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya, ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ugima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. We muikari wa Naikuru na nĩũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mĩrimũ ya marũngo na ngoro. Rĩu thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital nĩ magakũrehera arigitani a mĩrimũ ĩyo tarĩki 11 mweri wa mugwanja harĩa Westside Mall kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Hũra 0711 092594. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria. Reke twambe tuthie kuria kwa Aga Khan University Hospital. Aga Khan University Hospital tanathie kumuthikiriria. Reke twaririe mafitha a ugitiri kuria Kibingoti. Bwana Jeff, twina grupu ya mbeo njĩthĩ ĩroya mbeca kuma kuria mwena wa harĩa Shamrock kia Ngwacĩ makĩtie mĩaki barabara na ũndũ ũyũ ti mwega. Bwana Jeff Kuria kuria barabara ya Shamrock kia Ngwacĩ makĩtie mĩaki barabara marathi makĩoyaga mbeca kuma kũrĩ mbeo njĩthĩ. Tũrĩrie mafitha borithi matuteithĩrĩrie, otherwise gũtirathiĩ wega. Thank you muno mũndũ gwĩtwo KG ũrĩa harĩ ũrĩ na pole sana na andũ memenyerere kũndũ gũkũ kũngĩ guothe kuma Kiambu Road gũka ũguo nginya taũni gũtirĩ handũ ndona harĩ na thĩna oro wothe. Ngari roka ciũkĩte wega Gĩthũrai-inĩ kuma na megwĩkĩrĩte mĩgĩko kũrĩa Gĩthũrai, no ndigwĩcira harĩ na ũndũ ũngĩ. Ũguo ũngĩkorwo harĩ handũ kana ũndũ kuonana kũu barabara tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989. Mwarimũ wĩtagwo kamũthuthurio gwĩtwo Kabore Daniel. Kabore Daniel eke tutige gũthiĩ maũndũ-inĩ maya tafadhali. Thank you Bwana Jeff kuria wa Kariera Snacks, mwalimu Kimiti wa Mureu, Reverend Njoroge Gwandaro, mwalimu Bob kana Mwatha Bob wa Makoboki, Michael Jogu, good morning Jeff, asante sana. Paul Goge wa Kĩbaũ-inĩ, Tony wa Tukutuku wa Kang'ara ageithĩkeni ageithĩ mama Ken wa Varisho, ũkĩria mũndũ gwĩtwo Mary Kiaragana, Kanyi Dansa, Jitagwo Mojist Original, Eldoret Nems Majipia, Maina wa Magũrũ Steven Gamba, Goge wa Kĩhingo Mattresses, Gakunyi Kawa Jeni, Jaba wa Makutano Masagana, Jogona Kafuro, Demetaboine muno ni wa muna. Thank you very very much. Nĩ kũrĩkia kwarahuka. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Tito Waititu Muthe, Stanley wa Shira, Boni wa Kafaru, Lucy Moini, Rohio wa kwa White, mwalimu PI, Nyahururu tũrĩa arakarupe mwa science, gũtirĩ mũndũ tarĩ mũrakarupe mwa science. Jogo Ishagashiro, God is good all the time. Wakamano wa Kirere, Githua wa Koine, thank you. Na Ndung'u Gashegwa, Mama Nelius, Is it Tuesday, Karuki Mushombi wa Gathambi, Kanyoro wa Timboroa, mwalimu Muigai wa Mwangisi Pili, Morning from Geturo Kadara na wa Kihara wa Kiganda, Sun City wa Matara, Joroge Trakadero, Gathaga, Morning Jeff, Oshone Joseph Gathu na Mugo wa Bidani, na Nyeri twina thao ni Borumatigara na Diragu wa Famco, William Kafugi na JM Menge, Githua wa Koine na PK wa Mso, Peter Githina, Demitaboine muno makiria,
nĩ nginyira gũkũ Machakos Country Bus. Munyinya wa Mwai, thank you. Wafuranji wa Marimari urajira nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ. Na reke nyambe rĩu hiũke moja kwa moja kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Aga Khan University Hospital. Aga Khan University Hospital nĩ marakwarĩria we mũikari wa kũrĩa Naikuru nĩ tondũ nĩ megũkorwo magĩkinya kũu Friday ĩno nĩgetha makorwo magĩkũrigita. Mararigita mĩrimũ ngũrani ngũrani, nĩ magakorwo na marigitari a mĩrimũ ya ngoro, nĩ magakorwo na marigitari arĩa maroraga maũndũ megiĩ mĩrimũ ya joint, na nokĩo tũngĩenda gũkwarĩria rũcinĩ mũthikĩrĩria. Angĩkorwo wĩ kũrĩa Nakuru County, ici nĩcio ndeto iria njega ingĩgũkinyĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Ta imagine ũkĩrigitwo na ũkĩrorwo wega mĩrimũ ngũrani ngũrani. Mũikari wa Naikuru wĩkuo, ndũgathiĩ kũraihu gwetha ataramu a maũndũ megiĩ mĩrimũ ya ngoro oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ya arthritis, gout na mĩrimũ ya joint. Nĩ ũkoretwo ũkĩona ndagĩtarĩ wa kawaida, rĩu ũrabatara mũndũ ũgwĩtwo specialist. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ magakorwo na mũthenya ũmwe wa kliniki kũrĩa Westside Mall location Friday ya tarĩki 11 kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Amũkĩra ũrigiti wa kĩrathi kuma kũrĩ cardiologist na rheumatologist kũrĩa kaunti ya Naikuru, na nĩ ciringi 3,950. Ndũgeterere nginya rĩrĩa mũrimũ ũkĩrĩrĩirie mũthikĩrĩria. Amũkĩra kana book appointment yaku mũthenya wa ũmũthĩ, namba nĩ 0711 092 594 uhote gukorwo ugiteithika na njira njega. Kũrĩa kwa Aga Khan University Hospital makorobwetie o wega na magakorobwoia na ugakorwo wikarite wega. Nawe ũngĩenda kũhũthĩra Wigo uikaire atĩa? Ndũreke ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Wigo. Hihi wihokeire andũ arĩa wendete, no cio wihokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no cio wihokete wa gũkuĩra indo ciaku, no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Wigo nĩyo tũrakũrehera, nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Thinashara ihandĩte wega kana kahĩtũkie ndagĩka 20. Ndagokaĩra Jehova nĩ mwĩya mũnyamarĩki, tondũ mathaa maku nĩ maingĩ ndũyũ agakora kara. Ũthambie na mũthobi waku nĩgetha njerũ ĩyo taira, tũcotuothe ngoro-inĩ yakwa nĩtĩra wĩrũngĩ mwerũ. Mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Nĩkũrora ndũrĩire kanua-inĩ gakuorota ngaita, ndũkae kũndwathi Jehova atĩ nyume kanua gaku. Kũngĩkinya nĩ kũndũithia ũroke njokagia mũciĩ, nĩũndũ wa tha cia kĩgongona ndũkahithĩre thiũ waku. Mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Nĩguo Mũrungu wendũkanyone, makũbuĩria ingĩbuĩria ningĩ mbicerere oro taitu, njũrĩre rĩera-inĩ ta ndogo na ningĩ ndegwo nĩ thĩ. Ndũkahithĩre ũthiũ waku atĩ nĩguo ndũkanyone. Mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Ngoro yakwa nĩgurarĩte ironda igũita thakame, ironda iria nĩngurarĩte irabatara mũrigiti, tondũ wĩ mũrigiti mwega kĩrigite ngoro yakwa. O nĩ ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ we Ngai wakwa. Mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra
Chikarete githiorore-inĩ kĩa mathĩna na magerio. Nindaga nyumba nĩingĩire nĩ kwaga gwa kũgerera. Kĩnyorori kĩrĩa ngereire nĩ kĩrĩa kĩarĩ na hana. Thondeka njĩra ya kũrĩra ndigathirĩre andũ-inĩ ũyũ. Mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa. Gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune. Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Wana ũndeithie kũrũgama ciĩranĩro-inĩ Jehova. Shetani arenda gũthũngũthia ngoro yakwa ũtangano. Ndirĩ na ũngĩ wa kũndeithia na ndirĩ na hinya Mwathani. Ũndũrĩra ngoro Jehova mĩcokie ciĩranĩro-inĩ. Mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa. Gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune. Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Tumwĩtaga Samiro Ngo, rwĩmbo rwĩtagwo Mwai wa Gĩthima. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ na niĩ ndarora rĩu ti ũhoro wa one term kana two term kana half term kana K, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũici, ũthũkangia na ũhoro wĩgiĩ kĩũnũhu na kwananga, na twaga kwĩmenyerera nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka kana mĩaka ĩngĩ 10 ĩgũka. Angĩkorwo biacara iria andũ maigĩte nĩgetha mandĩke andũ nĩcio tũrathiĩ gũthũkangia na kũiya na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, na inyuĩ nake mũratũmwo mũthiĩ mũgeke ciĩko icio, no inyuĩ mũgũkorwo mũkĩrĩra, na marĩkia kũnina biacara icio cia andũ marahũra, rĩu megũtũkora mĩciĩ kũrĩa tũikaraga. Andũ a Naikuru mwĩkuo, mũtigathiĩ kũraihu gwetha rĩu andũ arĩa mangĩmũrigita. Aga Khan University Hospital nĩ ĩramũrehera cardiologist oro ũndũ ũmwe na rheumatologist gũkũ Naikuru. Angĩkorwo nĩ ũkoragwo na mũrimũ wa ngoro, arthritis, gout kana mathĩna ma joint, nĩ ũkoretwo ũkĩona general doctor. General doctor no ndagĩtarĩ ũtaũhĩgĩrĩre maũndũ maingĩ kana ndakoragwo orotereirie kaũndũ kamwe, akoragwo agĩka maũndũ mothe hamwe. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũgĩcemania na mũndũ ũrĩa twĩtaga mũndũ ũgwĩtwo specialist akũrũmbũiye na njĩra njega. Mũikari wa Naikuru nĩ tũgakorwo harĩa hetagwo Westside Mall Friday ya tarĩki 11 mwaka ũyũ wa 2025, tũkambia thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Amũkĩra ũrigitani wa kĩmabũrũri kana ũrigiti wa kĩmabũrũri kuma kũrĩ marĩgĩtarĩ acio ndakũgwetera, ndagĩtarĩ wa ngoro na ndagĩtarĩ wa joint kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ ciringi 3,950. Ndũgeterere nginya rĩrĩa mũrimũ wĩhĩrĩirie. Buka appointment yaku mũthenya wa ũmũthĩ no korwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Mũthikĩria ona namba ĩno 0711 092 594. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria rũcinĩ maũndũ makorwo makĩagĩra. Nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 28 mathako Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ thinacara na ndagĩka 29, nĩ thinacara na ndagĩka 29, na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina. No nyende gũkũririkania atĩ ũmũthĩ no ngũririkania atĩ maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra. Mekwagĩra na njĩra ĩno mũthikĩrĩria, nĩ wĩiguaga tũkĩaria ciĩgiĩ mbeca nĩ acokereirie na njĩra nene mũthikĩrĩria nĩgetha gũkũrũmbũiya na njĩra njega. Mũthako wa mbeca maisha nĩ wa gũgũthakĩrĩria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varivari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Mbeca maisha nĩ hetũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria na tugaga hingo ciothe ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki. Betting no ĩgũkuĩre meciria na thaka na wĩigĩrĩrĩki. Thinacara na nuthu, hihi nĩ warahũkĩte
twathukia kuria tuikaraga ni tondu wa muteti umwe, twathukia kuria tuikaraga ni tondu wa marakara, twathukia kuria tuikaraga ni tondu wa mathuguta na hihi mathuguta maingi marakara na maundu macio matuma tukinya haria twakinya tariu kuria mwena wa Keno mwene supermarket yetagwo County kuma kuria Ruiru haria Spamol kuria gwitu Kiambu na kuria kungi guthukangite indo Meru ku turonaga na guku Kajiado kundu gugwitwo Ngong'u ni kundiraigua kiha kinene tondu wa maundu maria marahanikire ku Ngong'u ni kurakuire andu aingi muno mwena wa Kangemi na kuria kungi na hindi yo ri kuria turaturaga tugaga niyo mathukangagia kwao ri twacina barabara twaita matairi barabara twaiga mahiga barabara na barabara icio no ithuĩ turigeraga twaingira mathibitari twakora andu mararigitwo kuu twahura marigitari na twamaingata ni atia twateithia marakara maria tungikorwo twina mo manene ni kuoya kura nigetha akorwo mundu ucio urenda ni kamuinukia rucini na kureyo no kwaria kururungana guthukangia indo kuragana na maundu maria mangi gutiri ndugu gututeithia twita bururi ni thina shara ndagika 31 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Andũ 11 nĩo maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa ira. Famĩlĩ iria iroragĩirwo endwa ao icigo-inĩ cia Kajiado, Murang'a na Kirinyaga gwĩtĩ ihoto ciao na mũmbunge wa Manyata Gitonga Mukunji na atongoria erĩ a mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP mararokio igoti-inĩ ũmũthĩ. Macio na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thinashara hetũkĩtie ndagĩka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Haya, maũndũ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora oro rĩu twina Mũhĩa wa Maina. Maũndũ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmarũmbũiya oro rĩu twina Mũhĩa wa Maina arĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 33 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbeca. Nĩ tũmũramũre magathĩti. Jama. Yes Jeff. Karibu sana. Asante sana. Ndiye nauru ndaroka. Tũroka. Na parapara iti kihana ũrĩa ikwenda nĩ ũndũ wa mahiga mĩaki ĩrakĩtio kũrĩa Kĩrigiti for the very first time ever. Yes. Nyonire Kĩrigiti bara gwakĩtio mataĩri kũrarĩ na tia gasi iraikagio na rithathi irathũkagĩrio ngwĩciria andũ marakĩhingĩte bara mwena ũcio. Mĩrũrũngano rĩu ĩracokire estate kũrĩa andũ maikaraga. Very unfortunate. Na nĩ kĩeha mũno. Niĩ ndarora bũrũri ũyũ witũ harĩa tũrathiĩ rĩ tũtirathiĩ handũ hega. Hena mbica ndĩronire na niĩ nĩnjũĩ borithi rĩmwe nĩ marutaga wĩra mwega no kwĩna borithi amwe mararuta wĩra mũũru biũ. Ĩno marakururagia mũndũ mũrathe mũndũ akarathwo agacoka mũthigari makanyita guoko ũrĩa ũngĩ akamũnyita kũgũrũ makamũkururia rami-inĩ magacoka makamũtwara ceceni ya borithi na hau na makamũikania. Rĩu mandarora ngarigwa thigari icio nĩ aciari tigacio arĩa mararĩ na gũkũ ngũcia nĩ Kajiado nĩ Ngong'u mwanake ndiũ nĩkĩ arekaga aranyitwo mararĩ marahũrirwo na mĩũthĩ makĩingĩragio house baro-inĩ na nake athuri acio nĩ oru mũno andũ acio. Maũndũ marĩa tũrathiĩ tũgĩkaga bũrũri ũyũ witũ rĩ
matirathie wega ndacoka ndarora riboti ĩrĩa raumire gwĩ borithi rĩ borithi maroiga kũragirwo andũ 11 na gũkacoka gũkagurario andũ angĩ tacio no atĩ thigari iria iragurarire irarĩ aka 59 skewed rĩu ũndũ ũrĩa rĩu ona wĩna kĩeha mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩa rĩ nĩ abithaa wa borithi ndĩronire akĩaria araugire niĩ ndĩmũhe rũtha rwa kũũraga na nĩ ngũkũũraga na ngũkũũraga na ũkũrara ũmũthĩ fridge-inĩ andũ anyu moke kwĩrĩrithia haha no ti ciothe thigari njũru kũnyitwo wega nĩ gakundi kanini gwĩ thigari igeragia gwĩ contain na nĩ marutaga wĩra mwega imwe iraheaga andũ cai na mĩgate o ta ũrĩa kũrĩ andĩki oru mũno wa mohoro nĩguo ũhoro wa ma gatagatĩ-inĩ gaitũ magacogera tũgacogera ngwĩhoro na ithuĩ na kũrĩ ateti amwe oru piũ magacogera na kũrĩ o atongoria ega gatagatĩ-inĩ kao rĩu rĩ nĩ twĩrute njiguaga cũcũ akiuga atĩrĩrĩ mũndũ erute na ti ndutu na niĩ kuma ũmũthĩ wĩra wakwa nĩ kũhunjia thayũ niĩ ona niĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩrutaga tondũ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa twĩna bũrũri ũngĩ tũtirĩ ũngĩ githĩ to tũtikũgera gacira kau koru ga gũthũkio tũkĩonaga tũgacoka tũikare hatugage eia wakwa kana nĩ thirikari kana nĩ mũng'ethanĩro twĩna bũrũri witũ na mũndũ ũmwe ndangĩgiria tũrokage wĩra kana andũ erĩ he mũndũ ũmwe wandĩkire na ndimũĩ andĩkire mũtambo-inĩ wa X akĩandĩka hĩndĩ ĩmwe rĩ na andĩkĩte 2023 hĩndĩ ĩmwe nĩ mũkaiga gwĩ bũrũri wa Kenya nĩ kwarĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri ũyũ wathũkirio nĩ ũkoroku wa atongoria anyway katũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo ĩrauga atĩrĩrĩ kifungo jijini ũrarĩ mũthenya wa kĩmako hathara na ũthũkangia wa indo o rĩrĩ maabitha a borithi maragiririe andũ kũingĩra mabiacara-inĩ mao oro namwe gũkorwo makĩingĩra mawĩra-inĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ngari cia mũingĩ itinetĩkĩrio gũkua andũ aingĩ maracũngĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ magũrũ o gũkũ magĩcemania na mĩkora oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa maramekaga naĩ na to ũguo tu gũkũ nĩ kũrĩ na andũ marakorirwo makĩũragwo kũrĩa mwena wa Gĩtengera Olkalau na wangĩ magĩkorwo makĩgurara ũru nĩ kũrarĩ na andũ 5 mararathirwo na mĩguĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii na thirikari nĩ ĩrahotire gũkorwo ĩkĩhorahoria mũrũrũngano kana mĩrũrũngano ngathĩti ya Taifa Leo ĩcorete mbica cia maabitha borithi making'ethanĩra na andũ a kũrũrũngana cia hau karatathi-inĩ ka kerĩ ga gatatũ oro ũndũ ũmwe na gakana Raila Odinga nahota gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Kamukunji grounds tondũ barabara ciothe irerĩkanaga irarĩ nyinge na nĩ tondũ wa mũthĩ tũtikũrora ndondoza hapa na pale na gũtuĩka nĩ njeterere mũno harĩ na mwanasiasa wĩ haha ũnyitĩte gapapeti nĩ mwanake mwĩthĩ wĩna mahiga na kĩgotha nĩ kũrathũkĩria arathũkĩria maabitha a borithi akarathũkĩria marĩgĩtarĩ gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere nake rĩ no rũhĩ arahũra gũgĩthũkana ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo na kwĩ guns iratũmĩtwo thibitarĩ ũmwe Gĩtengera irakora kwanja mũndũ ũrekagwo operation mũndũ agĩthĩnjwo marahũra nginya mandagĩtarĩ mũndũ agĩthwo anake itwara kono kwaga wĩra kũmwe rĩ apana ndakwĩra atĩrĩrĩ ti ũhoro wa 2 term ti ũhoro wa 1 term rĩu nĩ gũthũkangia na kũnyarira okay twathi ngathĩti-inĩ ya Business Daily mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũrĩa kaunti 17 maũndũ mararũgamirio nĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa ira thĩinĩ wa kaunti 17 kaunti ici ithondekaga ciringi bilioni 18 o mũthenya ũguo nĩ ta kuga bũrũri witũ mũthenya wa ira nĩ ũrathire hathara ya ciringi icio bilioni 18 ĩrĩona kũrĩ oro ũguo kũrĩa kwendagio share National Nairobi Securities Exchange ona kũrĩ na mĩrũrũngano nĩ kũrathondekirwo baita ya ciringi bilioni 18 turuma igĩrĩ kaunti ya Nairobi nĩyo kaunti ĩrĩa ĩrĩ ũtonga mũingĩ mũno kũrokaga andũ milioni 2 o mũthenya magathiĩ gũthũkũma kwĩ ma supermarket kwĩ andũ marutaga biacara nini andũ a mĩarĩro hamwe na ngari cia ũkui wa mũingĩ na biacara ingĩ cia mĩthemba yothe na kaunti ya Nairobi o mũthenya nĩ gũkoragwo gũgĩthũkũmwo makĩria ma ciringi bilioni 8 ira gũtikĩrĩ kĩndũ kĩrakĩrutĩkire tondũ borithi marambĩte nyambo barabara-inĩ ciothe gũtirĩ mũndũ ũretĩkagĩrio kũingĩra Nairobi kaunti ya Kiambu nĩ ya kerĩ nayo kaunti ya Naikuru nĩ ya gatatũ ĩkarũmĩrwo nĩ Machakos kũrĩa Meru
Uasin Gishu, Kakamega, Nyeri, Githii, Murang'a, Kajiado, Naroko, Embu, Nyandarua, Kirinyaga, Makueni hamwe na Laikipia ni kumwe gwa kuria kurari na mirurungano iyo waigua irakorirwo ikihutia utonga wa bururi na gicunje kia 60 hari igana amu county icio 17 ni imwe cia iria ciarithagia utonga wa bururi na gikiro kinene. Rugano rwi karatathi-ini ka mbere na rugathi karatathi-ini ga keri ni gukora mbica maabitha borithi kuria barabara-ini ya Nyeri guku Nairobi na kungi marakoretwo makihingite barabara making'ethanira na rurungani. Ni ndaiga thi ngatheti iyo ya Business Daily tuthie rurenda-ini rwa CBK. Muthikiriria wathie gwa CBK tukwambia na euro ciringi 152, sterling pound ciringi 175, US dollar iri ciringi 129. Uguo niguo mbeca iracenjania muthenya wa umuthi. Ugithie ngatheti-ini ya The Standard yandikite atiri na ruthiomi rwa githungu muhia brute force ni borithi kuhuthira hinya mukiru na hena mbica abitha wa borithi uhuritwo haha hari roundabout ya Kasarani barabara-ini ya Thika Superhighway. Muthigari uyu arathukitie rithathi ararathukagiria arurungani aria mareyumiritie hindi ya mirurungano ya Sabasaba muthenya wa ira, mirurungano iria iratigiria andu eri mahuritwo rithathi kuria itura-ini ria Kangemi mwena guku Kangemi ni gicigo-ini bunge kia Westlands guku mucii munene wa Nairobi. Ngatheti iroiga o ringi thirikari ni irakorirwo ikirekereria maabitha borithi mahuthire hinya making'ethanira na arurungani na ni arurungani aria marakoragwo makirumirira kihoto kiao kiria mahetwo ni gatiba gia kururungana. Thirikari irahinga mucii munene wa Nairobi na matauni mangi manene ikihuthira waya na nginyagia thingira-ini wa iregi-ini kumwe gwa kuria kurahingitwo na nginyagia kuria bunge-ini. Ngatheti iroiga ni undu uranika uria atongoria aria marikuo metigirite muingi uria wa mathurire na ni kwirigiceria marerigiceria micii yao ikarangirwo handu-ini ha kwiyumiria mathikiririe makaya maria mari na Kenya. Ngatheti o ino ya The Standard ikandika ikoiga borithi maronekana riu nio marahuthirwo ni mutongoria wa bururi maringo yao kia muthia biu ya kumugitira. Gugituka muthenya wa ira andu makiria ma 10 ni marahuritwo rithathi na makoragwo na namba ya ikuo no kuongerereka irongerereka andu matanari no cuke makiuragwo. Niri guguthie na mbere nginyagia njuragano ici githiaga na mbere na kwi ngatheti etagwo The Economist irakoretwo yandika kiumia kiu githiru na iraruta mukanero igaruto aratwara bururi wa Kenya gacira gatenderu karatathi ka mbere ga keri ga gatatu ga kana ga gatano ga gatandatu ka mugwanja nginya karatathi ga 13 niguo ndeto ici ciandikitwo ngatheti-ini ya The Standard. Ugithie karatathi-ini ga keri na karatathi ga gatandatu humburia Jeff ni ugukora mbica ciuria kuratindire barabara ya Thika Superhighway muthenya wa ira ndirari na andu tondu haria hegwitwo Allsops niho borithi maraigeire nyambo hau gutiri ngari irakiraga mundu rari na mihango ya guthie tauni kana kungi no athire maguru ngari irakinyaga hau igacokithio. Ni ndakora kabica kangi ka muthigari manyitite mwanake wikirite shati ya Arsenal haria kuria mwena wa Githii na kundu kungi kuria ni mwena wa Gitengera mundu rahuritwo rithathi oirite thakame muno akuanirwo ni aria mararurunganaga muthenya wa ira na wakirora mbica kuria giceceni gia bathi haria Ambassador ugakora gutirari ngari ona imwe. Mbica ici cie karatathi-ini ga keri hamwe na ga gatatu kuria kuratindire mirurungano na kungi ndirakora kuria mucii-ini wa Naikuru itura-ini ritagwo Free Area andu aria mararurunganaga marateng'eragio na barathi ni maabitha borithi. Wathie page 4 kuria maabitha a borithi marahuthirire njira ciothe, marahuthirire thigingi, marahuthira waya ciina mithece rodumwe na kuhuthira tape iria ihuthagirwo hindi ria kundu kwina wikinai kurigiceria mucii munene wa Nairobi Kenya. Andu aria othe marathiaga Nairobi ni maracokithirio guku aria marakuitwo ni ngari icio makirwo macuke
andå arä a maraumaga ng'endo cia kũraihu mũthikĩrĩria onao nĩ marakorirwo magĩcario kana indo ciao igĩcario na njĩra nene mũno, na kũrerĩkana arĩa merĩgĩte gũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ igongona-rĩ nao nĩ magirĩrĩirio gũkorwo makiuma kũu. Mũthenya wa ira kũrerĩkana thirikari nĩ ĩrahũthĩrire njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ andũ matinahota gũkorwo makĩingĩra taũni. Gũkerĩkana atĩ President William Ruto nĩ arakorirwo akĩrigicĩria kuonania gwĩtigĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrabangĩtwo mũthenya wa ira. Ciĩ karatathi-inĩ kau gaka ũtanoima karatathi gaka na thiĩ harĩa hakuhĩ mũico biũ ũkore mũndũ wĩtagwo Deputy Inspector General Gilbert Masengeli araugire atĩa? Araugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũragirĩrĩrio kũingĩra taũni, ngari iroka ikiumaga na guothe nĩ kwega. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Maheni matheri gutirathiĩ wega. Nona andĩki a mohoro nĩ maratharĩkĩirwo kũrĩa Nyĩrĩ. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mwangi na wa Inoro TV na Citizen TV na mũhũri wa mbica wake etagwo James Maina. Ona gwa Kameme TV nĩ kũrahũrirwo mũndũ wĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, na marahũrirwo nĩ ng'ang'i cia mĩkora kũrĩa CBD taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Mararĩ kũmũrĩka mĩrũrũngano ũrĩa ĩrathiaga na mbere, na nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro kũu mwena wa Nyĩrĩ magĩtongorio nĩ chairman wa wĩtagwo Seth Mwanĩki. Andĩki a mohoro nao maheo ũgitĩri makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano. Tathikĩrĩria, biacara nyingĩ nĩ irathararire o gũkũ mĩgomo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ngũrani ngũrani. Mwena wa Gĩthumo gũtirarĩ mĩrũrũngano ona kanini. Tarĩki kana kũndũ gũgwĩtwo page 7 irauga atĩrĩrĩ, barabara ciothe iria irahingĩtwo cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi-rĩ kũrarĩ na nyambo nyingĩ mũno, cirarĩ nyambo 29 14 ikĩgirigicĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi, nacio ingĩ irarĩ mabarabara-inĩ marĩa manene kuma Waiyakiwe o gũthiĩ othe wĩ nginya kũrĩa CBD hakuhĩ na nyũmba ya Icirĩro. Reke tũthiĩ page 14 tondũ wa rĩrĩ ũrĩa mathaa marĩ no karatathi ga kenda nĩ ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa karatathi ga 11 andũ arĩa maramaga kũrĩa Mombatha magĩũka Nairobi-rĩ nĩ kũrarĩ na ikeno irarĩ kũrĩa kũretagwo Summertide kũrĩa mwena wa Diani. Nĩ kũrathiĩte magana ma mbeũ njĩthĩ, andũ mena indo ciao mathũkũmĩte marathiĩte o gwĩkenia, no magĩcoka-rĩ kũrerwo atĩ mũgithi nĩ wathũka. No kũrerĩkana ũhoro wa kwĩhokeka na ũhoro wa ma nĩ atĩ thirikari ĩragiririe mũgithi ũke tondũ mbeũ njĩthĩ aya magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Diani mathiaga makĩinaga one term mũgithi-inĩ, na nĩ ũhoro ũratũmire magana ma andũ mararĩ kũu mwena wa Mombatha mategũka. Nake CS ũgwĩtwo Rũkũ aroigĩte mũthenya wa ira nĩ wa wĩra, no nowe hihi ũragĩthire wĩra gũkũ Nairobi. Page 14 ndakora mũthuri wĩtagwo Kenneth Stanley Jindo Batiba anyitĩte twara twĩrĩ akauga reke andũ marekwo metuĩre matua. Let the people decide. 1990 na kuo gwakinya 2025 mbeũ njĩthĩ mauga we are the people. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ acio Matiba aragia ũhoro wao. Mena kabendera ga bũrũri na thimũ. Aya nĩ ma Gen Z. Kũratuĩka thirikari nĩ ĩraingĩririe tete na gĩthũngũ mandĩkĩte haha scared government. Page 1 icio gũtũtarĩirie kaunti iria irahutirio nĩ mũrũrũngano na njĩra nene mũno kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi nginya Nyandarua. Kũrĩ na kaunti 17 atĩ kũrerĩkana kũrĩ na rĩrĩ na njatũkano nene mũno. Kũrerĩkana biacara nyingĩ nĩ irahingirwo kũrĩa mataũni-inĩ, mũno makĩria Mount Kenya nĩkuo irathũkangirio. Ikuũ na gũthũkangio kwa indo andũ 11 nĩ marakorirwo magĩkua o rĩrĩ biacara nyingĩ irakorirwo igĩthũkangio. Maabithaa a borithi nĩ marahingire cingĩrĩro cia mũciĩ mũnene wa Nairobi na maragiria andũ arĩa maraumaga kũndũ kũraihu maingĩre. Raila Odinga araugire kana nĩ arokĩrĩire maabithaa a borithi nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa maratũngagia arũrũngani, na arauga rĩu nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ na gũcira. Ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nginya karatathi kau ga 10. Karatathi ga gatatũ nĩ ũrĩa andũ 11 marakorirwo makĩũragwo kũringana na kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ, na ĩroiga andũ angĩ 29 nĩ maragurarire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo ya mũthenya wa ira. Riboti ĩno ĩroimire gwĩkinya thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira. No nĩ ndakora handĩkĩtwo nĩ kũrerĩkana kũrĩ na thigari imwe cirerĩkana irarĩ na ngari citararĩ na namba, na thigari cirathiĩ ciĩkĩrĩte mahudi kana makobia ciĩhithĩte mothiũ
mothiũ mao na marehumbĩte nguo cia raia, matirarĩ na uniform, maronekanaga gũkũ Nairobi, kũrĩa Kajiado na kũrĩa mwena wa Naikuru. Na harĩ rũgano rwekirwo nĩ ceceni itũ ya Citizen TV ironania thigari ici irahũthagĩrwo gũthiĩ ikĩhũraga andũ rithathi na kũmoraga. Karatathi ga gatatũ, rũgano rũu rwĩ hau, na wathi karatathi-inĩ ga gatano, na ũrĩa tũkugĩte mĩrũrũngano rĩu ĩratwarirwo kũrĩa icagi-inĩ Roysambu, Kangemi, Gĩtengera, Rũngai, Juja, Rũirũ, Gĩthũrai, nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrakĩtio mĩaki tondũ barabara irakĩrĩ nyinge. Arũrũngani nĩ maragirĩtio kũingĩra, kũrarĩ na nyambo iria gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gũka mũciĩ wa Nairobi, kũrarĩ na nyambo makĩria ma 25, na rĩu tondũ arũrũngani magirio gũka Nairobi marathire kũrĩa icagi-inĩ, na nokuo ona ikuũ icio 11 irakorirwo ikiandĩkithio ũhoro wa kĩeha kĩnene. Karatathi ga gatandatũ na ka mũgwanja nĩ ũrĩa kũratindire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbeũ njĩthĩ nĩo maratũmĩragwo kũrangĩra indo cia ahũri a biacara. Raila Odinga gũkĩrĩra maabitha a borithi na auga rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩikara thĩ na tũcire. Rĩmwe ũngĩrora ateti magĩtua haha ũrĩa marĩ thingirĩ. Ndereti ĩrĩa Pasari ciararehaga atĩ ya kũgiria mĩrũrũngano rĩ, nĩ arambire kũmĩiga mũhohio, aroigire nĩwe kũheana mweke andũ makorwo makĩruta mawoni mao. Ndereti ĩno nĩ ĩrokĩrĩirwo mũno, kũrerĩkanaga atĩ ndũngĩrũrũngano ũthiĩte mbunge, thingira wa iregi, magoti-inĩ kana ceceni cia borithi, na nĩ ndereti ĩrakoretwo ateteire mbere ya Senate, no nĩ arambire kũmĩeheria. Karatathi ga 15, andũ arĩa moragire ũrĩa warĩ mheshimiwa wa kũrĩa Kabete mũtigaire George Muchai, rĩu igoti rĩa mũcithania wĩtagwo Lawrence Mugambi nĩ rĩtĩkanĩrĩtie na ihoya rĩa mwena wa thitango atĩ andũ acio makorwo makĩrehwo igoti-inĩ na cira wao ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ekwĩrwo kana thitangwo makinya 7 makuruhanĩtio na njũragano ĩrĩa yatũngirio mũthuri ũcio gwĩtwo George Muchai. Page 17 nĩ gatuni ka mũthenya wa mũthĩ, tũiria-inĩ inene mũno kũrĩa kuma na athuri arĩa mauma gatarũ-inĩ magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. No mũthuri ũmwe ũgwĩtwo Raila Odinga arĩ na gĩtaĩri kana gĩflota, tondũ nĩ mekuonekaga andũ aya gatarũ kao rĩ, nĩ gegũbobana na nĩ marũga maĩ-inĩ nĩ gwĩthambĩra. Ũyũ ũmwe nĩ William na nĩ ararĩra, no ũyũ ũngĩ nake nĩ Raila, na wauga na gaflota nĩguo ndakae gũkuo nĩ maĩ, na gakobia ka God Papa. Rĩu rĩ William aramũria atĩrĩrĩ, tũkwĩhonokia atĩa gũkũ tũtanarĩo nĩ ing'ang'i? Sabasaba ndĩhana wega, nĩ ngũgeria kwaria na andũ acio ngĩmahe ũrĩa history ya Sabasaba yambĩrĩirie. Anyway, nĩ thinacara, nĩ ũhoro mũnene, nĩ thinacara kana thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 8 tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ, twambe tũthiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Na mũthĩ kũrĩ mbeca kũrĩa gwa *272*1#. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi thĩ nĩ yanenehire, no na kũrĩ maita maingĩ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũthiĩ na nja wa bũrũri, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũgĩkuo nĩ ndege, na hingo ciothe ũrathiĩ na ndege nĩ ũbataraga insurance. Reke insurance ĩno ĩkorwo ĩrĩ CIC Travel Insurance. Insurance ya CIC nĩ ĩgũtangĩkagĩra hĩndĩ teno, ĩgatigĩrĩra mĩrigo yaku ĩngĩũra kana ona ũngĩkorwo nĩ wagomana na ũndũ wa hinahi, maũndũ maku mothe nĩ marũgamĩrĩrwo. Nĩ ũndũ wa ndeto makĩria ĩgiĩ CIC Travel Insurance, aranĩria na CIC kũgerera SMS namba 22471. Ningĩ no ũmandĩkĩre thĩinĩ wa rũrenda rwa WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000. Mũrĩmi
umuthi twiguku kiaga nayo kiaga ikirinyaga guku nikuo twina murimi na murimi uyu ni mbeu njithi na we arutaga wira wa urimi wa nyanya na maica-ini make ndari undu ungi ekaga na kwoguo angitua gukuhe kiugo kigie nyanya agukuhe kiri kiria kiagiriire akiamukira muthingi wa urimi ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake to Mugambi wa Kamau na mucii ni Kangaru na ndi murimi. Bwana Mugambi, nyanya ri wanjiriirie kurima ri na wanjiriirie atia? Ndanjiri kurima mwaka wa 2012 ngianjia kurima na ibanda 5 ngioka ngirima kuota ngithii uguo ngirima nuthu nginya ngikinya eka imwe. Hindi iyo ndarimagira Kangaru ndarima kibanda kimwe igiri nginya ngikinya eka imwe. Ndakinya eka imwe riu ndonire ndanjia kuona kanyamu ngiciria ndingirima nario ni meka 3 muturire ngikara atia. Ngirima eka 3 ngiona maundu meikara wega ngiciria nario no nyongerere ringi te igiri nginya ngikinya eka 5 na riu nituthiite uguo Ngai agatuteithia ritu eka 15. Ni waigua ati Bwana Mugambi anjiriirie kurima tunyanya tunini na riu nginya hari ari ena eka 15 noyo niguo wira. Bwana Mugambi, nyanya ri ni ugeragia gutaimithia? Ku ibinda riri ngoretwo ndi urimine wa nyanya throughout na nyanya tugero na timing tondu no utaime mabinda aria mbura ikuonene muno tondu mwena wa Kirinyaga mbura itiarabaga muno. Ugakora riu ugitua nyanya mweri wa 4 wa 5 ni ukuona kanyamu tondu mwena wa Kimana makari matibotaga kuingira na kuu ngari icokaga mwena uyu wa gwitu Kirinyaga. Ibinda ria riega biu ria kurima nyanya ni ubande mweri wa 2 niketha ikabota gukura na urugari ucio mbura igithii kura mundu akorwo na maciaro ma kuigana na mundu bau ni akoragirira thogora tondu andu ingi ni maumagiririo muno ni muiyuro wa mai. No riu ungikorwo nayo guku Kirinyaga tondu naku gutiarabaga ni uguteithika na demand ni gukorwo iguru tondu migunda mingi itiringirika ni undu wa miarabo. No guku Kirinyaga gutikorwo na mathina macio na bara ni njega gutire bandu ngari igakuama. Riu thoko igakorwo ni njega ni ukwendia uria urenda. Ona gutuika nyanya nayo gutire bindu wagereirwo ni kwaga ni undu nario ungituika ni ukwaga ni ukumira thoko-ini. Ona aruti a wira aria ukorwo namo ni mekurira mawira-ini mangi ugithi gucokereria mugunda ndugakorwo na aruti ma wira koguo no urithinika ndukabota kurima urimi munene no ucokereirie urimi uria wa ibanda 2 kana 5. Ati hau ni waigua nyanya no ukigeragia njira ciothe gutaimithia no kinya na no muhaka ukoragwo nacio mahinda-ini mari mothe niguo we ndukanage mbeca. Bwana Mugambi, mwaka muthiru ri urimi wa nyanya wathiaga atia? Mwaka muthiru eka njuge kwari kuru muno no riu nyanya no tuno kwa thaa ici ni irabotire guturibiria no thu kurari ona mathina ma mbebo no ni turagerie kung'ang'ana muno na ndawa na riu ni tutwarite wega tondu mathoko ni mega muno tikoretwo tucokete thi wa 6,000 ithanduku riu inene. Last year eka njuge ni twikarirwo ni urimi muno asa thoko tondu nyanya twari ona nyingi banu no itiagurirwo ni twitire nyanya nyingi muno na tukibota ona gucina mbeca nyingi makirio ma milioni 4 no turageria kwenjika turacoka okuo ringi no ni turarebiro kindu ona kingi thiini wa mwaka uyu na nikio riu ndirera murimi ucio ngi mwenzangu gukwega kana gukuru ndagakue ngoro akorwo aroko thiini ona angikorwo arabota kubanda eka 5 ringi ni abia ni acoke okuo na eka 2 na ni eguteithika na urimi ucio tondu no gutukoretwo tukirima na tugateithika onaguo ungigituika ni ugucina uge ni ukuthie mucii no thina okwanjia gukunyita. Na tondu Bwana Mugambi ni akoretwo arutite wira uyu gwa kahinda ni akoragwo na andu aria mamurutagira wira na andu moe wira muno. Niu ta riu ndina arutia wira ega muno anake athiki na ndina makiria manake 12 kuna timu ira yuyu boro wa ndawa ona nditekuo ni mabotaga kububira wega na gutukania ndawa iyo wega na mwanake mama ni anake ega muno tondu ona twaginya na ibinda rio tuku turowira tuku na muthenya niketha mumera ucio tigatuika ni ukunyoterwo ni mai. Bwana Mugambi, wira uyu ni uguteithitie? Kwa ibinda ria ni mite nyanya no njuge ni ndeithitie tondu ona family yakwa itiri ya korwo ina mathina okorwo ni ciana ndirathomithiria private okorwo ndathiana muthikiri riu ni nginyete nginya ngakigura ngari ngabota kuruta wira ucio na kwa haraka muno. Bwana Mugambi, riria weheria nyanya ri uhandaga ki? Ndingiemberia nyanya ringi ni njetha mundu toni ndirima urimi ta wa ngwacĩ ni njethaga mundu ngamunengera akarima mugunda akaotanĩti tĩri ucio agacoka akanjokeria niĩ ngabanda nyanya ciakwa ringi ona cio nyona ikindu ara wega. Ati we ndari kindu kingi angihanda ni nyanya?
ona kaba korwo agitigira mundu ungi mugunda ni undu wa crop rotation nowe acokereria no nyanya. Bwana Mugambi, nyanya ta eke mweri ukuhuthira ta mbia cigana na gutari kuru muno ri igukuhe ta mbeca cigana? Nyanya ta eke mwe kurima ubati gukorwo ubangite ciringi 300,000 nigetha ugerie muno nyanya production ikorwo iguru nigetha ona ithanduku riri ngi kuma 2,000 ni ukabata gucokia mbeca ciaku tondu eka ngi kuba mathanduku kuma 200 ndugakorwo ucinite no riu ngi kuba thi wa 2,000 ndubota gucoka mugunda wega tondu ni ugucina tondu urimi ucio riu una goro kwa thaici asa fertilizer na ndawa urimi una goro koguo riu turaboya nyanya ingituika price yao yambate kuma 35 nginya 4,000 pau mundu ni abota gukorwo arowire-ini ucio riki urimi thaici bara ndorete reka njuge ti kuru muno tondu ona mivango ira ndi nayo riu ni nginyitie eka 15 no riu ndirenda ngithi kwanjiria mweri muku tukubanda eka 20. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni wona wira wa Bwana Mugambi na hau hangi ni njui ni ugwicurania ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kiaga ni Kirinyaga kuria tuma na murimi no ni murimi urimite na akarima na njira njega njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ni urabanga guthie thabari, CIC Travel Insurance irakuhe wiyathi wa gucera kuria kwenda utari na nganja. Kuma thabari cia hi na hi cia urigiti, gucererwo ni thabari ya ndege nginyagia kura kwa mirigo ndege-ini, CIC maratigirira ati ni wathie thabari ciaku wega kuringana na mubango uria ukuiganana na mabataro maku. Cera kuria guothe ukwenda thi ino wina CIC Travel Insurance. Tuma SMS kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 kana ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Nĩ ngatho muthikiriria kahinda kega riu ga guthomerwo mohoro na njira ndaya nĩ Muhia wa Maina. Harĩ ũngĩkorwo rĩ no ũtũmenyithie kwanyu gũikaire atĩa gũkũ nĩ kwega barabara ciuma njega o tiga mahiga haha na harĩa ona gũtuĩka no tũkĩhotire gũkorwo tũgĩkinya rũcinĩ thaa ĩmwe mathaa tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Andũ matanyiheire 11 nĩo maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩragomeire kaunti 17. Bamĩrĩ iria iroragĩirwo endwa ao icigo-inĩ cia Kajiado, Murang'a na kũrĩa Kirinyaga nĩ iretie ihoto ciao, na mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji ũrĩa ũraikĩirio ngono kũrĩa mwena wa Juja hamwe na atongoria rĩa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP mararokio igoti-inĩ ũmũthĩ. Na sisi kama vijana tutasimama imara kulinda katiba. Haiwezi kuwa serikali inaweza simamisha mpaka wale ambao wanasafiri kwenda Nairobi. SGR inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. Kwa ile serikali niliamka kuchagua saa 12 ndio inaua mtoto wangu. First born yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Andu maji kuhurwo rithathi, andu mbere ria mahurwo rithathi ni umwe guko komete hurwo ya guko oka ciugia hurwo ya maguru meri. Nitureganite nginya na police abductions na tukaregana na the use of violence kana kuhuthiri wa mishinga within the court premises.
ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na Otana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa andũ matanyihĩire 11 marakorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩragũmĩire kaunti itanyihĩire 17 mũthenya wa ira. Kũringana na kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ ĩroiga andũ angĩ matanyihĩire 29 nĩo maraguraririo hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka rũrũngani oro hamwe na borithi. No nayo ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ĩroiga andũ 11 nĩo marakuire na andũ angĩ matanyihĩire 500 magĩikio ngono nĩ honge cia ũgitĩri iria iratindire ikĩgeria kũhoreria mĩrũrũngano ĩyo. Mwandĩki witũ Sam Njuguna gĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũthĩ wa Sabasaba na ũrĩa ũrakĩte kũrĩ na itanya rĩa gwĩcũrania matacokia na materetha marĩa bũrũri wa Kenya ũkinyũkĩtie thabarĩ-inĩ ya ũteti wa ciama nyingĩ oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria democracy ũracokire kũhumbwo nĩ itu rĩa kĩeha na maithori, andũ 11 makĩhũrwo rithathi na gũthinekanĩrio mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Itũra-inĩ rĩa Kangemi andũ erĩ makĩhũrwo rithathi nĩ maabitha aya na gũkua hau thabarĩ ya gwĩcũrania ciĩgiĩ matunda ma democracy ya bũrũri kũrĩ bamĩrĩ ciao rĩu ikĩambĩrĩria thabarĩ ya gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Mwenye mkufu mtoto wangu firstborn alikuwa na ya asubuhi, sijui kuliendaje, nimeitiwa amekufa kwa hii kwa mtoto wangu ni maiti. Ameshitiwa na watu wa maandamano. Tuliachana ya asubuhi akiniambia anaenda kazi atarudi. Nikamwambia urudi mapema uende kwa nyumba. Pata simu ya hospitali amekufa. Sina la kusema. Matũra-inĩ ngũrani ta Gĩtengera, Gĩthĩria, barabara-inĩ ya Jogoo hamwe na mangĩ, ngari mũthemba wa Subaru ikĩonekana ikĩriũnga matũra-inĩ macio ikuĩte andũ marethaĩte na mĩcinga na kũhumbĩra mothiũ mao, na guothe nyarĩrĩ ciao irageraga no irema cia ikuũ cia rithathi maratigaga. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ĩkiuga andũ 11 nĩo marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, makũmi mangĩ nao makĩgurara ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, kũrĩa nao andũ matanyihĩire 500 maraikirio ngono. Sasa ule mbele yangu naona ameanguka chini, huyu ndio ule amepigwa risasi kwa kifua, ameanguka chini. Sasa na mimi nasikia mkono na vibrate, kuangalia ni kama damu inamwagika mingi sana. Kuma o kwarahuka kwa rũciaro rwa Gen Z mwaka mũthiru agĩkinyĩrĩria gũteanĩrio kwa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũcio nginyagia kiumia gĩthiru hĩndĩ ya rika rĩu kũririkana aruna arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũthiru hamwe na mũthĩ wa ira, thakame ya makũmi ma Akenya ĩgĩitĩkĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, bamĩrĩ ciao ikĩguũria benji ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa endwa ao. Your rogue police force that shoots people with impunity. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Bamĩrĩ iria endwa ao maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira no ithiĩte na mbere gũcakaya ikuũ iria iroimanire nao kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi itũra-inĩ rĩa Kariobangi mwena wa Ebulbul gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo. Bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩ na kĩeha thutha wa mwanake wao ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24 kũhũrwo rithathi 2 na aratorio nĩ nguraro. Na nyina wa mwanake ũcio haroigĩte mũriũ ndararĩ mĩrũrũngano-inĩ hĩndĩ ararathĩirwo thĩinĩ wa itũra rĩa kwao nĩ maabitha borithi arĩa maracokire kũigĩrĩra ndira cia nde. Wacuka wa Kĩarie nĩ ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Kuma hwaĩ wa ira gũkirĩte kĩeha mũciĩ-inĩ kwa Njeri mwena wa Kariobangi, Embulbul, Kajiado ya rũgongo thutha wao kũnyita riboti ya gĩkuũ kĩa mwanake wao
wa ukuru wa miaka 24 na uria urerikana kuhurwo rithathi ni maofitha borithi muthi wa ira hindi ya mururungano wa Sabasaba mwena wa Embulbul. Kiwa ile serikali niliamka kusakua saa 12 ndio inaua mtoto wangu, first mboni yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Hiyo kitu inafanya nasikia kama hata sijui niseme nini. Sasa mimi nauliza hata justice ikifanyikana ama ipatikane ama ifanye nini, hakuna siku mtoto wa mtu atarudi, hakuna siku nitaona huyo mtoto wangu. Kuringana na mami wa Paul Buru, ndarari mururungano-ini uyu na uguo akienda kihoto kia mwana wake kirumirirwo. Na inasemekana amepigiwa risasi katikati Gisagi ndani. Kwa hivyo hata ikiwa ni serikali, Gisagi ndani si mahali ya kukuja kupiga mtu mmoja tu risasi. Amepigwa 2 na hata mwenye kumpiga risasi alitoroka akapaki hapo kwa barabara, watu wakamshukua akileta kwa polisi. Sasa wakati hawa vijana walikuwa na pepa yeye wakimleta na huku kwa askari walishindwa na nguvu na hawa vijana, sasa wakaitisa mpaka. Kwa hivyo hatujui kijana ako wapi. Ndio sasa tunataka kuamuka tuende Ngong tukaone kama ako huko, lakini wasimufise vile wanafisa wale wengine. Mimi nijitolee kusimba simo wiki mzima nifunike mtoto wangu kuliko aende akatupo huko mahali wanatupa watoto wengine. Justice for Polosa, yesi mnyama, yani binadamu kasisi, alikuwa na haki ya kuishi. Mbona mmemuua? Mbona? It makes sense. Maya makihanika riria aingi na aria maraumirite mururungano-ini uyu magithie na mbere na kuhonia nguraro tocia bara amuona nginyagia cia rithathi. Ngiribotera Inoro FM kuma Embulbul, Kajiado ya Rugongo, getwo Wacuka wa Kiarie. Na kuo kuria Kangari gicigo-ini mbunge gia Kigumo, mundu umwe ni arahurirwo rithathi na arakua, angi nao 7 magitigwo mari na nguraro thutha wa gutitimurana na maabitha a borithi. Aikari moigite mirurungano yo yambiriirie muthenya wa iyo iriria mambiriirie kumenereria maabitha borithi ni gukorwo makirekereria mwikwiro umwe wa wici wa nduthi, na mirurungano yo irathie na mbere ranyitana na ya Sabasaba muthenya wa ira hari andu 7 haria marakorirwo makigurana, hatatu gatagati-ini kao maratangikirwo thibitari-ini wa Murang'a level 5 toria turamenyithio ni Victor Kenothia. Thibitari-ini ya Murang'a level 5 mathaini ma hwaini muthenya wa ira, arigitani marari mihango-ini ya kugeria kuhonokia anake 3 aria marathamiirio kuo mari na nguraro cia rithathi iria marahuriirwo mirurungano-ini tauni-ini ya Kangari gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo. Andu maji kuhurwo rithathi, andu mbere ria mahurirwo rithathi ni umwe guku komete hahurwo ya guko oka cio hurwo ya maguru meri kwari thina muno rera ya riu yongereire na kuingira kuria irakari. Kuringana na aikari, mururungano uyu wambiriirie iyo kuria muingi watetagia maabitha borithi ni kurekereria mwikwirwo mwe wa wici wa nduthi wahofaniirio na kineanwo kuri borithi aria macokire kumurekereria. Agongo hasi buru wi Kangari hau raia ni irageririe muno na atwarithia boda mamenye kuria mundu ucio angiuma oke ahendu boda rugano kuria maiyaga nduthi magatwara na maiyaga na no na riu skudi yothe tondu wiro ucio ndutagwo ni mundu ki ukuramiri ukona mbara nyingi gwa kiumia ki kurairwo uguo tutikirokire ma umuthi Sabasaba ina matima matukana. Muthenya wa ira mururungano ucio uracokire kunyitana na wa Sabasaba kuria andu 8 marerikana marahurirwo rithathi na gutwarwo thibitari-ini itiganite. Mimi naitwa Benjamin Kioko. I've lost my brother today during the protest in Kangari town. He was my only standing brother. Alishutiwa na makarao. In fact, OCS wa huko alikuja juzi. Today was that day. Na rafisa sawa makarao wengine wakachukulia wakaanza kushuta watu. Guku ayange magithie na mbere kwa mukira urigitani, family yoyo umwe yuritie kihoto guthingatwo guku muingi ukimenereria maabitha aria maramahurire rithathi. Sina kitu ya kuambia serikali juu misioni serikali, kuna serikali. No mwende kihoto kia brother. Yeah, naweza taka tu brother wangu apate justice yake. Hithi hoya ritu haki ya andu acio othe moneke. Thirikari ya berwamire andu acio othe me thibitari, ya berwamire biro cia thibitari maume na mathondeko aria matakuite. OCS akona 3 days na ni ameongoza kupiga watu risasi. So kitu kingine tunataka serikali ijue na ijue hatutalala hadi OCS alisanyi. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Na kuo kuria mwena wa Kirinyaga andu eri ni marakuire hwae ona thutha kuhurwo rithathi ni maabitha borithi
kurumirira nditimurano iria iratukithirie tauni-ini cia Kutus hamwe na kuria mwena wa Kagumo. Ohoro makiria horoiga andu angi 7 maratangikirwo thibitari-ini mari na nguraro na nimirurungano iyo ya Sabasaba iracungiriirio thukangia munene na wici wa indo matuka-ini manene ma wendia tauni-ini cia Kagio, Kagumoro hamwe na kuria mwena wa Mwea. Turia turamenyithio ni mwandiki witu niwe Johnson Mureithi. Andu eri kaunti ya Kirinyaga nimo marakorerwo magikua guku mugwanja makigurura kurumirira mirurungano irakorerwo ikiambiriria muthenya wa ira mathaini ma kiroko na kurikiriria utuku wa gukia umuthe. Mwaki uria wakanitio Kagio town house aria tohene iria bakia Jogo Plaza ni atwirire na gatwikira maundu manene muno no niho haramba gwakio mwaki tondu andu ikari makagio ni maroiga aha niho akeriro tiho aria makorerwo magikua utuku wa umuthe mari thibitari umumite mwena wa Kagumo na kio cio ngi umite mwena wa Kutus. Niko front line bana. Marakorerwo makigurara muthenya wa ira kurumirira ndithimurano yona mbutu ya borithi ni makiria ya andu 7 eri kuma tauni-ini ya Ngurufani, athatu kuma thiini wa tauni ya Kagio, eri kuma tauni-ini ya Makutano na eri kuma thiini wa tauni ya Kagumo. Barabara zimefungwa, tunasema ni juu ya huyu His Excellency alikuwa amepromise vijana vitu mingi sana. Akawa promise ati watatengenezea, tutafanya. Lakini leo wacha tuandamane ndio tujue mbivu na mbichi. Rusiana noko inaire ina one time. Athara nene marira korerwo ikionekana kaunti ya Kirinyaga muthenya wa ira riria mbatuni ya Nyanake irakorerwo ikiingirira supermarket 3. Supermarket ya mbere gukorwo ikiingirira ria Nice Digital City mwena wa Mwea kuri indo ciothe irakorerwo ikiyo. Iracoka irakorwo igitharikira supermarket ya kaunti mwena wa Kagio na mathaa ma vuwa-ini mbatuni ino ya ikina irakorwo ikiingira supermarket ya kaunti mwena wa Kagumo. Na mbutu nene maya borithi ni irarire irangaire githii kia Joy Millers kuria muingi ukwendaga gukorwo ukiingira. Ndikira kiuma hawa no anga gukomboro kiuri kirutitwo kundu tigia guku no andu ma icagi cia guku nguru cia Mwea Mwea gutiri andu maguka kumanja ni ande ndona tharata eno Mureithi ni akomaka tumakire guku tondu nginya maundu mothe ni marugamire guku ni undu wa mirurungano eno anake ni maruririe matabio ici mananga supermarket ya thira pio muborithi angikiboteka gate na nwe thirikari mabotwo ni arurungani nginya mora katika tuko mtaani wa Kagio. Bala imefungwa kabisa huku, hakuna kazi, hakuna venye tunaweza fanya leo. Mimi driver wa matatu, hakuna pale naweza enda. Nimefunga kazi, sitapata kitu kukula leo. Nitakula yenye nilikuwa nimesave. Ndo na uisi ule wa Corona City, au supermarket na ndama kamuno ne anake athiko ici. Tondu anake aya ni wira wao ni kuiya atiri kindu kingi na gutire wega undu mareka tigo kuiya. Riu ni etani ngumite mwena wa Embusi ya Kago na nguthiete macira-ini kuu. Riu ngikinya aba gwa cindikana. Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Rushine. Tuthie kungi nakuo kuria mubunge wa gicigo gia kuria mwena wa Manyata Embu niwe Gitonga Mukunji araire thero thutha gwikio ngono agikuruhanio na gukorwo na itemi hari mirurungano ya Sabasaba. Mukunji aranyitiirwo kuria mwena wa Juja muthenya wa ira, ngari yake ikirigiririo ni borithi, nake wakiri wake Ndegwa Njiro akiuga ni aracokire guthamio na kwerekerio kundu gutoekaine. Mubunge ucio on hamwe na thiriti ya GL aria ni atongoria mbeu njithi kiama-ini kia DCP na aria makoretwo mahingiirwo thero ni merigiriirwo gukorwo makirugamio mbaũ-ini muthenya wa umuthi. Mwandiki witu Jathani Kamau ni ararumanirira na uhoro uyu. Thirikari ya Kenya Kwanza ni rutite ndwara githui-ini na kwehereria kunyita andu aria marekwirwo gubanga na kwehereria kwa mirurungano iria ikoretwo igitungio wathani wa President William Ruto. Aria manyititwo ni athiriti ya kuya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuria muthenya wa ira mubunge wa Manyata Mukunji Gitonga aranyitirwo ari mwena wa Juja. Uyu no wakiri Ndegwa Njiro uria urarugamirira Mukunji na arekani kunyitwa reto thini wa police station etwa Kithi police station, it is within Juja constituency, na nitwathi ku twina mutumia wake na dereva wake na twathi twakora ngari yake kuni ipakitwe na twagore tukwenda kwa na OCS na twanana na OCS na twona ati ni aretirwo guku Kithi police station
riu mukunja tanyetwo gukinyio igoti-ini hamwe na Peter Kinyanjui Wanjiru mutongoria wa mbeũ njĩthĩ wa kĩama kĩa DCP na Sarah Wanjiku Thiga matanyetwo gukinyio igoti-ini kuma na mahĩtia ma gwĩkũĩrwo wĩkinaĩ thutha wa gũcinwo wabici cia thirikari ciumia igĩrĩ hĩtũku. OCS ni acokire atwĩra atĩ MP mheshimiwa ni arutwo kũu thĩinĩ wa police station ĩyo na akuo nĩ DCI Manjuja na thaicira tũtingiuga kũrĩa arĩ tondũ thĩinĩ wa OB ĩyo kwĩna OB ya entry no gũtina OB ya exit. Procedure koragwo atĩ ũngĩthiĩ ũtuĩke booked in a police station no nginya ũkorwo kwĩna OB ĩronania atĩ nĩ waingĩria thĩinĩ wa police station ĩyo no kiuma na kana ũkĩrutwo no nginya OB yonanie. Koguo tũtina OB ya exit as we speak na tũtingiuga kũrĩa arĩ na tũtiũĩ kũrĩa arĩ na tũtingĩmenya kũrĩa arĩ. Minister Murkomen augĩte andũ arĩa manyitire itemi harĩ ũthũkagia wa indo kiumia kĩhĩtũku nĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ augĩte borithi nĩ merutĩire kũgitĩra mũingĩ hamwe na indo ciao. Structure that we put in place today, many goons and criminals did not get a chance to invade properties. We are looking forward to continue to do what we are expected to do for the people of this country in terms of making sure that this country is safe for people to express themselves, but also for people to go about their businesses uninterrupted. Gũkũ maya makĩoneka ndũmĩrĩri ya mwaria wa rũhonge rwa borithi Mũcirinyaga kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte andũ 11 nĩo marakuire hĩndĩ ya mĩrũngano ya mũthenya wa ira ya Sabasaba. Maabitha a borithi 52 maragurario, andũ 11 maragĩa nguraro gũkũ ngari 15 cia thirikari irathũkangio iria 12 cia borithi gũkũ andũ 567 nĩo maraikirio ngono. Mũtongoria wa ikundi kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo nĩacakaĩte ikuona ngoro cia mũingĩ iria iratũngio nĩ borithi iria ironekana ona thengia wa arũrũngani gũkorwo matarĩ na ngahĩha. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Inooro FM no rĩu ngũkũneana moko-inĩ mega ma JK Jeremiah akorwo agĩtũtwara kũrĩa iharo-inĩ tumenye ũrĩa ciana cia atumia iregarĩka thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩrie wega ũtarĩ na kaũru na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia iregarĩka ũndũ mũna gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Anake na airĩtu arĩa mendete gũthaka mathako mwena wa Ndũnyũ Njerũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua rĩu mena handũ mangĩthiĩ kũgathũra mĩkiha thutha wa kĩharo gĩkĩ kĩa Ndũnyũ Njerũ kũgĩa na handũ marĩyũaga mbura hĩndĩ ĩrĩa kwaura kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa. Tondũ mwandĩki witũ Simon Ngure aratũtarĩria. Mathako mwena wa Ndũnyũ Njerũ maugĩte gwakwo kũndũ kwa mũingĩ gũikaraga kĩharo-inĩ kĩu nĩ ũndũ kũgarũra mbica ya kĩharo kĩu na njĩra nene kuona nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ rĩrĩa marerorera mathako makĩria rĩrĩa kũraura kana rĩrĩa kũrĩ na riũa nĩ ũndũ wa kwaga mwĩgitio. Gũkũ kĩharo nĩ tũrona rĩu atongoria aitũ nĩ mathiĩte magĩtũciragia tondũ ciana mũrona njikua nĩ athiĩ gĩakagwo tondũ mbere ĩyo kwarĩ na mathĩna maingĩ andũ nĩ marakiuragĩrwo cioro nĩ tũrakĩona rĩu nĩ tũroka tũkĩririkanagwo. Kĩharo gĩkĩ kĩngĩthondekwo no gĩkorwo kĩna umithio wa Ndũnyũ Njerũ tondũ ta rĩu in fact Ndũnyũ Njerũ nĩ arĩ thutha mũno makĩria. Maugĩte wona mwaka ũcio warĩka kĩharo kĩu nĩ gĩkũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ mathako-inĩ na oho kũnyihia ngarama ya timu cia gũthiaga gũthakĩra matũra-inĩ mangĩ. No rĩu kũngĩthiĩ gũthondeketwo ũguo nĩ wona timu ya anake ũguo nĩ marĩceraga gũkũ makauma Ithakaraũ makauma Naivasha na kũrĩa kũngĩ magacera Ndũnyũ na no ĩgũgĩthiĩ yũkĩrĩte. No tugerie gũtũgũtirwo rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene to injinia gũtirĩ na kĩharo ningĩ ona kĩharo gĩkĩ kĩngĩhota kũrigicĩrio na thitima no tũhote timu ĩrĩa ĩ gũkũ itũ no ĩhote kũrĩhagio no ngorwo nĩ ciringi 10. Ciana nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũguo kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ tũrakĩrwo na shade nĩgetha rĩrĩa kwanjia kuura tũkathiĩ handũ ha kwĩyũa. Ndino ĩrakwo nĩ njega nĩ ũthii wa na mbere ona tũngĩkena nĩ tũrakena nĩ ũguo ĩrakwo na angĩkorwo thirikari no ĩhote
gutwikirira na hindi yo ya kuthitima cigikirwo igikirwo kindu ta CCTV nigetha indo cingioneka ikiywo ni undu mwega muno. Kuringana na minista wa mathako thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua Mungai Kiongo, iharo cia injinia na gathara na ngofu ni gatagati ka iria matanyite guthondeka niguo kugacirithia ikiro ciacio. Tuna kiharo kingi gikuria ndonyo njeru ni turekira tires turago tuthondeke kiharo giki na iharo twathondeka nyingi kiharo kia Njoroko tunakio ni turekire running track. Ngiribotera tuba wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Nakio kirabu gia Fluminense gia kuma bũrũri wa Brazil kĩgĩte mwĩhoko wakĩo harĩ mũthaki Thiago Silva mateithie kũhamũrithia kirabu gĩake gĩa tene gĩa Chelsea rĩrĩa timu icio cierĩ igũcemania thĩinĩ wa ikinyĩra semi-final ya gĩkombe gĩa Club World Cup bũrũri-inĩ wa America ũtukũ wa ũmũthĩ wona ciahanda thaa 4 mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ. Thiago Silva acokire kirabu-inĩ kĩu gĩake gĩa gĩcagi na akĩmahotithia kwaga gũikũrũkio ngathĩ mweri-inĩ wa December mwaka mũthiru, na rĩu no tũmĩte mage kũhotwo na njĩra ya kũiga ũgitĩri matikaingĩrio nguru na makiota timu ya Inter Milan na timu ya Al Hilal makinya-inĩ macio marahau kabere nigetha makinye hau makinyĩte. Silva wa mĩaka 40 arĩ na timu ĩno ya Chelsea mĩaka 4 mĩhĩtũku, ona gũtuĩka ciana ciake igĩrĩ Isago na Iago manathakĩra timu ya mbeũ njĩthĩ ya Chelsea na maikaraga mũciĩ-inĩ wa London. Na mũndũ haru-inĩ nĩ Bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Hihi ni urenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ukigeithika muthikiriria na ni ngwamukire nigetha twote kurora uhoro wigie mithembe tiganite ya cukari uria tuthiete na mbere gwika, na muthenya umuthi ni ngwenda turore uhoro wigie hypoglycemia. Uguo ni kuga ati ni kuri cukari wa iguru na ni kuri cukari wa thi. Uyu wa hypo ni hindi ria wathie thi, no ni tondu ni ngwenda mutaaramu atutaririe makiria ri ndureke ndagitari Martin Kuria turutire wira ucio na gitio. Ni ngwenda kugeithia Wambui na njoke geithie muthikiria witu wa Inoro FM, na ni ngwenda tukirie ukorwo tukiruta na muthi ngwenda twicirie uhoro wa kindu twitaga low blood sugar kana githungu niyo twitaga hypoglycemia. Na mahinda maria twari uhoro wa hypoglycemia ni mahinda maria cukari thiini wa thakame wakorwo uthiete thi, na muno makiria tuonaga undu uyu thiini wa andu aria me murimu wa cukari. Ni gukorwo maita maingi ni twiciragia ati hinde wina murimu wa cukari ati cukari hindi ciothe ukoragwo wi iguru. Turirikane ati uria twaneruta mahinda maria mundu wi murimu wa cukari aga gukorwo akiruta insulin thiini wa rwariũngũ rwake, turirikane insulin niyo hotaga kuiga cukari waku wi githimi kiria kiagiriire, koguo ukarigiriria cukari gukorwo kiambata muno na ningi ona ukarigiriria cukari gukorwo ugithie thi muno, tondu ugwati ndukaga o mahinda maria cukari wa bata no ona mahinda maria cukari wakorwo ugithie thi, na niguo undu uria tureta low blood glucose kana hypoglycemia. Na turirikane ona hi gukorwo twanagweta na twanamenya mogwati ma mahinda maria cukari wakorwo wi iguru
tumenye cukari gukorwo naguo ugithie thi no ugwati ungi munene ona niguo muno maita maingi ucungagiriria mundu ina murimu wa cukari gwikora thibitari kana gwikora ena complications imwe. Twambe tumenye atiriri he bata thiku ici mundu wothe wi murimu wa cukari gukorwo ena kamacini getagwo glucometer ga gukorwo agithima cukari wake, agakorwo arutitwo na amenyete ni atia mundu akoragwo agithima cukari wake, na amenye ati mahinda maria cukari wakorwo ugithie thi wa kiwango gia 3.9 millimoles tondu ni kuringanaga na urathima na githimi kiriko. Koguo 3.9 millimoles ndio niguo tugaga ati cukari ni wakorwo ugithie thi kana wina hypoglycemia. Na hypoglycemia ni ugwati munene gukorwo turirikane cukari niguo uteithagia mwiri waku gukorwo ugithondeka energy ire teithagia mwiri gukorwo ukihota kuruta wira. Dalili cia mahinda maria mundu wa cukari agikorwo thiini wa kindu twitaga hypoglycemia kana cukari wathie thi, maita maingi mundu aiguaga mwiri wake wanogerera, ni ukuigua ta urenda kuigua kindu ta cukari ucio ndugakorwo wi thi muno. Maita maingi cukari ukoragwo ugithie thi rucini tene ni tondu wa guikara utuku mugima kana ihinda inene utakoretwo ukiria. Itumi ingi cingituma cukari wa mundu wa murimu wa cukari gukorwo ugithie thi ni mahinda maria angikorwo aitha ahuthirite dawa dosi ya iguru kana ethecete insulin nyingi gukira iria yagiriire, na nikio he bata ukorwo ukirumirira wega dawa na githimi onoko ne insulin iria yagwitheca ukatigirira ati ni wamba guthima cukari waku utambite gwitheca insulin, ni gukorwo ungitheca insulin mwiri utari na cukari muiganu ni gukorwo ugicoka gukorwo withi. Na ningi turikana mundu wi murimu wa cukari ni abataraga guikara maita maingi akiriaga tuirio tunini kaba arie maita maingi niguo cukari ugaikara wi githimi kiria kiagiriire. Mahinda maria wagia murimu kana wagia kindu kiu tureta hypoglycemia na githimi wakora cukari withi, he bata murwaru ucio oro rimwe akorwo ena kindu kia kuria kiria kina cukari kiria gihuthira onarua niguo cukari ugakorwo ukiambata. Na he hindi ingi ugikorwo wi mutino munenanene na mundu ucio abatare gukorwo agitwarwo thibitari niguo cukari wake ukorwo ukiambata na iguru. Thengio. Ni waigua cukari ugithie thi hitu batarite gwika atia? Wicira ucio ndigira waki wa gwetha mutaaramu wa mirire mega kana nutritionist nigetha tutare makiria. Wina ugima mwega wa mwiri ni nguririkanagia ati tugaga niki one gugutungata ni gikeno giakwa nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi atiriri eni uyu wa thiomo kinya njui wa nyina wa njogo nari athukirie Nyambura wira niki unuhu niki unuhu wathukia wira wene ri ati ni mutengerani uyu wina anake wa gutengerania ri niguo nironire maramarita wetagwo kumarita ningumona ma ningumona na mundu akaingira kwene gathukia wira wene na akabora indo akabora kubora wira wa mundu uri ungi no mundu iguaga ate ciana ciake cikarite thi cirie indo cia kuiya agaikara thi akaigara hei mutu uria ndiraire kayo ni oroi niguo na ni akuigwa iganire ona uria wa bata Paulu ri ni kwira andu aya mahe mawira mene gitio wira waku na wi mwega kwi wakwa ri nduriagwo gwakwa aca githe tuli munene nduri engineer nduri kindu mundu mutongoria wira waku ndungirio gwakwa uguo ni akondi wocimani wa gukuhingurira gate ri he wira ucio wakwa gitio rendera kuni hario gupaka ngari to ni ngwiritwo hario gupaka ri hario kuiga ngari he wira wakwa gitio wira wakwa uriagwo gwakwa waku na wi munene uriagwo gwaku na wira waku na wi munene ndungirio ni andu othe ikangukite no andu aku mariaga gwaku ikai ngukite gukuiyira thiri wakorwo ni wina maturo no na muiretu uyu meidi no umuthie meidi he wira wake gitio rucio gacemania nake mutongoria handu aya no umuthie meidi niguo kaire tu kerire muthamaki kari kameidi kerire muthamaki kwao no ahone mangu maya wina mori gwitu kwi munabii aya witagwo Elisha ungithie kuri we ri ungiinuka wi muhonu
Wandaro ĩni tondũ nĩ tũthungumuthaga ndagũtũma kwĩ Wainaina wa pipeline ũmũkanie nĩguo ũmũkanie mũno kwĩrorera andũ arĩa angĩ ta mataramenya na koima mawĩra mene gĩtĩo Kanjũra rĩ nĩ Kanjũra etagwo Kanjũra Kanjũra nĩ akoretwo akĩhũthia mũno wĩra ũyũ waku nĩ akahũthia wĩra waku kahũthia wĩra wakwa mũno na ndarawoya no ritũ ona harĩa atangĩũhota akaũhũthia andũ nĩ marĩ kamũtugo kau gakũhũthia mawĩra mene nyona nĩ mũndũ ũngĩũtũma kũrĩ we rĩ nĩ Kamau Aranet tondũ ithuothe tũtihota kũruta wĩra ũcio arutaga wa ng'ombe rĩ ndagĩtarĩ areke ona ithuĩ maya mangĩ tũrute tondũ rĩu wĩra ũcio wake wa ng'ombe na nĩ arega kũgũthwo iteke rĩega nĩ ng'ombe kaba ũguo gũthirwo akĩruta wĩra ũcio arutagĩra ng'ombe rĩ akĩnyua iteke hua na witũ ndonaga tarĩ wĩra augaga no kanua tũhũthagĩra atĩrĩrĩ Wandaro ĩrĩ ng'ombe nĩ ĩkarũgamia andũ cira-inĩ imoria ithuĩ ng'ombe rĩ mũrĩ mwatuona kũrĩ atumia anyu nĩguo Kamau Aranet agathiĩra riko o hau ndathire andũ nĩ mahe mawĩra mene gĩtĩo Paulo yani nĩ tũ respectane ona hunjia nĩ tũheo gĩtĩo ndĩrahũrire mũthuri ũngĩ Sunday thaa 8 mama aranjũria atĩrĩrĩ kawarĩkia gũtaraga maciringi narua atĩa atĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri rĩ na ndamũhũrĩra rĩ kandarĩkia gũtara maciringi narua atĩa atara mabiũ na wamenya ndihutanagia na mbia ona ha kanitha ũcio nĩ ũrĩ treasurer nĩ ũrĩ finance committee nĩ ona ndirĩ kũndũ nyonanaga na mbia nĩ akwagĩra gĩtĩo rĩu no githĩ to kũnyarara wĩra wakwa nyarara atĩ kana warĩkia gũtara maciringi narua atĩ nyarara Gacerũ wa Nderu ũtige kũnyarara mawĩra mene Gacerũ wa Nderu tũgetaga Kanerũ nĩguo ũtige kũnyarara wĩra wene andũ nĩ mahe wĩra wene gĩtĩo thank you Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 34 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Haya, reke turore ũrĩa gũikaire gũkũ barabara-inĩ citũ rũcinĩ mathaa-inĩ maya Thika Road na kũrĩa kũrigicĩirie. Gari ya traffic. Mũndũ ũrauma kũrĩa Juja gũka ũguo kuma thinacara nginya thaa ĩmwe nĩ hĩndĩ andũ marakinya mĩena ya TRM nĩ tondũ nĩ kuma na mahiga maingĩ mũno barabara-inĩ nĩmo marathi na mbere makĩheragio nĩ andũ a Kenha gũka ũguo ngari roko kahora kahora ona Kiambu Road kũrĩa gũgwĩtwo thĩndĩguo nĩ kuma na mahiga barabara-inĩ hĩndĩ ngari ciambĩrĩirie o harĩa hetagwo DCI kũharũrũka ũguo Wamboi Road gũikĩra ũguo Pangani inyitĩte kũnyita ũguo gũthiĩ all the way nginya town thĩiniĩ irathiĩ kahora kahora Kipande Road, Professor Wangari Maathai Road ngari cirĩ kuna irathiĩ kahora kahora kwĩna tũkari tũnini kũrĩa gũgwĩtwo Waiyakiwe no gĩũka gũkinya gũkũ museum nĩ irakorwo igĩthiĩ kũnyitĩra harĩa hegwĩtwo University Way roundabout. Mũikari wa Mombasa Road harĩa hegwĩtwo Haile Selassie Avenue hena ũkĩambata ũguo na rĩru ũguo nĩ ũrakora kajamu kanini no nĩ karacoka gakaingĩra wega. Kenyatta Avenue kũrĩ na ngari no irathiĩ na mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo taũni thĩiniĩ Tomboya igũrũ nĩ ngari nĩ irathiĩ oro kahora kahora. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Gari ya traffic. Wamũira tũiguĩte rwĩmbo rwĩ haha githe warĩ ũndeithie reke ngũririkanie atĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Tuesday tarĩki 8 mweri wa 7
nĩ tũrĩ na mweke wa gũkũririkania atĩ no wĩinũke na mbeca tũgũkũnengereria ciringi 100,000 iria nini mũno na ciringi 500,000 na nĩ kũrĩ ciringi milioni 1 tũneanaga angĩkorwo no wende mbeca ici hihinya *272*1# na ningĩ wahota gwĩka ũguo nĩ hetũkie nĩ BCLB number 199. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ mũthikĩrĩria, mĩthako kana mũthako ndwagĩrĩire nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki. Thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 23 reke hiũke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Britam na hĩndĩ rĩu marakinyia mĩaka 60 ya gũkorwo magĩtungatĩra a Kenya. Tareke twambe twarie ciĩgiĩ mũrata waku wa hakuhĩ, mũndũ gũkinyũkithagia ikinya gwa ikinya, gwĩkwega na gwĩkoru, mũndũ kwĩraga gacira karĩa mũngĩgerera mũtikore oro na hanini, mũndũ gũtaraga na agakwĩra ciĩgiĩ mbeca, agakwĩra ciĩgiĩ ũrĩa mũngĩigĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ mbeca ciaku ũtarahũthĩra. Na tareke twarie ciĩgiĩ Milele Medical Cover kuma Britam. One ũkorwo nĩ ũrenda gũguthũka thibitarĩ, wĩna kahoma, wĩna ndera tura, wĩna kanyamũ kana hihi wĩna handũ wahuti ũngĩenda gũthondekwo ũtegũtinda ũgĩthiĩ thibitarĩ na njĩra nene mũno, ũngĩkorwo hihi wĩ guardian kana wĩ mũciari wa kana, nĩ makoragwo na medical ĩtagwo Milele Junior. Angĩkorwo no wende ici, mũrata wa hakuhĩ nĩ aragũtwarithia ikinya gwa ikinya. Gĩthomo kĩa mwana waku wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, kana gĩa primary, kana gĩa secondary, kana kĩa university, Britam nĩ mũrata ũcio waku wa hĩndĩ ciothe. Nĩ ũrenda kũigithia mbeca nĩ tondũ wa maica mana hau thutha-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrabatara gũkorwo na pension ũkĩritaya. Reke tũkũririkane atĩ Britam nĩ makũrũmbũĩtie na pension njega iria maratigĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ retire wega ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ũhoro makĩria 0705 100 ũhoro makĩria nĩ 0705 100 ũikare wega, noguo nĩguo gũgĩtinda. Thino na iguru ni joe wanakiria matena maingĩ no kwĩndĩ ndarĩraga kĩũria gokari ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie. Nĩkũhamurithio no kumbe rĩrĩa ndageragira macio ndarĩo meciria-inĩ maku ndwanjeretie ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie. Nathirĩkio mũno na nganyũrũrio ngĩũragio kayũgo karĩ ũkĩndeithie ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka okĩroragwo kana inĩ ngabatĩra ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo Ngai warĩ ũndeithie. Titherũ Jehova wewe wa kwĩhokwo na nĩkĩo ngwĩhokaga itarĩ nganja ũrekete nyone wega waku mũingĩ ũratũro kumagio mĩndĩ na mĩndĩ
egithe wari undeithie egithe wari umenyithania tene unyenda ndatarore ndatuire nyuna wothimo egithe Ngai wari undeithie egithe wari undeithie egithe wari umenyithania tene unyenda ndatarore ndatuire nyuna wothimo egithe Ngai wari undeithie. Etagwo Evangelist Benardi niwe uinite rwimbo rou rwitagwo egithe wari undeithie. Evangelist Bernard Agatuthu egithe wari undeithie. Hari na miario maingi muno irario guku mitambo-ini ya ukinyaniria na ningumithoma oria iri na andu aingi marauga Jeff miakeria andu makoretwo makirorongana gutire hindi maandamano matire hindi mangira korirwo mari kuria Luo Nyanza tondu kahinda kau kabene hindi maroronganaga gutire hindi twamanyitire baru. Riu ni heo nikio turauga ni tit for tat. Thigari icio murauga methanwo nao ni munene wa borithi with immediate effect na manyitwo. Jeff ni turafatara divine intervention tuguthukia bururi wa Mugikuyu nigetha tuherithie mundu. Gutiri mundu tukuherithia ithu ni tukweherithia. Ndego wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery Roiro Memble OJ. Jeff wira witu ni gukira tene na kuthie gukorwo tukimatha gutire handu twiritwo tukarurungana. Maandamano ni mega we urauga ni mega ona ni metikirie negativa no ngiguithia atia muciari wa mwana uraoragirwo ira ungiguithia muciari wa mwana urathitwo kana ukomete thibitari atia maabitha borithi niega ungiguithia muciari mwana wake uragitwo kana karathwo maabitha borithi niega atia ungiguithia mundu maandamano ni mega atia mwene biashara yake muthuri ta Maguna uria ti muhori wa biashara nice uria ti muteti ni muhori wa biashara Nice Digital City ni muhori wa biashara mwene County Supermarket ni muhori wa biashara mwene Family Bank ni muhori wa biashara ungimaiguithia umere atia turanegena tondu ground ti kwega andu acio tondu ni ahori a biashara mandikite andu na kuumitie-ini gwitu ri morioke andu ara maraiyagwo indo ibanda-ini andu ara maraiyagwo thimu andu ara maranyamaragio ungimaiguithia ni mega atia aya atongoria aria makirite bururi ukinyamarika ungituiguithia atia muri atongoria ega hindi ria gukirite ihoru tariu rucini ruru rwa umuthi andu marahuka mena ihoru ciana ciao ne nguo ingi ci mathibitari-ini ingi ne nyite migwate kuri maabitha makomete mathibitari-ini onao mari arwaru kana mari na ngurano angi magakua kuri ahori a biashara meguka gwaka weru biashara ciao kwina mundu rari na roni rwa fegi kwina mundu rari na roni rwa mundu kwina mundu rari na school fees kwina mundu rari na mundu murwaru agatukaga akeneko eteithagia nako kuri mundu murwaru tungicoka tuigwithia andu atiacia ati ni turathie wega no toguo twerwo ni tuthiete uru muno na twaga kwimenyerera kuri hindi tukeragwo ndio kanide methio ugite ati Nairobi tukameorotaga twi haria Ruiru noguo niguo guguthie anake ara marahuthirwo mbeu njithi kuma guku gwitu na angi makauma na kuu makagirwo na guku taoni magatwarwo kuu thukia ifio ni mukamenya ni makamwandika thutha ucio gutire na bata hakuna maana yote ya guthukangia indo cia muingi hakuna maana yote ya guthukangia biashara cia andu hakuna maana yote ya guthukangia ehitukiri guthukiria andu ngari ciao guthukiria andu biashara ciao gukora andu micii kwao hakuna maana oro na hanini no nginya tuikare thi na tuyurie ni kuturorete no nginya tuhunjie thayo no nginya turie andu aria turetari andu aria turakaribithia ri megukorwo makiaria miario iriku na inyu murakorwo mugicogera ngui na inyu murakorwo mukihithania mugitumaga nyanake cigathukangie mataoni kundu ta Kiambu kwirikanaga andu marehirwo Sunday utuku kundu ta Mukurwe-ini na kuria kungi ati kurendereragwo andu mararagia ku Githweri Shengi na K ukorio Jeff andu baguku andu maturaga na Mukombozi ku amoyagira micere yao amandikaga wira mwene Maguna andu kuria Meru na Kahawa na kuria kungi no nginya twirute na tindutu jeshi no nginya mwirute na tindutu wathina ndathina onawe ni wathina wiye TV yakwa kana wiye ngari yakwa nigetha uherie mundu ungi
twina thira muingi muno. Thaa igiri itigarĩtie ndagĩka 13 reke twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Britam. Britam nĩ ĩrakinyia mĩaka 60 gũkorwo ĩgĩtembea na andũ kĩũmbe, gũkorwo ĩgĩtembea na families, oro ũndũ ũmwe na biacara, kũherera maũndũ marĩa maritũ mũno na maũndũ marĩa matarĩ maritũ, kũgerera hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikarĩte wega na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikarĩte ũru. Na tũrauga gĩkĩ nĩ kĩama, na to kĩama rũu nĩ rũgano rwega rwĩgiĩ gũkinyanĩria iroto oro ũndũ ũmwe na matanya ma mũndũ. Rũgano rwa Britam rwĩgiĩ kũũmĩrĩria, rwĩgiĩ gũikara magĩcenjagia mwĩkĩre ya maũndũ na gũkoragwo marĩ kuo mahinda-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa mabũrũri mũgwanja, nĩ rũgano rũtarĩ rwa gũthakwo naruo. Mĩaka 60 twĩ Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan, Malawi, oro ũndũ ũmwe na Mozambique. Tũkwenda kũigua rũgano rwaku rwa mũrata waku ũrĩa mũtwaranaga nake. Ta rĩu Britam gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ magagũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Gwakinya nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa mwana waku nĩ ikinya gwa ikinya. Kana nĩ high school, kana nĩ university, ũngĩenda mwana waku ikare wega ũtarĩ na mathĩna ma mbeca, Britam magagũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Ningĩ kũhonokia mbeca nĩ tondũ wa maica-inĩ ma hau ma ũkũrũ-inĩ mũthikĩrĩria, gũbanga ritaya yaku wega, Britam nĩ mũrata waku wa mũtũrĩre waku wothe. Na nĩkĩo tũrakũhe pension solutions nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenerera retirement yaku. Ũhoro makĩria hũra namba ici 0705 100 100 0705 100 100 ũhote gũkorwo ũkĩaria na Britam. Na ũguo nĩguo tũngĩenda we mũthikĩrĩria, tũkwenda wĩikare na mũrata waku. Mũrata ũcio waku rĩ egũkinyũkithia ikinya gwa ikinya nginya ndagĩka ya mũico. Mũrata waku atũranaga hamwe nawe mahinda marĩ mothe. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 12. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro. Reke twambe amũkĩra ũrigitani wa kĩrathi kĩa igũrũ. Twambe tũcoke kũrĩa kwa Wigo. Hihi wehokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wehokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wehokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Onawe ũkuona ũcamba Wigo, let's go. Rĩu mũthako wa mbeca maisha nĩ ũcokereire nĩguo gũgũthakarĩre mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varĩ tabarĩra-inĩ citũ ciothe, ũrabatara kũhũra *272 1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Mbeca maisha na hĩtũkie gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Namba nĩ *272 1# ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Harĩ rwĩmbo rwainĩtwo haha nĩ mũthuri wĩtagwo Julius Kang'ethe Bailo, rwaragĩria andũ aitũ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo mahũthagĩrwo, rwaragĩria andũ arĩa marahũthĩrwo nĩ ateti, inyuĩ mũrĩ a mbarĩ ciao. Nĩ thaa ĩmwe ĩtigĩtie kana thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 11 na ngũririkanie oro rĩngĩ gũtirĩ mbara ti ũcũrũ, mbara ti ũcũrũ. Ũhoro wĩgiĩ njikanĩrio ya mĩario ndĩrĩ gũtũteithia na atongoria a gwitũ kĩrĩma-inĩ maikare makĩmenyaga atĩ mena wĩra mũnene mũno, tondũ tũtingĩathurire andũ othe milioni 10 mathiĩ magatũrũgamĩrĩre. Nĩkĩo twathurire o county tũkĩmahe governor na senator, o gĩcigo kĩa ũmbunge tũkĩmahe mũmbunge, o kũrĩa gũgĩtwo ward tũkĩmahe MCA, nĩ twamaheire woman representative, twamaheire senator na tũgĩcoka tũkĩmahe president. Tũrũgamĩrĩre wega na mũtigathiĩ gũkira, mũtigathiĩ gũkira, nĩ tondũ ũguo mũrakira noguo maũndũ marakorwo magĩthũkana. Inyuĩ na inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ mũranyũrũria andũ nĩ mũratũhĩtĩria. Inyuĩ na inyuĩ mwĩ mũng'ethanĩro mũrakorwo mũkĩ insight nĩ mũrahĩtia. Andũ arĩa othe mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũcokanĩrĩria bũrũri makoya kĩbũiti mamundie, mwĩna cira mũnene mũno mũgakorwo mũgĩcirithio. Rũciaro rũrũ rwoimire kũ? Rũrũ rwariganĩirwo nĩ Ngai wao. Rũrũ rwatũra rũkundagio horo ta ũcũrũ. Chege niwe mugo wa kĩbirũ nĩ arathĩte nĩ gũgoka rũciaro rwĩ mbugi matũ. Nĩ inyuĩ
Ndĩrenda mũmenye rũmũkũ ina ndĩroreire rũkĩbanja mũbanje naguo Ngai Baba rũciaro rũrũ rwoimire kũ. Ndĩraiguire mũndũ akiuga ndariganja ndĩmũtie nakĩo kĩaramũcokereria ndarigatha kana ndĩmũtie Ngai mũrĩa mbarĩ hau Ngai Baba rũciaro rũrũ rwoimire kũ. Ndewa metumi gũciarwo na kĩgimara nĩ njũĩ na mũkoiga nikaithie mbũri kabeteithie rware naithĩ kabeteithio mũciĩ Ngai Baba rũciaro rũrũ rwoimire kũ. Ndĩratũmire mũthuri athiĩ mĩrũmo Kenonge tũthĩnje kago twaroiga ndagĩthiĩ kwao nĩ Embu kamuoyaga kaiũrĩkũ Ngai Baba rũciaro rũrũ rwoimire kũ. Mũgayũkano woimire kũ na ũigua ũtangĩtũguna Waina kebata niekuo eroreri kwere magotuare Ikwere itori muigire Ngai Baba rũciaro rũrũ rwoimire kũ. Ngũria ike mũtoĩ athuaikionaga nyeki nitaiwega na mũrũmie ĩno kĩrĩa yugagĩrĩrio kĩrĩ mũgũnde koimĩra Ngai Baba rũciaro rũrũ rwoimire kũ. No mũkũyũ ngũgũthaga ngũyũ citĩke ciana irie warigwo nĩ ũguo kwĩre atĩa na maĩ matingĩtheka menya njikari nĩ ihiga Ngai Baba rũciaro rũrũ rwoimire kũ. Nĩkang'ethe nĩ ndainũka gwitũ kangĩ maboti-inĩ mũgĩkenda tũkũrerwo mwendo iga mũkandũmanĩra no wang'ongo ndirĩ warwo Ngai Baba rũciaro rũrũ rwoimire kũ. etagwo Julius Kang'ethe Baelo mũrĩa mbarĩ ciao na nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka oro inya tu reke nyambe njoke kũrĩa kwa Britam tuga ũngĩenda mũratogo gũkinyũkithia ikinya gwa ikinya hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda kũigithia mbeca ciaku nĩ tondũ wa maica marĩa mũndũ athiaga kũhurũka wĩra wĩna mĩaka 60 ũgĩkinyia 60 ũingĩre 70 80 90 nĩ ũrabatara gũkorwo maũndũ megiĩ tũtawa twaku mũndũ ũikarĩte wega ũguo na ũngĩkĩigithia mbeca nĩ ũkũhota gũkorwo ũbangĩte wega retirement yaku wega na ũgakĩamũkĩra mbeca iria twĩtaga cia pension na Britam tondũ nĩ mũrata waku wa hakuhĩ nĩ egũgũkinyũkia
gũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Maũndũ marĩa matũthumbũraga mũthikĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca cia gũtwara ciana citũ thukuru, na Britam nĩ makoragwo makũrũmbũĩtio ũguo nĩ tondũ wa kĩroto kĩrĩa mwana waku ena kĩo gĩa gũthiĩ thukuru njega angĩkarĩkia nĩgetha ikare wega, na nĩkĩo tũragũteithia harĩ kũhonokia mbeca nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa mwana waku. Nginya hĩndĩ ĩrĩa mwana waku agakorwo agĩthiĩ high school kana athiĩ university, nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega ũtegũtinda ũkĩmaka atĩ ndũrĩ na mbeca. Ningĩ ona hihi mũciari angĩkĩũndũ kĩngĩmũhanĩkĩra, agĩe mũtino kana hihi angĩkua kana maũndũ ta macio, Britam nĩ makoragwo makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega, nĩ mũrata wa hakuhĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa tũratũrania ya maũndũ maingĩ, ndwagaga kahoma haha, ndwagaga gũkorwo haha, ndwagaga nĩ waringwo haha guoko nĩ ũrabatara gũkorwo kĩrigitwo, nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ medical. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Milele Medical kuma kũrĩa kwa Britam. Na ningĩ mwana waku ndĩmũrũmbũiye na Milele Junior. Weciria ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga, mũrata waku waku gwa kahinda ka mĩaka 60 etagwo Britam. Na to gũkũ Kenya nĩ akoretwo atambĩtie mathagu make mabũrũri-inĩ tũrigaine ta Uganda na Tanzania, ona Rwanda nĩ akinyire kuo, South Sudan nĩ athiĩte kuo, Malawi, oro ũndũ ũmwe na Mozambique. No twende mũthikĩrĩria ũgayane na ithuĩ rũgano rwaku wambĩrĩirie na Africa's Friend for 60 years. Africa's Friend for 60 years nĩyo twĩtaga Britam. Wambĩrĩria rũgano rwaku na Britam. Britam nĩ BRITAM, na tũrauga Africa's Friend for 60 years. Reke tũkinyũkithanie ikinya gwa ikinya. Mũrata waku ũmwĩtaga mũrata waku nĩ tondũ wa kĩ? Tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 na tũgũtuge na mbegega ya iheo kuma kũrĩa kwa Britam. Nake Professor Kagwanja nĩ agũkorwo agĩũka nĩgetha tũcire ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Gĩkũyũ, tũcire ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya na kũrĩa twerekeire, marakara maingĩ mena mũingĩ, mathũgũta maingĩ marĩ na aikia a kura. Ici nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria na mũthuriti Professor Kagwanja. Ũguo karibu sana mũthikĩrĩria, wona cihanda wega thaa 2 cia rũcinĩ, tũkĩrĩkia maũndũ megiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere mathoko-inĩ maitũ, nĩ tũgũkorwo tũrĩ nake rũcinĩ. No gũkũnyita ũgeni harĩa ũngĩkorwo ũrenderwo kũrĩa Kĩvũe nĩ kwega, kũrĩa mĩena ya Embu marauga nĩ kwega, gũtirĩ handũ hena problem, maroka mathiĩte wega. Na mahiga maya maigirwo barabara nĩ China, maya makoragwo mena yellow, nĩ mekwenda meherio tondũ nĩmo arũrũngani makoragwo makĩoya makamaiga mabarabara-inĩ maitũ. Na kesho makoragwo na hinya tondũ mahiga macio marehagwo na forklift, no nao maramoya na moko matheri. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ikihanda wega thaa 1 thaa 2 cia rũcinĩ nĩmo tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya kana na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina, namo mathaa kwa Inoro tũkaririkanio nĩ thaa ũramanyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Reke ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Andũ 6 marahonia nguraro cia rithathi thutha wa kũrathwo nĩ maabitha borithi kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratindire ya Sabasaba. Ngero icio irahanĩkire thutha wa borithi gũcũngĩrĩrwo kũhũthĩra mĩcinga nĩ ũndũ wa gũkĩrio hinya nĩ arũrũngani marahingĩte barabara na onjoria taũni-inĩ ĩyo, nao magĩtara hathara thutha wa matuka mamwe kũhithũkĩrwo na marabunjwo, kũrĩa indo cia mbeca nyingĩ irakorirwo igĩtharwo nacio.
Kwa vile tunaandamana, so mimi nilikuwa hapo hivyo mbele, nikasikia kitu tu imenipiga, nikasikia kichwa ni mzito, so nikashindwa kuamka, then nikaketi kidogo, damu ikaanza kumwaika hivi, napita hivi shingo, inamwaikia hivi nguo, ni bullet ilininyua on target, yani unaona hiyo hadi ingenipata katikati ya kichwa. Miano watu wakipotea, nikaanza kupotea hata mimi. Kwenda kupotea, hiyo kitu ikakuja kio imenigonga. Mawakiri kuria mwena wa Roiro na Thika Kiambu ni mahinyiriirie maabitha borithi haria meriga kurathukia rithathi igoti-ini maherithio kuringana na watho gicanjama kiu kiahanikire hindi ya guikio ngono gwa Peter Kinyanjui kana Kawanjiru na uria ni mumemba wa kiama kia DCP uria wakoretwo arekio ni igoti. Mawakiri acio maraigwa na miturire yao iri hatikaine agikorwo borithi ni maritikagirio gukorwo makihuthira rithathi mari igoti-ini kana nja yario manireire mukana wa kugomera wira agikorwo maabitha acio matikuherithio toria turamenyithio ni Moses Gigi. Matongoretio ni Mwaura wa Muroki, arugamiriri a kiama kia mawakiri aria matungataga magoti-ini ma Ruiru na Thika, maugite angikorwo abitha a borithi aria marathukirie mishinga igoti-ini ria Ruiru kiumia kihituku hindi ya guikia ngono mwikuirwo wakoretwo auma igoti-ini matigutacokerio makinya ma kiwatho, mawakiri maya kuigamiro yao thi na kuhotomia motungata ma igoti. Koretwo na guidelines irutitwo kuma igoti-ini kugiriria mishinga kuingira court premises ni undu uria kuhanekeka before. Koguo ni turauga na gitio muno Inspector General oerere hatua nigetha address undu uyu, aga gwika uguo we are ready ta mawakiri a guku Thika chapter kumera matige kuruta wira na mambe metheme kuma magoti-ini maitu ginya riria undu ucio uku address substantively. Na agikorwo tutikota kumenya nia within that time, then nitukuria mawakiri aria methi wa Thika chapter matikarute wira ginya riria tukuhota kumenya ni mabitha aya ariku. Peter Kinyanjui, mutongoria wa mbeu njithi kiama-ini kia DCP, aikirio ngono igoti-ini ni mabitha a kuhurana na itoi. Wakiri Kuria wa Mwangi akiuga borithi ni makorirwo magikira mihaka uria mamunyitire ginya makaratha iguru makaendeja andu aria marathi igoti-ini kari kaundu ka gicoroko muno. So ithu turauga turi haha kuga kaundu kamwe mugerie ringi, and this is not a threat. Oho mawakiri aya magikumithia thirikari kumana na cieko cia andu kunyitwo migwate ni andu matoikaine, makienda maabitha a borithi kwiranira ugitiri kuri a Kenya othe handu hothe. Ni tureganite ginya na police abductions na tukaregana na the use of violence kana kuhuthiri wa mishinga within the court premises. Andu aria mokaga igoti-ini matiukaga na matharaita kana mokite megiciria gwika uru igoti-ini. Koguo ni mekwenda maheo gitio kiria kiagiriru. Turaririkana it is less than a year ago iria muborithi arathire magistrate wetagwo Monica Kivuti. Undu ucio okorwo wi meciria-ini maitu ni tubatie kuririkana na tukamenya atiri gitumi gia kuga mishinga ino ndikarehwo igoti-ini ni undu ucio. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngigi. Tuthie gicua-ini kuria ateteri ihoto cia muingi kuria Mombatha makomithitie borithi ni kiria maraiga kuhotomia ihoto ciao cia kururungana hindi ya muthi wa Sabasaba. Moigite makoretwo magithingata thayo na gwithema na ciiko cia uthukangia hindi ciothe kuri na mirurungano ta mweri-ini muthiru, noguo gutirari na ugwatio wothe indi thengia ya kwaga mirurungano biacara nyingi iratirire iri hinge muciĩ-inĩ ũcio wa gĩcũa-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Mandi. Thutha wa mĩrũrũngano gũtabanio guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa ira, mbeũ njĩthĩ na anyiti itemi kuma kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu nĩ moigĩte matinaheo kĩhoto kĩao gĩa gũtabania mĩrũrũngano kuona maabitha a borithi matinamahe kamweke ga kũrũrũngana. Ĩno nĩ ĩmwe ya mĩario yao. This time things changed, not because Mombasa there is a risk of goons. It is because this order came from Nairobi. So those people were told, make sure that there's no demonstration. And that's it. Police must be independent and work on its own without taking instructions from anywhere but themselves. Tulipopeleka barua yetu Wednesday, OCS aliweza kutuambia ya kwamba orders from above cannot allow him to sign that letter. Yet the constitution mandate us as the citizens to take the notification letter to the police station directly
to the OCS. Sisi tunauliza orders from above. Who is orders from above if it is not the constitution of Kenya? Oho ni mathiete na mbere kuga ati matikuguoyohio ni mundu o wothe na mokoiga no nginya gatiba irumirirwo na kihoto kiao gia kururungana githingatwo. Sisi jamani, we are so broke to buy fear. We are very broke to buy fear. We don't even have a cent to buy that fear. Kwa sababu hata kazi hizo ambazo tunaweza tumia pesa kupata kubuy fear hatuna. Na sisi kama vijana tutasimama imara kulinda katiba. Haiwezi kuwa serikali inaweza simamisha mpaka wale ambao wanasafiri kwenda Nairobi. SGR inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. The constitution has been violated. Freedom of movement, freedom of association, freedom of right to assemble, it is there in the constitution. You cannot suspend or subvert the will of the people. Article 37 is there to stay. Article 37 was formulated and it was drafted by the founders of this nation kwa sababu inajulikana kwamba wako viongozi ambao hawataki kuelewa, wanataka kutumia njia za kikatili kuweza kupeleka nchi. Oho arurungani aya ni morite maafitha a borithi mamenya kwina andu maratabania kana marabanga gwika wikinae mabatie kunyitwo na gutwarwo thĩinĩ. Kama mnajua kuna wauni, kwa nini msiende kushika hao wauni? Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons are there, you know the planners. Go for them. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ndagĩka mũgwanja thutha wa thaa igĩrĩ rũcinĩ macio waigua nĩ mohoro na njĩra ya matemo nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega cikĩrĩkia kwĩhanda thaa ithatũ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana twathiĩ biacara-inĩ na Njathani Kamau nake Werũ wa Mwangi tũtware kũrĩa ndũnyũ-inĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Roshini rwega muthikiriria wa Inoro FM ni mwihoko wakwa ni urairie thayo na mane moto kuharĩrĩirie kuma methene itu ya ngorono ya Wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a kahũa kuma kaunti cia Kericho na Bomet ni matũngĩtie ũregani rĩendekithia rĩa thirikari marĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo Direct Settlement System DSS. Magũte kinya rĩrĩ gũcũngĩrĩria kũgwa kwa thathaitĩ iria ikoragwo imarehete hamwe. Magĩtongoria Johnson Kirui maugĩte mũbango ũcio nĩ ũrehete kĩriga kuona mwaka mũhĩtũku. Magũmĩirwo nĩ thĩna wa njĩra cia gũtũma mbeca kaunti-inĩ ingĩ kĩmahĩtia na gũcũngĩrĩra macererwo nĩ gũkinyĩrwo nĩ mbeca ciao. DSS hata haikuwa imekikiti mizizi kwa sababu hata mwaka jana msimu ambao ulipita ni kwamba tuliona kuchanganyikiwa na wao kwamba pesa zingine zilikuwa zinawasilishwa kwa the wrong accounts na baadaye ikachukua muda mwingi pesa hizo sipate kurekeshwa, na tumeona kwamba jambo hili likiendelea hasa sasa hivi ya kwamba kila mkulima wa kahawa majina yake yasilishwe pale na silipwe, itakuwa na confusion mingi. Kirui augĩte wana mũbango ũcio wa wakinyanĩrio amwe arĩmi mahota gũthiĩ hathara kuma na marĩtwa mao kwaga kwathĩkwo macini-inĩ. For example, we have a farmer who is aged ambaye hana simu, hana account kwa bank na ni shida kwake akiwa pengine na kilo 300 ama kilo 2 jina lake lipelekwe pale. It will be even difficult for that calculation to be done because how can you even calculate somebody who has got 3 or 5 kilos whereas others maybe have got 10 kilos, 500. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kũrirũkia na kũrurumũra rĩngĩ ũrĩmi wa mbeniko bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa minista ũrĩmi Mutahi Kagwe kũrugũria bodi njerũ ya kũramata ũrĩmi ũcio nĩyo ya Pyrethrum Processing Company of Kenya PPCK. Minista Kagwe augĩte muoroto wa thirikari nĩ gũcokia ngumo ya ũrĩmi wa mbeniko ya Kenya thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri kuona nĩyo yarĩ njega makĩria. Augĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya ũthuthuria ũrĩmi na thoko makĩrongoreria arĩmi magunĩke na mbeca cia ũrĩmi ũcio. Kagwe nĩ acokete Kagwe gwĩkĩrĩrwo mũkana ndawa cia ũrĩmi nĩ kũhingũrĩire mweke arĩmi a mbeniko kũrĩma mahũa maingĩ na gũthondeka ndawa cia mĩmera iria citangĩcũngĩrĩra mathĩna kwa ũgima wa mwĩrĩ, tĩri kana mahiũ. Ngorono ya Wonjoria. Rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Tourism Board KTB nĩ rũrugũrĩtie kambĩini ĩretwo Aberdare Tree Series nĩguo gũtambia ngumo ya irĩma cia mũtambũrũko wa Aberdare ta kĩgucĩrĩrio kĩa agendi bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTB June Chepkemei augĩte mũtambũrũko wa irĩma icio ciĩna ũhoti wa kũgucĩrĩria agendi arĩa marenda gũcera
rĩera oro hamwe na ũndũire wa ikari hamwe na ngurunga iria mau mehithaga hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri. Thirikari iratanya kũgucĩrĩria na kuongerera agendi a kĩmabũrũri arĩa maroka gũkũ bũrũri-inĩ nginya makinya milioni 3 mwaka ũyũ. Na macino mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi cia kuona nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũhiũke thoko-inĩ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra. Tũkanjĩrĩria thoko-inĩ ya Marigat kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa ikũnia rĩa mbembe nyũmũ kiro 90 rĩrendio ciringi 3,500, thũkũma ikũnia rĩmwe cikĩendio ciringi 1,500, waru ikũnia rĩa kiro 50 cikĩendio ciringi 4,000, iria rita ĩmwe rĩrendio ciringi 80, watermelon ikĩendio gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 200, na ibabaĩ kiro 1 rĩkĩendio ciringi 200. Tũrĩkĩrĩrie thoko-inĩ ya Chepsion kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa ngwacĩ kiro 2 cirendio ciringi 150, ngojeti ikĩendio ciringi 50, ikorobia rĩmwe rĩrendio ciringi 10 kũringana na ũnene warĩo, watermelon ikĩendio ciringi 200, kitunguu saumu gĩkĩendio ciringi 50, marigũ meru makĩendio ciringi 100, na ikũnia rĩa mbembe nyũmũ rĩa kiro 90 rĩkĩendio ciringi 5,200. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ũrigitani wa kĩrathi kĩa igũrũ kuma kũrĩ cardiologist na rheumatologist arĩa makarigita arwaru arĩa mena mĩrimũ ya ngoro, marũngo na gout kliniki-inĩ ya mũthenya ũmwe ya Aga Khan University Hospital tarĩki 11 mweri wa 7 harĩa Westside Mall Nakuru. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Nĩ thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 14 na mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ketwambe tugeithie Professor nigetha tuke tuthie kuria kwa UNICEF. Professor wĩ thayo? Niĩ ndĩ thayo mũno. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta studio. Yes. Na nyambe ngũhe ngeithi. Yes. Cia mũthuri wĩtagwo Reverend David. Etagwo David Gathuki. No wakũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ-inĩ nĩkuo atungataga. Na kabere ĩyo atungataga Kenya njerũ. Nĩtũrakĩna igongona inene mũno gwake. Agĩikarĩrio gĩtĩ kũrĩa kũu Kagũndũ-inĩ nĩ Reverend Royce Wakuria. Twatindani nao na akidikoni ũcio. Kengũ ĩrĩa atumia nĩ mahetwo gĩtĩo na kĩheo. She is talented. Gwĩcia mũthuri ũcio gwĩtwo Kuria. Ari munene ũmwe wa makanitha. Yes. Na matũra nĩ mũrathime. Maruta wĩra mwega mũno. Rĩu nĩ makĩnjĩrire ngĩkinya gũkũ gũgeithie. Na mũthuri ũngĩ mũrata kwĩtagwo Ndĩritũ Waihũra ndiũ kana nĩ kĩmũĩ. Nĩ tũrarĩtie na rĩu ngeithi ndirarĩ na bahasha ici. Ndĩritũ Waihũra rĩ kũrĩa kwao ndanahota kumĩra ira. Atinda kũrĩa marima ndanahota kumĩra ũmũthĩ nĩguo ngwĩciria ahota na tũkĩaria nake rĩ twaririe nake ithaa rĩmwe barabara akinyĩte Gĩthũrai Thika Road rĩ gwĩciria mũndũ ũrenda ũngĩona hangĩ ha gũthiĩ nginya 2027 ethe tondũ Thika Road nĩ gũkorwo ĩkĩhana oro ũguo tondũ ndirona mbeũ njĩthĩ ĩkĩhorahorera aca rĩu maũndũ maya nĩ marigi kwanyu mwokĩra atĩa? Ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩra nĩ rĩrĩ nĩ harĩa hegwĩtwo Kĩamara ũrorete Mĩcuki Technical harĩ itũra rĩtagwo Delhi Village niho Friday
tukahurukia mwanake gwitwo Boniface Mwangi wa Kariuki uria wonire akira thono ni mtandao tuka mwana kaune ga gwitwo turathiete ho twari na muthuri gwitwo Kang'ata governor witu wa Murang'a and by the way ena hinya muno ena hinya riu ni akinyite riu yandike tondu hau ni ndonire akiaria hiukirwo akihiukirwo uru muno na akiuga kaundu ni tairigwa Kang'ata akiuga kendige gucokera no ni ahiukirwo twakiri na muthuri gwitwo Nyutu Nyutu niwe senator wa kuria gwitu Murang'a andikwe kana Nyutu no wetware kirathi kimwe nake mwari kirathi kimwe tware kirathi kimwe no ni ndari na rutha rwa ni ndarugamaga we na rutha rwa guikara thi kana wamenya ura ndoiga ndanyita niwe ni ikaraga thi no ni ngaruga ukarugama na no ni ndari wa muthemba ucio acio angi othe ni mahanaine riu twakiri nake kuicaga kindu mothoma nake university kana ni anga Jeff ni ukwenda kwa Kajiado na no matoikire ndanyita ari murutu wako ndanyita ari murutu wako ndanyita muno no twagithoma ti muno murutu wakwa icaga ki secondary kimuthomithia wega akiri mwanake mugi ndari mukigu riu ni turakiri nake kundu ni muthuri obithetie mundu ucio ni ndu ndakwira riu ndo marigwo mbeu ya mundu ni iriku nake araririe na kiguthuko na hinya na gwikindira ndiramenya Murang'a twina njamba uguo reke tuge urari mucemanio mwega muno kana tuge macakaya macio ni maronanirie andu a Murang'a matirenda itheru na miario ria turaririe hau tondu no ndakiraririe turaigire atiriri Murang'a tutikuhe hitikeri na tutikurega kuhe hitikeri nigetha ture na tugie guoya ni ate hiti ni tukuonana nacio that's the point tondu guthikaga mwana wa miaka 22 na mwana ki ucio ni special muno tondu mucio ucio ndwina tuhito ingi wanyita uchokio utwike ati mundu urarorwo iguru ungitwika nginya muthuri wako ugateithiriria andu hau magongona miaka yukite ni uranina ewe riu gakorwa riu twaigwirire tha muno mutumia ucio nyina wa Mwangi bakire hau nake na gukawe Abel na yangi na tukigua arikeha muno riu thirikari ni rerutanirie Kang'ata we mwene ni aroigire kisio ni egutwarana nayo itono wakiri ino wakiri na ekunyitwo ni ofisi yake nginya kihoto gikoneka riu kwisia kirikano takiuna tondu na ugire muingi-ini na ithuĩ turi kuo ni turarora kana ni akuhikia tondu angire mu ni kuhikia na ithuĩ tweka atia ni mukoerera no ndegukire mu ni akihotete wira ucio ni akirutite ni mundu ni muthuri mwega nge koretwo siasa ndui kana no wari kira MCA hindi metagwo councillors agĩuka MP wa Kĩharũ wa Matiba ka senator ni governor na andu maramwira atuike vice deputy deputy president maramwira uguo nigetha tweherere Murang'a tondu ugi ucio kwenda kweheria ku ni ndina concern no 2027 ni ndaratengerio ni mundu ni andu kangue uru ndanyita nyitire tene ni mundu ramutengeria athio kahora riu ndina concern mwe professor igoro regie bururi witu ira ni turonire na hihi we wina history njega ya Sabasaba 35 years ago uria yahanaga na kiria giatumire tugakinya hau twakinyire muthenya wa ira ningi ni turonire gugithukangio na muno makiria andu makiuga ni atongoria marakaria na kinaki mundu ta Magunado ni wakura Kirinyaga mundu ta Jerome Kombozi ni wakura Kirinyaga na kundu kungi kurathuka turu haria ukiingira Kenol hari supermarket ikoragwo hau na ndironaga mbica cia andu kuma makiya indo nginya atumia makiya indo mathie magithekaga ni kutwerekeire ta bururi witu na muno wa Gikuyu reka tugia atiriri tutiri hega tondu mbere thirikari ni yaregire kwaria na mbeu njithi na hindi iria yaririe nayo ni kuririkana thirikari yathikiriirio ni mbeu njithi hindi iria munene wa bururi athire nyamu wetagwo Twitter space tondu kuo mbeu njithi maragicamania agithie kuo o toria we muthuri ungiukira uthii kiwanja haria anake marariria maranegenera umere riu ri negenere rikere rihugirie agigithie uguo na ni undu ucio na ciraniro irieranire njuke igicoka mwatu na kuma hindi yo nduiguite maundu maingi nginya hindi ria mundu gwitwo Ojwang arambiririe gukiuragwo na maundu macio magicokera makarumirira
na wacoka warora maundu uria kuhana ri andu aria maroimira ti aria moimirite 2024 June anegi keri hari undu ungi ningi wahanika kahinda-ini gaka uhoro wa kuingira mitu wana andu a guthukia ni mambiria guka thio riao ya uria maroka iyo niwe rarehe githina na andu makarigwo ni kumarorete mbere goons cia mbere guka ni ciari cia kubangwo cia bangitwo ni mwena wa thirikari there was no doubt tondu cia gukira Nairobi gatagati na ikioneka na ungiakirorire mitandao imwe na ma television mamwe ni ugikora ona ira irari kuo ciira miti ya macembe miharirie tondu ti mundu woira ruthanju akihituka uguo ati gicamania na nyoka ona nenayo aca ururu ni mutu wa icembe muicuhie ugacoka ukoimena kuo no kahurwo kamera no karugama ukira marekira no ici citagwo barakuda ici cia barakwa ici cia kwihitha na maundu magita macio riu kiha kiria kiriho Jeff ni riri ni ati already mbeu njithi ona tu mbeu njithi nginya ona ithui maithe mao na gukawe turakarite muno bururi murakaru na riu thina uria uroka ni atiriri marenda gutua ni bururi wa Gikuyu murakaru tutoe history 2023 January mweri 23 andu moimerire ti Gikuyu moimerire ni bururi wothe Raila agicoka agitika advantage akigira handu hau agituika no watogori hororoku ucio agithii uguo magithondeka na ndiko ni sawa sawa June yegiuka ni undu Raila ni oywo ni nyamu ya nandiko mbeu njithi yakua ngoro tondu mundu uria uramarugamagirira ni ehe nyehera rugano runuka ruheano na ruheano tondu rugano ruria rurathi guka metha-ini ni atiriri Mugikuyu no urahura ruto ugiciara ucoki atia ute atia agikone ina muti wa maciaro ndungihanda muti o ndu wambiriria guciara maembe kana makorofia wambiririe kuaitha no uteme ugutema muti ucio agikorwo ugakora handa mukorofia ugicoka kurora ni muga ona ruri kindu ngiona niguo riu hindi yo niguo muti wambagiria gwikwo atia mutemu uguo thina tu wa Mugikuyu aca thina ni uria umurakaritie na to Mugikuyu murakaru tondu na ciana iria urona ikiura gwicio tacio iratuika 19 irakuire ira yes kuringana na magatheti na mbewe irakuire ti Gikuyu aca unugirwa ni Gikuyu kigana ni nini citu ni irakweta Boniface Kariuki na aria angi Batista uyu ni thina wa bururi mugima ni undu ucio thio riwe roka ati Mugikuyu niwe ureka turaka maundu maya ti njega yes ndoigo guo nigetha riri gwire thio ria keri thio ria keri ni atiriri ni Mugikuyu urenda kuherithio nigetha indo ciake cithukio ni mitu age kanyamu tondu maguna andu ni ati ekite andu watire ni one of the investors ona gutire mu China kana muthungu investor munene gukira maguna yes tugi oguo tondu na mikawa yake ena supermarket make na tubiacara tungi turi ahuraga na biacara icio ciandikite iritu itu na anake itu igacoka igatuhe services ati wenda kanyamu karia gakuo kega wenda kabirika kega ga usafa cai wenda kibuyu kiega kindu giothe ukukuruta kwao kwa maguna no ni mundu witu no ri ukerekera ati biacara cia Mugikuyu cio gwikatia ukunina no utire reke twariwe matondu twari gukuhinde ya Moi ithua mundu wa Murang'a specifically tutigi horo wa andu a Kiambu tondu nyu ni muhotete kurima indo cia mieri 3 kuma tene kurithia nguku na ngurwe na maundu macio tondu muri hakuhi na town ithui turi kuria irima-ini cia Rwathia turi kuria irima-ini cia Icagaki turi kuria irima-ini cia Ihumbu irima-ini icio gutiri undu munene uhanikaga tondu ithui twahandite kahua na macani na aria mekuhanda matunda makahanda moyani na kahua ithui ni ithua ninire andu a Murang'a tondu tiga mundu wari na biacara ciake kana wena wira wake murimi wa kawaida wakaga nyumba ya ihiga waguraga matatu umuthi ona ciana gutwara thukuru na thina tondu Murang'a twamitwite plantation ya kahua yuka nuwi twahandite kahua nginya rwembe-ini rwa nyumba ati mbura yo ira kuria mugitua kahua mwatonya nyumba mugathina mbere gutua dirisha-ini niguo twahandite na ndirari horo wa gwitu tondu ni gikurite ngiona kahua gikura kuria gwitu Rwathia yes
na ngoka gukuicagaki ngakora kwa Njogu wa Wainaina tugatinda tugitua kahua kwa murata wako gwitwa Wainaina uguo Murang'a ni ndimi uyu na njira iriku iyo uguo hindi ya moya nina kahua nijua ninire umuthi tutwikite na tiri witu nuria munoru muno nduika Mugikuyu hau niho nirio iganjo ria Mugikuyu Murang'a nirio iganjo ria ki Mugikuyu gutwikite ni uratwara kiria aid humanitarian ya Sabina na uria ngiru mara drive na guturehera irio cia first aid citagwo atia Red Cross ati Murang'a ni kundu Red Cross iriukaga gutuhe irio hau niho tukinyite na mundu wa Kiambu mundu wa Naikuru mundu wa Laikipia ni agirirwo kurora muno agikorwo kihumo giaku ni ku Red Cross irakama office nigethe heage andu irio na ni andu maguraga matatu ciao makekira petrol station ciao magathondeka matuka mao ni indo ciao guthukio ni mundu na agethiira riu umuthi twambiriria kuorota na tutwigire Hasoras tugo twigire Hasoras inake mwethi uria uciarite Hasoras icio ri na kuria manyumba miciiria Hasoras icio ciumite ri nake wa muri aki ni tondu Mugiku atuirio ni gitonga kiao to ni ndi gitonga gia gwitu ni menyaga Kenya njeru ni nguthie ndirari kagundu-ini kanyamu karia ndona tukagayana na mundu ugwitwo na Reverend wanyita Reverend David tukagayana twathie guku Kenya tukagayana na mundu ugwitwo Romano tuka Maragwa tukagayana na uria ungi Ishagaki Catholic tondu igitonga gia itura ugayana kiria wina kiona na andu aku muciĩ waku naguo urore uguo mĩciĩ itu irugamirirwo ni itonga ndirugamirirwo ni Hasoras na thĩni athĩni ni kumokeria tũromakeria nigetha mundu akanakue ni ng'aragu riu ucoke ukire wambirie kuorota riu itonga icio na gun cigicinaga matuka mao uhoro uyu ni tukwenda twarie tondu gutiri mundu ukuaga keri ni tukwenda twarie tuge indo cia Mugikuyu itige kuninwo kana ni madana mono kana kigikuo indo cia Mugikuyu itige kuninwo tondu andu acio magigathie kuria korwo thirikari ndenda mathi kwa Maguna hakeno hangirari thigari hau tondu under normal circumstances Maguna ugiaria nake ni agukira ni agiraga thigari 2 kana 3 muthenya hindi ria kwarite na gutari na maandamano nigetha irangire andu ake na cige order andu magioka kugura na nigetha andu magioka makugura makona ni arangire thigari 2 cia AP cina mĩcinga ũngĩthi nĩ ũgũcikora ikiũrũra hau nĩ ũndũ wa tha irarĩ kũira nigetha nduka yake iyo iborwo nĩ andu tondu muthĩni nĩ mũhũtu no ende gĩa kũrĩa no ende gĩa tũhũ no ndangĩthiĩ kwa arekaga umuthi makũrega gũthiĩ nĩkĩ tondu umuthi nĩ tũrĩ kuo rĩ nĩ aigana megũthiĩ supermarket mo indo na hinya gutiri mundu ũngĩthiĩ turatake advantage ya mĩgomo tũthĩnie Mũgĩkũyũ ũguo ndĩrenda kuga na ndiroiga uguo tondu itena guoya acha ihindi na guoya tondu mundu mucinire nduka yake umuthi mundu ni nderetwo na biashara kule Maragwa na mundu agiokire tondu hindi imwe thirikari ya Kenyatta ni yanyitaga mbembe ikinyita mbogi ya Mai Matha ahindu ari kaire tukamia kathates haha Ruiru yanyita mbogi ya Mugithi tondu yuritie mbogi ya Mugithi mbembe ciake cia kurehe Nairobi kwenderia muhindi kuma hindi ithuĩ twacokire ikinya inene muno na thutha nginya handu maitwarare na indo arare tonga no ni undu wa indo kunyitwo na guthukio tugicoka agituika wa kurimia kuria Gĩnda nigetha ningio indo ambirie thito gakoigo ni wona mugathi kinya mugacokio na thutha umuthi ni andu aingi muno mokira ira marare na indo umuthi ni athĩni ona gĩa kuria mundu no wage no ira ni ugira haire mĩciĩ makeria 20 gĩa kuria hau niho turoiga tondu riu hakinya hau nigio itagwo ni muthungu tugithoma ithu security nduka no ni ndaraga ni ngoretwo ngitara jeshi na andu a NIS na acio angio kumatara hakinya hau iyo ni twitaga radicalization tigana na Al-Shabab tigana na Al-Shabab iyo ni itagwo radicalization tondu hindi ya muthungu ambiririe kuri indo cia Mũgĩkũyũ Rift Valley aria metagwo squatters akiuma hau akiambiriria kweheria Mũgĩkũyũ migunda-inĩ iyo akiradicalize Mũgĩkũyũ Kimathi agiciarwo General Kagwa agiciarwo Mathengi agiciarwo
Oguo ti Mugikuyu wari radical ko radicalizwo tondu ndungitikira gukua ikiriagwo niguo na indo ciaku ndungitikira cio noho ni mundu acha riu guo thirikari imenye it is radicalizing people it is radicalizing our people in a way which it will not be able to contain tondu muthungu ndahotire acha ndukairwo ati mundu muiro niwe ukuhota acha ndungi Mugikuyu atuika radicalized particularly mundu cio wa biashara urarira riu hari ari akirira maguna na indo cia Kenya nohe muthundu cio atuika radicalized ndandu atange gwika so tutige gucokia bururi witu hau tondu andu mararora miungano no kuru muthi andu marauria professor gutwira ati horo wa protest ti protest ciina thina acha ni consequences cia protest cio kuri utonga witu na indo iria turetha na turetha indo icio na ruo muno na thithino nyingi taruthi haria hako Kenya njeru ucine kiria ndiraka hau ukiha maragwa ucine kiria ndirarithia hau riu ndwaigua riu nie ni wangarura ni wacenjia no ndacenjia tondu riu tutiri uhoro ati wa gwetha acha riu tutiretha indo tugwetha kihoto na muthenya uria andu megukira kiroko mundu taniwe miaka iria ndinayo okire ati ndarathi gwetha indo arathi gwetha kihoto burino wagaruka tarundo ni haria hetagwo Spamwall gucia ni mwene uraumite ndio kana mwene kana ni mo security agent arumite na mushinga wake arathukagia hau yes akarathukia hau wika ndio kana no thirikari specifically onyene tondu bururi ni gikarite tuma ngoretwo na ni hindi ya Moi kana ngwiraga ni ndariaga breakfast kwa Moi ndikimwana kia university itare mwe kana meri acha mundu uri ungi njui wega ngikwirwo ariaga breakfast kwa Moi ni Gachagua ituri anake tutari atumia mwana ke barobaro mwari Gen Z ya hede yo mundu Gen Z ya hede yo na ni twathiaga nginya kwa Museveni ni kuria Uganda kuri kwihuguo kwihite ugathie ku no ukonana na andu riu tuoka wathani wa mundu gwitwo Kibaki naguo twaikara na twathana nake na tuona uria wathani wikagwo twoka thirikari ya Uhuru twamitara na njira iria twamitarire na twamirugamirira na njira ya twakatia twamirugamirira na ari thirikari cio ciothe ni tuwe hinya wake wa thirikari reke ngwire ino itu ndina hinya wa kurugama nikio tureragia atiriri nie ndigenda kuigua kuri mundu ungiruta mundu gwitwo ruto office umuthi audit acha tutigenyitanira nawe hau ruto tumweterere nginya 10th of August na 10th of August tuhorere tajukitari mugwi nginya 11th kuma 11th twethe kihoto hinde no twethe kihoto bada twethe kihoto na tondu twina kahinda ka mieri 3 twikirire katiba-ini gakweheria mathina maitu mothe mieri 3 uguo mundu ukuhiukirwo ahorere mundu gigwa ni ahiukirwo nundu wa maundu mari arona maguna na ari angi county iria icinirwo ngari witu Murang'a ndirigwa maundu ukona mitandao maundu maria maratuika ni maroka na ruta Friday Boniface yagithikwo ni uraigwa maundu ria mareka intelligence menayo the NIS mena information cia muthemba ucio na no turi andu wakoni ta Murang'a reke tutigacine indo citu wakorwo ni maborithi reke tutige gucina borithi cio ti ciao ni citu borithi ya Maragwa ri ya muingi wa Maragwa tucemanagia kuo o mwaka na rimwe ni twaragia na nginya OCS ngamuria hari handu ungienda hatugutwo angikohe mwanake utari no ndu areka no kuona ni agire ni muthini biu ukamutuma ku atugutage nigetha onage akuria no ni worariha no ni borithi ureka atia uratungata to niwe tungata andu hau hanyu hindi ya Uhuru iteguthie muno ni twakaga maborithi ndu haria twaigitwo ni Uhuru wakoni borithi yake wa Mbogo kuria Kangima ugagia ka fresh urigwa ni turaka tondu ni ithwira iratungatira reke tutige gucina indo icio ona hanini taru kura gwitu kwina harambe koyo tondu igoti ria kiheire riu kwina harambe irekwo nigetha andu make igoti ni indo citu irora tondu igacinwo na ithu tugacina cia thirikari tukiwa ni thirikari turacinira reke tutige gucina kindu kiria kia bata kiria tuonirio ni Gen Z
na nikio tukurumirira ungioya kanyamu gaku ka mai na gathimu gaku na weyo wikire wakona waigwa fiu ni woe federa yaku lirokie to niyo twahirwo ni munyau ni kihaicio haria Kirinyaga ni kuga tuli ni twiyathite wandamane leke moke magukore ugu marakorire Boniface Mwangi Kariuki makurathi ugu mararathire Kariuki tondu Kariuki ni egutura arari wa gukua no ndanakua tondu mwikuwa turane kuririkanwo tondu tutikariganirwo niwe niguo tandu ta Murang'a ni undu wa injustice irekira atia irekiro na turahiukirwo ta atongoria tondu turari hau ithuothe turahiukirwo na turoiga oria kungithie thirikari ino tutigikorwo nayo agikoma maundu mano marekwa nginya mundu usupportaga thirikari ndiramonaga ku riu ni undu ucio kiria turoiga ni atiriri indo citu imenyererwo na ithui ene tutigeke maundu meguthukia services iria twina cio ndugacine cukuru tondu ti ya thirikari ndugacine thibitari ti ya thirikari ndugacine police station ti ya thirikari ndugacine any installation kana ngari cio cia county council ya Nyandarua kana ya kuria kungi tondu ti cia thirikari cio tungata waku mundu ria gutiri mundu wagirirwo gucina tondu katiba ni twitikiretie tira hindi ya Moi Sabasaba tondu matiba kuire ki matiba oja na thukirio indo ciake nigetha tuhote kurungana uguo turarungana tondu no oigire tuthie Sabasaba tondu erire Moi no warega kweheria kiama kimwe gia KANU no warega kweheria reke turungane ka mukunji tondu ka mukunji niho twariririe Uhuru witu tato ni arega Uhuru Park so matiba nionire nyumba yake ni yathinire uria yathinire kinyamario no matiba ni atukurire nikio ndiha kiroko giki giari uguo cararuku geita na ndumo giki atia geita na ndumo geite nĩ thaa 3 itigarĩte ndagĩka 22 na nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩtũgũkorwo tũkĩamba gũikĩria hanini no reke nyambe thiĩ kwa andũ megwĩtwo UNICEF ngũririkanie ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩbanga na ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩikara wega ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtũma mwana waku ahote gũkorwo arũmbũĩtio na njĩra njega nĩkĩo tũgũthiĩ kũrĩa kwa UNICEF tũmenye ũrĩa ciana igũkorwo igĩikara na to gũikara nĩ gũkorwo ũgĩbanga ũrĩa maũndũ maku mangĩagĩra we mũthikĩrĩria wa Inooro FM turenda ũikare wega rũcinĩ na nĩkĩo twagũtwara moja kwa moja kũrĩa kwa mũrimũ wa typhoid nĩ koragwo rĩmwe kĩrehe gĩthĩna tondũ nĩ gũkorwo kwĩna cases ta 1,900 na ikuũ ta 1,600 gũkinya mwaka wa 2021 ino ni kana ici ni cases 30% harĩ igana gĩa ciana iria itakinyĩtie mĩaka 15 na irehagwo nĩ nyamũ ĩtagwo Salmonella typhi ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka na maĩ na irio na kũrĩa gũkoragwo kwĩna mĩtaro ĩkoragwo ĩna gĩko kana mĩtaro ya gĩko kũndũ ta Kĩbĩra ciana nyinyi ikoragwo ikĩhutio na njĩra nene mũno ciana ta 2,243 arĩa andũ 1,100 nĩ ihutagĩrwo nĩ cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 2 na mĩaka 4 no haha nĩho rĩu tũrĩ ũhoro mwega therũkia maĩ ũtanamba kũnyua wĩthambe moko na thabuni na maĩ warĩkia ũtanarĩa irio na ningĩ warĩkia gũthiĩ kĩoro ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũtiga kũgũra indo cia mitaani na kwĩna njanjo ĩtagwo typhoid conjugate vaccine ino ĩkoragwo ĩrĩ single dose na nĩ njega mũno makĩria nĩ ĩteithagĩrĩria mwana kuma mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ na ĩgakorwo ĩgĩtukanio na njanjo ĩngĩ ĩtagwo measles oro ũndũ ũmwe na yellow fever angĩkorwo wĩna kana kanini kena fever nĩ kararĩo nĩ nda kana kararĩo nĩ mũtwe nĩ wega ũcerere kũndũ kũrĩa tugaga nĩ thibitarĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra njanjo ici no nyende ũthiĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ tugaga atĩ typhoid nĩ ĩgiragĩrĩrio na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa kana gaku nĩ mwega giria kana caria maĩ matheru hũthĩra thabuni oro ũndũ ũmwe na mwana ũcio gũkorwo agĩthecwo tugaga stay safe stay smart nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 40 mathaa uramenyithio ni Inooro FM uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inooro FM Instagram ni Inooro FM_official TikTok ni Inooro FM X ni @InooroKE YouTube ni Inooro FM Inooro mushi watu ginotana Inooro ni stesheni ya kwa ya maisha Inooro Shina mo
nä thaa ithatå itigarä ndagä 19 nä ndacoka kårä a gwa andå megwätwo UNICEF. Measles rubella kana measles na rubella ti maå ma gå thakwo namo, na bå rå ri witå wa Kenya ndå rauma ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ kana wa mĩrimũ ĩno, na gwĩkana kana gwĩkinya mweri wetano mwaka wa 2016 namba ya andũ arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ measles rubella agatagatĩ ka mĩeri 9 na mĩaka 14 yarĩ nene makĩria, na tũtirĩ twahota gũkorwo build immunity ya andũ aitũ nginya gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. Counties nyingĩ kũrerĩkana cirĩ o thutha, na no twende gũkorwo tũkĩheana njanjo ĩno. Measles nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩna mathĩna maingĩ na nĩ ũtũmaga mũndũ arware pneumonia, kũharwo oro ũndũ ũmwe na kũhutio kana gũkorwo na thĩna wa meciria kana tombo, na ningĩ mũrimũ no thiaga wacũngĩrĩra gĩkuũ. Rubella nĩ ũkoragwo wĩ kuo thĩinĩ wa ciana nini, na mũno makĩria ũhutagia ciana iria itarĩkĩtie gũkorwo iciarĩtwo. Kũrĩ atumia arĩa mena kana mohete nda nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũkĩamũkĩra njanjo. Tigĩrĩra mwana waku nĩ amũkĩra njanjo ĩno na mĩeri 9 na ningĩ atanacoka gũthiĩ thukuru, na nĩ gũkoragwo na ndeto ciumaga kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũkerĩkana atĩ ndawa iria cikoragwo cikĩheanwo nĩ irabatara gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana. Thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie wamũkĩre njanjo ya measles rubella vaccine ĩrĩa nĩ free of charge, na no ndora taigĩrĩ gũikorwo ikĩhũthĩrwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahonokia mĩoyo. Tathikana nĩ dose maita merĩ ũkorwo ũkĩrũgamia measles na rubella. O rĩrĩ tũrauga tũgitĩre ciana citũ na njĩra njega, nĩ tondũ mũtũrĩre witũ kana mũtũrĩre witũ wĩ moko-inĩ kana mũtũrĩre wa ciana citũ wĩ moko-inĩ maitũ tũngĩtĩkĩra kũrũmanĩrĩria ciana icio ikorwo ikiamũkĩra njanjo ya measles oro ũndũ ũmwe na rubella. Rĩu mũthako wa marembesha maisha nĩ ũcokereire nĩguo gũthakaria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca barivari thabarĩ-inĩ citũ ciothe ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, tugaga thaka na ũigĩrĩrĩki. Hihi wihokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wihokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma kĩroko kana ma rũcinĩ. Wigo tũrakũrehera moja kwa moja nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ customers manaheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba kuma kũrĩa kwa Wigo. Wigo nĩ rakũrũmbũiya na njĩra njega, na rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 44. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa 1 thaa 3 rũcinĩ, andũ erĩ gũkuĩra thibitarĩ mwena wa Kirinyaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kũhũrwo njirũngi nĩ maabitha a borithi. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkunji nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ, na andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ gĩcigo-inĩ kĩa Texas America gũkinya 100. Macio mangĩ maingĩ naona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
nĩ thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka 15 nĩ ngwenda tũthiĩ woko rĩu na woko ĩrĩa tũrathiĩ nyitanĩra na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ ũrĩa walk ya Citizen Digital DMI Diabetes Walk ĩrĩa gatabanio tarĩki 12 mweri wa mũgwanja kuma thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place barabara ya Ngong Road kana taũni-inĩ ya Nairobi. Ũndũ wa ũhoro makĩria nĩ 0722755828. Citizen Digital Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services tũrĩ ngwatanĩro na Kenya Diabetes and Information DMI. Step out for children with diabetes, tugaga inspire hope. Nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka oro 14. Hihi ihinda nĩ ikinyu Professor tũikare thĩ na ithuĩ twĩte kamũcemanio tondũ rĩu rĩ ona tũrahũrwo na ithuĩ tũkehũra. Nĩ ihinda ritũ twĩtane kamũcemanio tũranie nĩkũ twetereire ikinya. Ngwĩciria nĩguo andũ a Kenya maroiga na andũ a gĩtũro gĩkĩ kĩa Mount Kenya maroiga tondũ ũguo rĩu tũkwaragia nawe ũngĩaria ũguo rĩ harĩ mwanake mũnini mũno. I think ndakinyĩtie mĩaka 30. Yes. Nĩ ndĩmũĩ mũno tondũ Basilio Mũrĩmi. Basilio Mũrĩmi nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na Basilio nyandĩkĩra kĩroko anjĩra atĩrĩrĩ, morning professor, I hope you are good. I hope to speak to you for a minute. In other words, rĩrĩa ndokeire kĩroko thinacara nĩguo kũnyandĩkagĩra. Anjĩra atĩrĩrĩ, I feel scared and cornered on behalf of our people. Nĩ mwanake mũnini. I feel the events of yesterday were not natural, and as a community we are under attack. Acoka uga kindly reach out to me when you can. Rĩu ndakĩmwĩra ndikĩmwĩria kũrĩa ndĩrathiĩ na maũndũ akĩnjĩra rĩu rĩ andĩka rĩngĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, in Kirinyaga the attacks were targeted and were well coordinated. Nĩ ũranjĩra supermarkets looted, injuries sustained, and more than 5 lives lost. Rĩu kwa nĩ aranjĩra ũhoro wa Kirinyaga. Acoka akurudia atĩrĩrĩ, gũkũ Mwea they attacked Nice Digital City. Nona na mararoot everything. Stores cia CCTV footages, stages ironanirie carried the bodies of their 2 fellows killed. City. Yes. No igwa rĩu nĩ mwanake wĩna maithori na ndarĩ kũndũ kũngĩ agĩka, aranyandĩkĩra hihi ndĩkĩmwĩre hihi ũrĩa kũngĩthiĩ na niĩ ndingĩhotire ũndũ ingĩkĩmwĩra na njĩra ya kuga atĩ ĩko no rĩu macio nĩ maithori ma rũrĩrĩ na rũgano rũu twaheo. No ari ũhoro wa ruo Kangemi, no ari ũhoro wa ruo kũrĩa Kĩpĩpĩri Nyandarua, no ari ũhoro wa kuo mwisho wa Rami kũrĩa kĩrĩa Laikipia na Naikuru. Gũtirĩ handũ tangĩori ũhoro wao, handũ he mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ na to Mũgĩkũyũ tondũ nĩ mũtumia nake ũkũrĩra Mũikamba Hwaĩ na Mũbaruya kũrĩa Kitengera kũrĩa kũngĩ. Na njĩra nguhĩ rĩu nĩ twehera ũhoro wa Gen Z, nĩ twengĩra gũthũkia kĩ property na kũiya na kwananga na gũcina na tũroiga kũringana na ũrĩa rĩu kiroko gĩkĩ niĩ hakiri ciakwa na nĩ ngeretie gũthoma Jeff na gũkirĩrĩria tiage kũingĩ makiragĩrĩria kĩrathitani aingĩ makorwo magĩetha tũindo tũrĩa twĩna andũ niĩ tingĩtuona tondũ mahinda makwa ndateire ngĩetha ũgĩ gĩthoma nĩ mũkuo ndatereire ũguo ndingĩgũtarĩra ciringi iria ndĩnacio nyingĩ no ngũtarĩire meciria marĩa ndĩnamo gĩthomo kĩingĩ na gĩthomo kĩu kĩranjĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya marahanĩka Mount Kenya ti natural. Gũthũkĩrio andũ kĩrĩa nduka ciao ti natural. Ti guoko kwa Ngai, nĩ guoko gwa shaitani. Gũkũ ti guoko gwa Ngai, ti meciria ma andũ marĩ na hakiri njega, nĩ meciria ma andũ marenda kũnũha na gũthũkia. Na hau nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, reke ira mũthenya wa ira ũtuĩke wa mũico. Tũtikaigue indo ingĩ igũthũkio cia Mũgĩkũyũ. Tũtikaigue indo cia Mũgĩkũyũ kũnũhwo. Tarĩu Kĩrĩnyaga ĩyo wagweta rĩ nĩ kũracinirwo wobici ngwĩciria ya CDF ya NGCDF
haya kuria Gikuyu ri meregete gucina ofisi ya DCC magicina igoti na magicina ofisi ya registry kuria taito ikigeragira na maundu mangi ta macio indo ici ri unatiteithagia mubunge waku iteithagia ithui taru ucio handu hetagwo Thamanda kundu kuria gukuhe angiguthuka ndangithiire Muru tondu ithui twi gicigo-ini kia ubunge gia Gikuyu no aguthukire Gikuyu ucio itu na miaka 87 guke na miaka 95 u angenda utungata o wothe wa thirikari ri tena ithui turathi ya Kiambu town kuma gwitu nginya Kiambu town ni kundu kuraihu muno no ni twamudi icio all Kalau the same haha Ruiru the same kwanyu Murang'a the same na kuria kungi hihi ri andu aya maroka taru ndera gwatire ni mundu ati kuria mukoro-ini ndiukane mukoro-ini kane mwena ori kuri ati matirari na mbeu njithi a Gikuyu maraigu andu mararagia cengi kuri ona thini witu kuri ona andu marathukia o guku gwitu negiti tukuturauga atiriri riu andu maroiga atiriri ati kuri mundu akati no wa biashara ti yakwa mutigathukia akagira maburundi akagira makongo akagira andu aria angi ati moke ati ni indo ciake mararangira tondu hindi ria ndikana no migomo iyo iriga ya ari migomo iriga teno ya 2023 hindi niguo twambiririe kuigua nyamu igwitagwo Nairobi Business Community yari ya Tear Gas Thursday yari ya Raila riu Nairobi Business Community ri ti business community tondu maritwo mabatithagio birio kumenya business community yambiriria 2007 2008 tondu guo andu mambiririe kuga ni tukuoya nyamu citagwo ni muthungu vigilantes ni andu mabangitwo ni mundu ati nigetha marangire itura ithuĩ tukugania jeshi ya anake nigetha moke maturangire wahanda mbeu iyo gucoka kumieheria ni ta kuheria thangari mugunda tondu hindi ria thirikari yaremwo ni gukuhe ugitiri watuika uracoka kwa andu angi a muthemba ungi gukugitira riu nawe ni watuika commander in chief tondu anake acio ni wiraga uria mekuraga no uria megutiga uguo hindi ria thayu ugacoka anake acio tomario kuu ni uri moyaga ukoiga Jeff ni aragia na faida nene kungira na biashara yake ni renda kuhotomia yakwa onana nake waigua riu ni undu ucio vigilantes kiria cio tumaga cigirio ti ati kugitira itura rianyu ni uru no wambiria kubanga andu ta jeshi ya gwika kiundu ukihuthira hinya wa either wa macembe wa miti ya macembe kana micinga wambiria kuga atiriri ni wa kuri andu aria magakomandi jeshi iriku na andu acio nao ni matuika guns guo mafia yambiririe kuria itari tondu mafia kiambiririe ndiambagiriria ya kuya indo yambagiriria nigethe karangira manyumba ni families riu mafia icio ikiambiriria ningi kwarwa tondu family yaku ina mafia yayo na yakwa ina mafia yayo riu ikambiria kurora niguo kwagire mundu gwitwo Godfather ni uria riu misha family ciothe cioka kuhoya ati niwe master na ndari na master wake ti ati ni undu wa wathani wake kana hoti wake ni undu na hinya wake wa ito icio riu na cio icio nicio twambiria kuona igicoka na ni ukuririkana hindi kwari na andu metagwo Chinkororo Machuma sungu guku gwitwo Kamungiki igoka Kienda Muiyuru agagi uguo andu Kaza magaita Jama muzee uguo haya muina akiakirehe andu makitagwo jeshi la muzee ni uri anyitanagio na mwenje mwenje ne cokire gutwika muthuri mwega muno akitire muthuri witwo Mwai wa Kibaki na njira nene piu uguo agikihurukana muthuri mwega no hindi ria ari munini jeshi cio cia muzee tondu makihuthagirwo ni thirikari ya hindi yo magithondeka jeshi cia muthemba ucio na njira nguhi riu uhoro ucio wa gucokia guns kana wathani wa guns ni ugucoka uthukie maundu muno tondu riu tani ungithi haria maragwa njakite ngigura handu hau nigetha njakire maitu mbeca iria ndahuthirire ningiahotire kugura eka ta 15 kana 20 na kuja no ndungigura tondu wagura mungiki mariukaga wakinya mucii
maituguo utuku ucio ndangikoma no nginya rute igoti ria kiria atigeirwo nuona riu guns aria ciambiria gukira uguo ikurehe thina makiria na tuhoe Ngai gutigakorwo ati mundu meciria maria na mono macio magutucokeria guns ati ndungigura matatu yaku ithie barabara muthuri murata wakwa unjiraga na matatu ciake cia kuma kuria Gatanga ya Rugongo nginya Kianda igacoka igoka Nairobi na igathi kuria kungi acieheririe bara nake nina biacara iyo tondu wa bara yake na Itoi thirikari yari kuhindi we irangire muthuri ucio to no korwo muthi ngari icio ciake no ingirathie bara no ingirateithia andu riu tutigakinye hau hagutuika ati no turemwo nginya gutua macani kana tugitua macani turangiritwo ni Itoi kana Itoi watua macani goka hwaini igakuria utuire kilo cigana umuthi ugiaka handu igakwira no nginya urute mbeca cia muthingi wambiria gwikira koroga cia koroga igoka muthenya wa koroga igetia mbeca cia koroga wambiria kwambatia mahiga igoka cia kwambatia mahiga ukiuka kugita ni ciukire nyumba yaku ikiria kugita tuta cia kugita riu ni gwaka tugwakai kana ni atia tugwika tutigacoke handu hau na mungikuyu erore tutigetikire matura-ini maitu tigetikire gucokia uhoro riku ucio tondu ni kuru muno ndio gutiari na anake aingi to muthi aria matari mawira nginya tondu muthi kuria guderagia handu hangi Murang'a iki twina andu makiria 4,000 mundu ina degree yake agimena igiri na matiri mawira na ni guhurirwo thimu ni agimena degree imwe kana igiri ni andu unemployed mundu ina PhD no ni unemployed tondu athomithagia kibarua polytechnic kana kundu kungi etereirio wira akandikwo riu na njira nguhi ni tukwendwo turorere una maitho tofauti tondu twi mari kwa Gen Z ito nuga kuga mwakuruki kinya ni twi miandamano ya Gen Z ira ya mai na thimu riu ni twigira miandamano ya guns na guns ni kubango ibangitwo uguo riu twi handu hau ha guns ndirira muthuri ungi wa thirikari anyandikire kaundu tondu ndandikite Sunday goiga atiriri Kenya twina low intensity civil war low intensity ni kuga atiri ni toria horagia mwaki ukiruga ugatigo kamwaki tu gawikira irio rugari ugu tutingiuga tuhana Ethiopia kana Sudan kana Congo no tuli na kaundu murimu ucio no ambiria gwika atia gutamba tondu ona twi low intensity ni kuga ati mwaki ni munini uria maundu maria maroneka no mo makoragwo mariki Congo maundu maria maroneka no makoragwo Ethiopia na Sudan riu ni undu ucio ni tukwendwo twirore muno tondu riu hindi ya guns ciaingira ni twambiriria kugia na batoni tondu riu ni nani wako ni gwenda gutwika muteti Murang'a na aria angi marathi uteti riu kambiria gwiciria riu gateithika na njira iriku na tondu ngiremwo ni gwetha andu ri na wagathondeka nguni yaku uri ungi agathondeka nguni yake riu no igwa twina mafia riu no watwika buri wa mafioso imaramari na tutigetikire gikuyu tondu ithuĩ tukathie hathara tutigetikire gukinya handu hau twamenya mundu ni areka maundu macio tigana na guns ndukanathi kuhura ngui thie kuri mwene ndukathi gwati kurwa na ma guns tondu ti ciaku thie kuri mwene uria uramenya niwe uthondekete ki guns icio kainda gaka micuki ndeguthie kwa mungiki micuki eguthie kwa andu aria maraorganize andu ariku acio riu no tukuonana nao mundu uraorganize guns icio tondu guns itangiorganize itingioka itangi facilitate ni mundu itingioka tigana bara na ngui rwana mwene Thank you very much. Thank you muno Professor Gukihoka ni twaigua na ni tugucenjia tondu riu haria tukinyite turathio tugithukaga na tugithukagia economy riu ria ciringi bilioni 10 hwai kana muthenya wa ira ni turaguire as a country ni turorire ni ciringi bilioni 10 na hindi yo niguo twina thina na ciana gucoka thukuru kana CBC kana university funding model kana SHA kana atia twina maundu maingi muno matarathi na mbere uguo ri ngwihoka ni twaigua na ni tukwikunya moni niguo ndaigua gatukirwo wagicoka kuria Kenya njiro gakigeithania ni gugeithania na njoki gicokerie ngatho athuri atura na weekend Bugi Reverend Bugi
na acio angĩ othe tũrarĩ nao. Yes. Njĩre nyina wa Mwangi Boniface Kariuki ũrĩa wa kũrĩa agwitũ Nyamara. Pole sana. Yes. Pole sana maitũ. Na Ngai nĩ egũkuonekanĩra. Very good. Thank you very much. Always a pleasure guthikiriria Professor Peter Kagwanja tukirora maundu megie uteti na twerwo mutego wa panya wingiraga aria mekuna aria matari kuo. Rugano ruheanagwo ni Kariuki wa Kiarutara arwa mundu wendaga kuruga gwenda guthinja nguku. Mwisho atwikire wa guthinja indo ciothe ciari muciĩ ucio. Ithatũ rũcinĩ mathaa tũkĩririkanio nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Andũ erĩ gũkuĩra thibitarĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia rithathi marahũrĩtwo nĩ borithi. Mũmbunge wa Manyata Gitonga wa Mũkũnji nĩ erĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ thutha wa gũikio ngono agĩkuruhanio na mĩrũrũngano ya Sabasaba na andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ gĩtarũ-inĩ gĩa Texas bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ongererekete na gũkinya 100. Na sisi kama vijana tutasimama imara kulinda katiba. Haiwezi kuwa serikali inaweza simamisha mpaka wale ambao wanasafiri kwenda Nairobi. SGR inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. Kwa ile serikali niliamka kusakua saa 12 ndio inaua mtoto wangu. First born yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Andu maji kuhurwo rithathi, andu mbere ria mahurwo rithathi ni umwe guku komete hahuru ya guko oka ciugi hahuru ya maguru meri. Nitureganite nginya na police abductions na tukaregana na the use of violence kana kuhuthiri wa mishinga within the court premises. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugino Tana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Andũ matanyihĩire 11 nĩo maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩragomeire kaunti 17 mũthenya wa ira. Kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mũingĩ ĩroiga andũ angĩ matanyihĩire 29 nĩ maragurarire, aingĩ ao magĩtorio na njĩra kana aingĩ ao magĩtigwo marĩ na nguraro cia kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi. Ĩndĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mbũtũ ya borithi ĩroiga kũrĩ na andũ 11 raia marakorirwo makĩgurara na maabitha matanyihĩire 50 gũkũ andũ angĩ makĩria ma 500 magĩikio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, na ikuũ icio itigĩte makũmi ma bamĩrĩ igĩkinyĩra kĩhoto kĩa mbeũ njĩthĩ yao arĩa moragĩtwo kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yambĩrĩirie mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũthiru. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Mũthĩ wa Sabasaba na ũrĩa ũrakĩte kũrĩ na itanya rĩa gwĩcũrania matacokia na materetha marĩa bũrũri wa Kenya ũkinyũkĩtie thabarĩ-inĩ ya ũteti wa ciama nyingĩ oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria democracy ũracokire kũhumbwo nĩ itu rĩa kĩeha na maithori, andũ 11 makĩhũrwo rithathi na gũthinekanĩrio mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Itũra-inĩ rĩa Kangemi andũ erĩ makĩhũrwo rithathi nĩ maabitha aya na gũkua hau thabarĩ ya gwĩcũrania ciĩgiĩ matunda ma democracy ya bũrũri kũrĩ bamĩrĩ ciao rĩu ikĩambĩrĩria thabarĩ ya gũkinyĩra kĩhoto kĩao.
Mwenye mkufu mtoto wangu first born. Nilikuwa naye asubuhi sijui kulienda chini maiti amekufa kwa hiyo mtoto wangu ni maiti. Ameshindwa na watu wa maandamano. Tuliachana naye asubuhi akiniambia anaenda kazi atafuti. Nikamwambia urudi mapema uende kwa nyumba. Pata simu hospitali amekufa. Sina la kusema. Matũũra-inĩ ngũrani ta Gĩtengera, Gĩthĩria, barabara-inĩ ya Jogoo hamwe na mangĩ, ngari mũthemba wa Subaru ikĩonekana ikĩriũnga matũũra-inĩ macio ikuĩte andũ marethaĩte na mĩcinga na kũhumbĩra mothiũ mao, naguo othe nyarĩrĩ ciao irageraga no irema cia ikuũ cia rithathi maratigaga. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ĩkiuga andũ 11 nĩo marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, makũmi mangĩ nao makĩgurara ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, kũrĩa nao andũ matanyihĩire 500 maraikirio ngono. Mtoto mdogo, maana ni rafiki yangu. Wapi mama yake? Sasa ule akumbele yangu naona ameanguka chini, huyu ndio ule amepigwa risasi kwa kifua, ameanguka chini. Sasa na mimi nasikia mkono na vibrate, kuangalia ni kama damu inamwagika mingi sana. Kuma o kwarahuka kwa rũciaro rwa Gen Z mwaka mũthiru agĩkinyĩrĩria gũteanĩrio kwa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũcio nginyagia kiumia gĩthiru hĩndĩ ya rika rĩu kũririkana aruna arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũthiru hamwe na mũthĩ wa ira, thakame ya makũmi ma Akenya ĩgĩitĩkĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, bamĩrĩ ciao ikĩguũria benji ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa endwa ao. Your rogue police force that shoots people with impunity. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nakuo mwena wa Kĩrĩnyaga andũ erĩ nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia rithathi magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩu. Erĩ acio marahũrĩtwo njirũngi nĩ borithi matũũra-inĩ ma Kutus na Kagumo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ 7 nao marahonire nguraro thibitarĩ-inĩ ngũrani cia gĩcigo kĩu thutha wao gũkorwo marahũrirwo rithathi. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia riboti ĩno ya kĩeha. Andũ erĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩmo marakorirwo magĩkua gũkũ mũgwanja makĩgurara kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma kĩroko na kũrĩkĩrĩria ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mwaki ũrĩa wakanĩtio Kagio Town House arĩa tũheneirie aba kĩa Njogu Plaza nĩ atwĩrĩire nĩ agatwĩkĩra maũndũ manene mũno, no nĩho haramba gwakio mwaki tondũ andũ aikari ma Kagio nĩ maroiga aha nĩho akerĩrwo tiho. Arĩa makorirwo magĩkua ũtukũ ũmũthĩ marĩ thibitarĩ umumĩte mwena wa Kagumo nake ũcio ũngĩ umĩte mwena wa Kutus. Niko front line bana. Marakorirwo makĩgurara mũthenya wa ira kũrũmĩrĩra ndithimũrano na mbũtũ ya borithi nĩ makĩria ya andũ 7, erĩ kuma taũni-inĩ ya Ngurubani, athatũ kuma thĩinĩ wa taũni ya Kagio, erĩ kuma taũni-inĩ ya Makutano na erĩ kuma thĩinĩ wa taũni ya Kagumo. Barabara zimefungwa, tunasema ni juu ya huyu His Excellency alikuwa amepromise vijana vitu mingi sana, akawa promise ati watatengenezea, tutafanya, lakini leo wacha tuandamane ndio tujue mbivu na mbichi. Ciana no koine ina one time. Athara nene marĩrakorirwo ĩkĩonekana kaunti ya Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira rĩrĩa mbatuni ya Nyanake ĩrakorirwo ĩkĩingĩrĩra supermarket 3. Supermarket ya mbere gũkorwo ĩkĩingĩrĩra rĩa Nice Digital City mwena wa Mwea, kũrĩa indo ciothe irakorirwo ikĩiywo. Iracoka irakorwo ĩgĩtharĩkĩra supermarket ya kaunti mwena wa Kagio, na mathaa ma hwaĩ-inĩ mbatuni ĩno ya ekina irakorwo ĩkĩingĩra supermarket ya kaunti mwena wa Kagumo. Nayo mbũtũ nene ma ya borithi nĩ ĩrarire ĩrangeire gĩthĩi kĩa Joy Mirrors kuria mũingĩ ũkwendaga gũkorwo ũkĩingĩra. Ndikira kiuma hawa no anga gukomoro kiuri kirutitwo kundu tigia guku no andu ma icagi cia guku nguru cia Mwea Mwea gutiri andu maguka kuma nja ni ande ndona tharata eno Mũrĩithi ni ankomaka tumakire guku tondu nginya maundu mothe ni marugamire guku ni undu wa mirurungano eno anake ni maruririe matabio ici mananga supermarket ya thira pio muborithi angikiboteka atena nwe thirikari mabotwo ni arurungani nginya mora katika tuko mtaani wa Kagio. Bala imefungwa kabisa huku, hakuna kazi, hakuna venye tunaweza fanya. Leo mimi driver wa matatu, hakuna pale naweza enda. Imefunga kazi,
sitapata kitu ya kukula leo, nitakula yenye nilikuwa nimesave. Ndo na uici ule wa Corona City au supermarket na ndama kamuno ne anake athiko ici tondu anake aya ni wira wao ni kuiya atiri kindu kingi na gutire wega undu mareka tigo kuiya riu ni etani ngumite mwena wa Embusi akago na nguthiete macira-ini kuu riu ngikinya aba gwa cindikana. Voteri Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njetago Johnson Mureire. Nayo family moitora-ini ria Kariobangi kuria Embulbur gicigo-ini gia Kajiado ya Rugongo Kabine irakinyira kihoto kia mwanake wao uria uroragirwo hindi ya mirurungano Paul Buru arari na miaka 24 na arahurirwo rithathi igiri ari hakuhi na kwao mucii. Family yake gitongorio ni nyine kiuga ni kihakuona ndarari mururungano-ini. Wacuka akiaria ni acereire family yo iria thinikanitio macakaya-ini na agaturehera uhoro uyu. Kuma hwai waira gukirite kieha mucii-ini kwa Jerry mwena wa Kariobangi Embulbul Kajiado ya Rugongo thutha wao kunyita riboti ya gikuo kia mwanake wao wa ukuru wa miaka 24 na uria urerikana kuhurwo rithathi ni maofitha borithi muthi wa ira hindi ya mururungano wa Sabasaba mwena wa Embulbul. Kiwa ile serikali niliamka kusakua saa 12 ndio inaua mtoto wangu first mboni yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Hiyo kitu inafanya nasikia kama hata sijui niseme nini. Sasa mimi nauliza hata justice ikifanyikana ama ipatikane ama ifanye nini, hakuna siku mtoto wa mtu atarudi. Hakuna siku nitaona huyo mtoto wangu. Kuringana na mami wa Paul Buru ndarari mururungano-ini uyu na uguo akienda kihoto kia mwana wake kirumirirwo. Na inasemekana amepigiwa risasi katikati Gisagi ndani. Kwa hivyo hata ikiwa ni serikali, Gisagi ndani si mahali ya kukuja kupiga mtu mmoja tu risasi. Amepigwa 2 na hata mwenye kumpiga risasi alitoroka akapaki hapo kwa barabara, watu wakamshukua akileta kwa polisi. Sasa wakati hawa vijana walikuwa na pepa yeye wakimleta na huku kwa askari walishindwa na nguvu na hawa vijana sasa wakaitisa mpaka. Kwa hivyo hatujui kijana ako wapi. Ndio sasa tunataka kuamuka tuende Ngong tukaone kama ako huko, lakini wasimufise vile wanafisa wale wengine. Mimi nijitolee kusimba simo wiki mzima nifunike mtoto wangu kuliko aende akatupo huko mali wanatupa watoto wengine. Justice for Polosa, yesi mnyama, yani binadamu kasisi, alikuwa na haki ya kuishi. Mbona mmemuua? Mbona? It makes sense. Maya makihanika riria aingi na aria maraumirite mururungano-ini uyu magithie na mbere na kuhonia nguraro tocia bara amuona nginyagia cia rithathi. Ngiribotera Inoro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Nakuo kuria Murang'a mundurume mwene akuite thutha wa kuhurwo rithathi ni borithi hindi ya mirurungano itura-ini ria Kangari kuria gicigo-ini bunge gia Kigumo. Mundurume ucio arari mirurungano-ini iria yambiriirie muthenya wa iyo kuria aikari maratetagia borithi ni kurekereria mwikwiru wa uici wa nduthi. Mirurungano iria iracokire kunyitana na ya muthi wa Sabasaba. Uhoro makiria uroiga handu angi matanyihiire 8 nao ni maragurarire na riu maratangikirwo thibitari-ini ngurani hamwe nacio ari Murang'a makihonia nguraro cia rithathi. Victor Kinuthia ni aratutariria. Thibitari-ini ya Murang'a level 5 mathaini ma hwaini muthenya wa ira arigitani marari mihango-ini ya kugeria kuhonokia anake atatu aria marathamiirio kuo mari na nguraro cia rithathi iria marahuriirwo mirurungano-ini tauni-ini ya Kangari gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo. Andu maji kuhurwo rithathi, andu ambere ria mahurirwo rithathi ni umwe guku komete hahurwo ya guko oka cio hurwo ya maguru meri kwarehe thina muno rera yaru yongereire na kuingira kuria irakari. Kuringana na aikari mururungano uyu wambiriirie iyo kuria muingi watetagia maabitha borithi ni kurekereria mwikwiru mwe wa uici wa nduthi wahofaniirio na kineanwo kuri borithi aria macokire kumurekereria. Agongo hasi buru wi Kangari hau raia ni irageririe muno na atwarithia boda mamenye kuria mundu ucio angiuma oke ahendu boda rugano kuria maiyaga nduthi magatwara na maiyaga na no na riu squad yothe tondu wiro ucio tutagwo ni mundu ki ukuramiri gukona mbara nyingi gwa kiumia kurairwo guo tutikirokire ma umuthi Sabasaba ina matinora matukana. Muthenya wa ira mururungano ucio uracokire kunyitana na wa Sabasaba kuria andu 8 marerikana marahurirwo rithathi na gutwarwo thibitari-ini itiganite. Mimi naitwa Benjamin Kioko. I've lost my brother today during the protest in Kangari town. He was my only standing brother. Alishutiwa na makarao
In fact, OCS wa huko alikuja juzi. Today was that day. Na rafisa wa makara wengine wakachukulia, wakaanza kushuta watu. Gukwa yange magithie na mbere kwa mukira urigitani, family oyo umwe yuritie kihoto guthingatwo, guku muingi ukimenereria maabitha aria maramahurire rithathi. Sina kitu ya kuambia serikali juu. Mimi sioni serikali. Kuna serikali. No mwende kihoto kia brother. Yeah, naweza taka tu brother wangu apate justice yake. Hithi hoya ritu haki andu acio othe moneke. Thikari ya berũgamĩrĩre andu acio othe me thibitari, ya berũgamĩrĩre biro cia thibitari, maume na mathondeko aria matakuite. OCS akona 3 days na niye ameongoza kupiga watu risasi. So kitu kingine tunataka serikali ijue na ijue hatutalala hadi OCS alisanyi. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Inoro Rushine. Muhia wa Maina. Tuthie kuria mwena kana igoti-inĩ riu kuria mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Embu Gitonga wa Mũkũnji araire thero thutha gũikio ngono agĩkuruhanio na gũkorwo na itemi harĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba. Mũkũnji aranyitĩirwo kuria Juja kuria ngari yake rigĩrĩirio, no wakiri wake Ndegwa Njirũ akiuga mũmbunge ũcio nĩ aracokire gũthamio nĩ maabitha DCI na kwerekerio ceceni ĩtoĩkaine. Mũkũnji hamwe na thiriti angĩ erĩ harĩ Gathe wa Gachagua arĩa nĩ atongoria mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP nĩo Wanjikũ wa Thĩga hamwe na Peter Kĩnyanjui kana Kawanjirũ onao nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ Jathani Kamau. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩte ndwara gĩthui-inĩ na kwĩhereria kũnyita andũ arĩa marekwĩrwo gũbanga na kwĩhereria kwa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongio wathani wa President William Ruto. Arĩa manyitĩtwo nĩ athiriti ya kuya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrĩa mũthenya wa ira mũmbunge wa Manyata Mũkũnji Gitonga aranyitirwo arĩ mwena wa Juja. Ũyũ nĩ wakiri Ndegwa Njirũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra Mũkũnji. Na arĩkania kũnyitwo aretwo thĩinĩ wa police station ĩtagwo Kĩthĩ police station, it is within Juja constituency, na nĩ twathi kũu twĩna mũtumia wake na ndereva wake, na twathi twakora ngari yake kũu nĩkuo ĩpakĩtwe, na twauga nĩ tũkwenda kuona OCS na twanana na OCS na tuona atĩ nĩ aretirwo gũkũ Kĩthĩ police station. Rĩu Mũkũnji atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ hamwe na Peter Kĩnyanjui Kawanjirũ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wa kĩama kĩa DCP na Sarah Wanjikũ Thĩga matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ kuma na mahĩtia ma gwĩkwĩrwo wĩkinaĩ thutha wa gũcinwo wabici cia thirikari ciumia igĩrĩ hĩtũku. OCS nĩ acokire atwĩra atĩ MP mheshimiwa nĩ arutwo kũu thĩinĩ wa police station ĩyo na akuo nĩ DCI ma Juja, na thaicira tũtingiuga kũrĩa arĩ tondũ thĩinĩ wa OB ĩyo kwĩna OB ya entry no gũtina OB ya exit. Procedure ĩkoragwo atĩ ũngĩthiĩ ũtuĩke booked in a police station no nginya ũkorwo kwĩna OB ĩronania atĩ nĩ waingĩria thĩinĩ wa police station ĩyo, no kiuma na kana ũkĩrutwo no nginya OB yonanie. Koguo gũtina OB ya exit as we speak, na tũtingiuga kũrĩa arĩ na tũtiũĩ kũrĩa arĩ na tũtingĩmenya kũrĩa arĩ. Minister Murkomen augĩte andũ arĩa manyitire itemi harĩ ũthũkagia wa indo kiumia kĩhĩtũku nĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ augĩte borithi nĩ merutĩire kũgitĩra mũingĩ hamwe na indo ciao. Structure that we put in place today, many goons and criminals do not get a chance to invade properties. We are looking forward to continue to do what we are expected to do for the people of this country in terms of making sure that this country is safe for people to express themselves, but also for people to go about their businesses uninterrupted. Gũkũ makĩoneka ndũmĩrĩri ya mwaria wa rũhonge rwa borithi Mũcirinyaga kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte andũ 11 nĩo marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ya Sabasaba. Maabitha borithi 52 maragurario, andũ 11 maragĩa nguraro gũkũ ngari 15 cia thirikari irathũkangio iria 12 cia borithi gũkũ andũ 567 nĩo maraikirio ngono. Mũtongoria wa ikundi kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo nĩacakaĩte ikuona ngoro cia mũingĩ iria iratũngio nĩ borithi iria ironekana ona thengia arũrũngani gũkorwo matarĩ na ngahĩha. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ũkwamũkĩra matemo ikĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ndũgetikire kuona dalili cia mũrimũ. Oya kanya gaka ugekinya Westside Mall Nakuru tarĩki 3,950 tu. Hora 0711 092594. Thaa ithatũ ĩkahĩtũkia wega ndagĩka 20 gũkũ nĩ kwa Inoro FM session hakuhĩ nawe. Rifarini aroka na mathaa kwa Inoro. Uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro na ndagĩka ici 20 irĩkĩtie kũhĩtũka tũrĩ onawe nĩ mũthikĩrĩria nĩ cia kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria. Ndiũĩ kwanyu muokĩra atĩa gũkũ tuokĩra o wega, tũtirĩ na problem, nĩ tũrokire wĩra kama kawaida o ta mũtugo na tũkĩrĩ ha nĩgetha tũkinyũkithĩre nawe ikinya gwa ikinya. Ici cia maũndũ marĩa makĩrĩ kuo maingĩ ndaria na Mkombozi na akĩnjĩra nĩ mahingũrĩte na agakiuga ũndũ ũrĩa mwega mũngĩka no kũgerera hau hake na mũgĩkĩmũnyitĩrĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ. Makauga icio cirathire nĩ cirathire, twĩcirie ũhoro ũngĩ na tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra. Thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 20 Kenya behiũke moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha nĩ rakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩcenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ. Mbeca nĩ nyingĩ twĩ nacio, ciringi ĩngĩ ciringi 100 angĩkorwo ndũgũrĩte voucher gũra nĩ ngwenda gũcihana thaa ici mũthikĩrĩria nĩgetha wĩikare nacio mbeca ici cie mũhuko. Na tugaga ciĩge kwĩyutirio kabi oya thimũ yaku ingĩra gwa *272*1# ũhote gũkorwo gĩikara wega. Ndagĩka ici tigarĩte mũthikĩrĩria nĩcio gũkorwo gĩkũnengereria mbeca kĩmanjĩka. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ina campaign ya kũheana njanjo ya typhoid na ya gĩthũkũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 14 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩ ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya gĩthũkũ ikaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo nĩ njagĩrĩru, nĩ rutaga wĩra na iraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. Kuria na kunyua itulie ngai kiuria uyu mwaka wa hiti turi muriranira muthenya tigio ni ngai no yori batanake tiga sokera iye tiaga etirie nyonki ne kegimaraga ikarumukia runyondo kai twagokairo turi ithia no tuinukie uigithanio na uromwe ituike utheri Kenya. Muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania toroga Kenya isore muremi niamenyererwo ni thahabu arĩ Kenya. Arĩa twacagũrire maratahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda. Weno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũanaga icokoro Kenya wĩathinja ta itũ ndindĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ
kamuike koyaga ndere tuhingererie igiuko tugie wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigo anyina iwenda ni urumenyambo ucio wanyuire muma moru anyamukano kugatwarwa gatahikio ikenya turenda thayo Seguni nyomba itoge koyo komwera na yo mwaga gukaira ngai mutiga kuyarenge kamira hoire hando ege o amutwe yaikira nyopeke yora mwene hoya georaro yo yeno die kerora ni keroro ni nyene kai niwe muthabibu na ithuĩ tũrĩ honge Kariuki muya bara ni uri ore mwirito kwaria tigo getua cira ngai eketwenga gwake negotiriha turatiriha riu tafarira ya kuhagaria ucio tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara Kenya turenda thayo Kenya behiuke moja kwa moja ehera kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo miingi na mirito ukiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagure Citizen Duka ute kurihio ona ndururu shagura indo iria urabatara na ushirihire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 gikorwo uri matura-ini ma Nairobi guko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki hihi wehokeire wandu aria wendete nucio wehokeire andu aku kana maundu maku muthikiriria riu sikiliza hapa undu uria mwega riu ni ati ndugakorwo wina ciegwatio ugithie wira-ini ugithie kiwanja-ini kia ndege kana ugithie ukienda gukuo mathaa-ini ma utukurira uri mihango-ini yaku riu turakurehera wingu ni njira njega thurime na njehokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa Wigo kuri 20425 onawe okuona shaba Wigo. Let's go. Ndagika ici itigarite ndagika 31 nigetha uikare wega nigetha ukorwo wina mbeca muthako wa mbeca maisha ni ucokereirie niguo guthakarire muturire makire wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca vari tafara-ini citu ciothe urabatara kuhura *272 *1# urumirire mitaratara mbeca maisha ni hetukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthako timwageru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no igukwire meciria thaka na wigiririki thaa 3 na ndagika 28 agikorwo ni wa kinya wira-ini tugicokeria ngai ngatho kwanyu barabara cikairete ngiuma kuria gwitu Kiambu ni ciuma na maundu maingi muno indi ngikinya guku gugwitwo town ndakora mahiga ni makoretwo meheretio uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushi watu ginotana
noti kwenda ni thina angene gukwiro angene kurogo na magerio maingi uri wale muthenya wakimia tuthiete gucera inake ikinikia wendo njume atwerekeie tugikio iki tondu wendo witu twendanĩire cukuru tũgĩthoma mũririkana mbeca cia kũbanga ikia kombete wĩra-inĩ arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagurĩti arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagurĩti nĩgĩte mũciĩ tũgĩthiĩ gũthambĩra nake rĩribatana tugakuo nĩ boti na tugakuo ndwano tugatege thamaki tukiumagara nĩerire aciari ake twathiĩ na tũtigũikara ciakĩmera mbaĩmbaĩ no mũmenye mũthindo imbĩkaga irigũ ciakĩmera mbaĩmbaĩ no mũmenye mũthindo imbĩkaga irigũ nĩtwakinyire ibatana na tũkĩingĩra rũĩ tũthambĩre nakĩo kĩng'ang'i gĩgĩũka kĩrakaire mũno nĩ kũhũta gĩkĩgũtha boti thwere twagĩikio rũĩ twĩna mwendwa nĩtwageririe gũtubĩra nĩguo tũhonokie mĩoyo itũ na tũtanaimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye na tũtanaimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye nĩkĩaringire wanjĩra gĩkĩmũtinania maita merĩ gĩakĩgeria kũngaĩra ndimona ndakua ũi na gũtigana ũ tonoguo ngĩũra maitho ndaririkana wanjĩre na nda yakwa nĩndageririe ndubĩre ndũwe na kĩng'ang'i kaba kĩnyũrage kĩngĩgũthwo nĩ gĩkumbũ getha kamera kĩiyũra mwĩrĩ igari cia ngemu ezo ciahonokirio na niĩ nĩingĩakuire gũtũranĩra wakinya rĩtondũ ndikamwona rĩngĩ ũi wa njĩra twethire mwĩrĩ wake rũgamba kinya kĩanda ũyũ kĩnyua kagera gĩturia ndungĩ rĩragangĩria ngai baba wakĩndunya nĩkĩ ina rĩkoro wareka ambĩria rĩreka na thakame yakwa ngĩrigwo nĩ nyinũke kana ndeikie rũĩ ngwe ndĩmũkinyĩre nĩndathaithirwo nĩ raiyere yakĩte ũi kũhoreria ngoro ingĩkua nguo ciake iratona kamithi ngĩcinũkia mũciĩ aciari rĩrĩa monire ndwetwo na ndwerĩ tũkĩrĩraga gwĩkĩge itũra rĩothe wanjĩra wakwa ũyũ ikĩ ũrĩ mũrarĩrie gwĩkĩge itũra rĩothe wanjĩra wakwa ũyũ ikĩ ũrĩ mũrarĩrie ngaciarigwo ya wanjĩra ngamũthaitha ũi mũhorerie ngoro tondũ gĩkuũ nĩ ciro ndacokagia biũ nĩ kwenda kwa ngai mũririkana ayubu atunywo indo nĩ ngai ĩna tuirio ndũ gwĩtĩkia kwa ayubu acokeire indo ciake maita merĩ enyua aratakwa mũkage kumukugwo mwaka ũi cia wanjĩra tũmũririkanage wanjĩra wanjũrĩire ĩno ti kwenda nawe ngai baba ũige wanjĩra wega ĩno tũkonana nawe ngai baba ũige wanjĩra wega ĩno tũkonana kũu igũrũ we ngai baba ũige wanjĩra wega nake Jeremiah Kimani JK arĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha atũmenyithie ciĩgiĩ mathako arĩ thaa ithatũ na ndagĩka 34 post 77 mũthenya tarĩki 8 mweri wa mũgwanja rĩrĩ andũ othe maiyũrĩtwo nĩ kĩeha kĩmako maithori na kũrakara kũingĩ no Ngai akĩrĩ na hinya nĩ egũtũtongoria refari mwenyewe JK Jeremiah Kimani twende kazi
nĩ tuva wa mathako. Na mwene mwihoko wakwa tunathi na mbere gututhikiriria haria hothe uri na muthenya waku ndurathi kwagirire wega muno na undi hindiri ngirega nigetha tukorwo tukiingira wantu moja hoginyi haru-ini citu tune na ciana cia atumia irathi na mbere kwigangara no muno gwitinguri haru-ini mwanya mwanya na karibu. Timu ya bururi ya muthako wa gonya athaki 15 omwena na ni wetagwo Kenya Simbas ni mwe ya timu inyanya irire ngira kiharo kuma muthenya wa umuthi kuria bururi-ini wa Uganda gwetha timu ya gitaro kia Africa iria gakorwo kirirukia gikombe gia gitaro kia Africa. Kenya Simbas marigire mari thiini wa beteka-ini ici na marigirire beteka-ini ici mutho ukorwo makirikia mari yakana mwaka muthiru na mekwingira na timu ya Uganda Cranes kiaro-ini gia Chadondo Rugby Ground. Nyafana ma timu ino Jim Munene augite matirahuthia timu ino ya Uganda ona hanini onakorwo na mahota beteka cia na ukavere tondu marenda gutigirira atiri magata tigiti wa gathaka thiini wa beteka cia thi yothe. Obviously the favorites, and for two reasons, as we were saying in South Africa. They beat the Limpopo Blue Bulls, which we played with and lost, and obviously also Uganda at home, and they'll be channeled and fueled by their fans. So obviously for us going into the games as underdog, one of the things that obviously the pressure will be on us, but the thing about the World Cup qualifiers that every game is a final, and we have to step above and we have to just make sure that we forge forward as a team, both as a technical end together with the players. So Muhotani wa ngucanio iyo agathaka na njorua cia gitero kia Africa ni Zimbabwe kana Morocco. Arena megukorwo magikimana muthenya wa umuthi na Namibia megukorwo makirwo na timu ya Senegal guku Ivory Coast mena date muthenya wa umuthi gucemania na timu ya Algeria nigetha uria gukorwo kigira thini wa beteka ici akorwo ari muhotani wa ukua gikombe giki. Nake muthaki wa Portugal mutumia Diana Gomes arigirire gol Camerogo 89 na kurigiriria timu yake gwikwo Jonorite mbere ya Kiredite ni timu ya Italy kuria marohanire mumire maiganene tabaga maja uguru imwe kwa imwe na timu ino ya Italy thiini wa gukorwo magetha no gukorwo kiotana gikombe kia Euro mwaka wa 2025 mwena wa atumia ngucanio irathakagirwo kuria mucini wa Geneva. Timu ino ya Spain kumana na uhoro kana kumana na draw ino inatumire timu ya Spain makorwo makiingira thiini wa ikinya ria quarter final thiini wa beteka ici gukorwo matongoretie thiini wa group B na muthenya wa Friday kana gatano gaka nigo magakorwo makihotana na magithaka na muhotani gatagati ga timu ino ya Portugal na timu ya Belgium nigetha kumenya no kuingira thiini wa ikinya ria quarter finals. Na modi harini ni bamba moto sana njite kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni tuva wa mathako na Noro FM. Tha ithatu na ndagika 37 ni tuthiite tukirikagiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM tukwamba gwikiria oro hanini. Thank you referee. Tathikiririai kambuni ya guthondeka dawa ya magego ya Colgate riu marongoreirie gutigirira ati magego maitu ne maikara me matheru na mena hinya muingi. Niguo me thabari-ini ya gutigirira ati ne marehe mugaruruku uyu ni uhoro munene. Colgate Herbal ithondeketwo na dawa cia kimerera itukanitio na Colgate Science ni undu wa magego mena hinya na megutigirira ati andu othe ni magiana smile ya gutura. Eni geria new Colgate Herbal umuthi. Eo ndomereri umaitu Inoro nestesheni yakwa ya maisha. Ereri igoro no irashina mungu. Inoro uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mathaa
thaa 3:39 namo mathaa guku kwa Inoro FM turarikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ni daetirie Joera ni shaitani waenirie Ne joe ne daetirie Joera shaitani ashindwe Dikaraga nyiki Ngaririkana Twikarite nawe nyumba Ngaigua kurira Kuma rĩrĩa wandigire kuma rĩrĩa we wathire ona wakũnjerera mũciĩ ndionaga ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga ndakwandĩkĩra message nduonaga ndakwandĩkĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũngeithagia Joera sweetie Joera baby Joera darling tondũ nĩ njũĩ ne joe ne daetirie Joera ne saitani waenirie ne joe ne daetirie baby Joera saitani ashindwe kuma washoka kwanyu nokendiga ona majirani manyona no gutheka atirore ni fala atirona ni jinga uyu ndari kindu giake no thaburia ndakurira thimu nduoyaga ndakwandikira message nduonaga ndagutumira email nducokagia ndatungana nawe bara ndungeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling tondũ nĩ njũĩ ne daetirie Joera nĩ saitani waenirie nĩ njũĩ ne daetirie Joera saitani ashindwe ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga ndagutumira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia ndatungana nawe bara ndungeithagia ndagutumira thuri ukora ndagutumira tumia karakara ndagutumira iretu kamaruma ndagutumira ciano kahura Joera sweetie Joera baby Joera darling tondũ nĩ njũĩ ne daetirie Joera ne saitani waenirie ne daetirie Joera saitani ashindwe ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga ndagutumira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia twatũngana nawe bara ndũngeithagia Joera baby Joera darling Joera sweetie tondũ nĩ njũĩ ne daetirie Joera nĩ saitani waenirie ne daetirie baby Joera saitani ne daetirie baby Joera ne saitani waenirie ne daetirie Joera saitani ashindwe
gũka rĩitara rĩthekaga rĩriko mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yoro na niĩ ndirĩ kĩgũta na ndiendete gũkomba na ndiendete kũhoya nĩkĩo ndutaga wĩra wakwa na kĩo wĩra nĩ wĩra wĩra nĩ wĩra no kũgeria mani no kũgeria mani wĩra nĩ wĩra wĩra nĩ wĩra no kũgeria mani gũkũ no kũgeria mani ikinya ndenge na kuna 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 ciakorire wacio mũgũnda mũrĩmi nĩwe ũĩ bũthi wa mĩcore watinda kũ ndakinya kwa iringi aragania mĩrĩgĩte Ngai rathima wĩra wa moko makwa ndaumagara ndigacokia ũtheri kĩrĩa ndahutia gĩgatherema mĩhaka yakwa yothe nayo wararamie niĩ ndirĩ kĩgũta na ndiendete gũkomba na ndiendete kũhoya nĩkĩo ndutaga wĩra wakwa na kĩo wĩra nĩ wĩra wĩra nĩ wĩra no kũgeria mani gũkũ no kũgeria mani wĩra nĩ wĩra wĩra nĩ wĩra no kũgeria mani gũkũ no kũgeria mani ikinya ndenge na kuna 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 thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 47 ũmũthĩ nĩ Tuesday na Tuesday maũndũ maingĩ harĩ ũndũ mũnene mũno wĩkuo na no ngwenda gũkũririkania ciĩgiĩ nĩ ngũgũtwara kũrĩa kwa woko ĩrĩa twĩnayo na woko ĩno twĩnayo ĩgakorwo kuo weekend nyitanĩra na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa walk ya Citizen Digital DMI Diabetes Walk ino ĩgatabanio tarĩki 12 mweri wa mũgwanja kuma thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong Road kana taũni-inĩ ya Nairobi ũndũ wa ũhoro makĩria namba nĩ 0722 755 828 Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Royal Media Services marĩ ngwatanĩro na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes, inspire hope. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo kũrĩ thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka 12 ũguo tũkorwo tũgĩtiriha maũndũ maya wakarĩndĩ mena kamode nĩmegũkorwo magĩũka ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra ũrĩ wona mũndũ ũrageria kũgemia kana kanini na indo cia andũ agima ũcio akoragwo ahĩtĩtie njĩra ngothi na ciĩga nyingĩ cia ciana itiendaga indo hash ta iria ithuĩ andũ agima rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩhũthĩra ituĩkaga hash kũringana na kemiko ĩrĩa ĩhũthĩkĩte na mũigana wayo koguo angĩkorwo no kwĩgemia ũrenda kwĩgemia no ũgemie mwana waku rora kana hena indo cia mĩaka yake ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM
ta njĩra-inĩ nginya rĩ tũgũtũra tũrũmĩrĩire mawatho ma barabara nĩguo tũkenia mũthigari. Nĩ ũru mũno gũkorwo na mwĩcirĩria wa mũthemba ũyũ tondũ mawatho ma barabara matikoragwo mekĩrĩtwo ma gũtũma mũhũthĩri wa barabara na mũthigari matume ũthũ, no mekĩrĩtwo nĩguo gũkorwo gũtarĩ na thigithigi rĩrĩa tũkũhũthĩra barabara. Koguo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wakinya handũ hana, tigĩrĩra nĩ weka ũguo tondũ warega gwĩka ũguo ũkwĩikio ũgwati-inĩ, na ona akorwo ndũgwĩkora ũgwati-inĩ ũgũkorwo ũkĩhĩngĩca ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Kwa mũhiano nĩ wakinya matawa-inĩ na marakwĩra ũrũgame, nawe nĩ warora na wona hatirĩ na mũthigari wĩ hakuhĩ na wĩciria no ũthiĩ. Oro hĩndĩ ĩyo nake mũthigari ũcio ũngĩ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa matawa nĩ mamũhete rũtha rwa gũthiĩ, nake okĩte mburuguto. Kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra hau nĩ mũtino tondũ inyuerĩ mũgũkorana gatagatĩ ka roundabout, na ona mũngĩaga kũgũthana mũgũkora nĩ mwekĩra jamu, na kuma hau nĩ mwathararia mĩthiĩre mĩrũngĩrĩru. Nĩ tũrũmĩrĩra mawatho ma barabara nĩguo tũhũthie mĩthiĩre itũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Karibuni sana wa Karede mwena Simon Kamonde. Good morning boss. Yes. Kwerote. Kwega muno. Kwa nini kwega? Wito niko kwega. Roka gwe sawa. Kuna bugdha. Okay. Tumelala vema. Alright. Tulishinda vema jana. Leo mimi hao vile takwa hea. Thaa mũgwanja jana ndagĩka 20 ndirarĩ nyũmba rwaka horeire. Ndirathi ta ciamĩra. Maũndũ magakinyia andũ mũciĩ tene. Ĩnjũ waka ndĩrona taraikarĩte wĩra, taraikarĩte mũciĩ wiki ngima. Mathaa mũgwanja kũngĩgatuka rĩ. By the way ndĩrathire mũciĩ. Nĩ twamba tũgaspendi mathaa ta merĩ haha ũguo tũkĩrĩa story. Ndaumire gũkũ 10:05. We 10:05. Ndĩrakinyire gwakwa 10:25. Kambao. Nĩ gũthiĩ. Kĩrĩu. Niĩ ndĩroiraga tũthi. Ndingĩrahotire gũthi na ngari ĩyo yaku. Ngari yakwa ndĩramĩtiga haha. Ndakoretwo nĩ ngũgĩa ngari njeru. Ndagĩa ngari. Ndĩrenda gũkagĩa itha jamu kana gũkorwo kwĩ mũthenya wa maandamano. Rĩu mũka mũnjũrie ndoka atĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũgatũma ngoce Ngai mũno. Ngwĩra ndagera rwaka kuma jamu ndakinya handũ nderwo nyume wĩko search nderwo nyume ndona ta mekũhũrĩra ngari icio tondũ kau nĩ kagatũma ngoce Ngai. By the way reke ngwĩre wagũra ngari rĩ, wagũra ngari yaku nginya mũndũ nĩ awishaga arare harĩa ĩrĩ. Ithatigwa? Haya ũndũ ũcio ũngĩ wagerera handũ ndoro-inĩ nĩ ũthiaga ũkũrĩka no ĩthambio magũrũ tu. Nyoriganagĩrwo kaingĩra matatũ. Ndigĩriganĩrwo. Nĩ ũkũriganĩrwo mũnene. Waingĩra matatũ. Tondũ menyerete gũthira gakĩrĩa rĩ. Kawum ũgakinya taũni hanja. Kadena safi. Kadena safi mũnene. Nĩ kũmenyera. Wĩra nĩ mũru mũno. Mũndũ nĩ amĩtigaga? Ũkariganĩrwo. Ndĩmĩtiga haha. Kĩrega ngaikarĩra tore. Kĩrega confuse rĩ. Wa agũra rĩ ũkamũtwara Two Rivers. As parking. Amĩethe. Mũndũ nĩ amesi. No parking cia Two Rivers nĩ ihana ciothe nĩ ikoragwo basement ithatũ B1, B2, B3. Nĩ ikoragwo ici makĩtwo G1, G2. Ũngĩkamenya harĩa gũpakĩte ngari yaku. Kana Sarit Center. Gũcemania na mũndũ akĩrĩra. Ona Village Market. Gũcemania na mũndũ akĩrĩra. Sasa silikuwa na ngari yangu ciothe. Ũguo no mũgiĩkaga Gĩthiri. Wambĩrĩria. Gĩthiri mũno no mũrĩ mathĩna. Nĩ mathĩna mayo. Ũthiaga weka atĩtĩ ũgĩkae handũ kũgambĩrwo kaigua wapi. Ndio mwizo uga nĩ irwo. Mũndũ ũgakora hau nilikuwa na ngari mũramĩrora haha mũko. No ndiĩ nikabanga akĩrĩra ndĩ nayo. Baba ndĩmĩcaria. Ũrĩe kwa Range Rover kuliko ku. Kana igua mathĩna macio. Nĩ mega mathĩna macio me sawa. Mamenya rĩu niĩ irahũrĩtwo nĩ heho kuma haha. Nginya Utawala. Nĩ gatuthi. Tũragerera. Warĩhire mbia cigana by the way? Rang'ata ndarĩhire 800. Ira wahũthĩra mbeca. Gũka ndĩrahũthĩrĩte 1300. Ngiri igĩrĩ na. Ũraigua atĩa? Ndete nginya kiro mwana witũ.
ndete nginya kilo mwana witu reke ngwira ngiri mwana magara makana wenda oragio kana ngota kuria ngagu ngiri gere na ihana iwe ateroragio kana ngota kuria kago no ndire mutu umwe ndi wiki yani naria ndikirie maraka ira ndirarire ka hoteli na ndinahota kuria mucie ndi marakara ma ngiri igere no kinya riu nyihie murire cikabe sicokanire kidogo ndukamake ni ukumenyera muthuri nigekuiga at least ri nduna guthwo ndunona thina uguo mau nimo maundu mbeca ni gwethwo cietha mbeca ni gwethwo cietha githitiguo ni ndoka tuthiririke yes karibu sana thank you Jeff na tugithio na mbere na kuhunjia thayo muno ucio ni gwa bata uririkani andu atiriri kana we two term kana we one term kana no term kana we wiyo thayo ni kindu gia bata muno na indo icio citu icio cie kou maguna andu supermarket county nice digital city wakarede and co kamuro or whatever indo icio ni ithu iteithagia atiri handu president okaga kugura atiri handu Rigathi okaga kugura atiri handu Kalonzo okaga kugura atiri handu Raila okaga ni ithuĩ na neighbor waku ucio uragutha ihigari niwe uhoyaga cumbi ukamuhoya cukari niwe mwana wakwa na waku mathakaga nake na itongari ni ciebangite already kungiha guku bururi-ini ri no gukura muno no gatege ningi gutire mwana wao nyonaga street na mena ciana uguo gutire ti ati ni kuonania atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ akigu tubataire kumenya atiriri angikorwo ni bururi tukiendete ri tubataire gucamanagia na ciana ciao tucamanagia na cia tongoria othe guku okorwo ni kururungana tugakirurungana hamwe na mundu wothe urakwira ururungane ukanoka iye nduka ya mundu mwira beige wake hau ira ndiramonire hena angi marari nginya na kariboni gakumenyeka ndiramenya ndi ndona uguo kumeria ndaciarirwo no ni ira cirari tauni na riboni nginya na guku muthuru wa thoko-ini ati ni kugitira indo ciao itigeke ati tondu thirikari nayo ngwiciria ni irakomerera kidogo na ni urugu ira ndorire nginya muthigari era karatathi ga quick bat kaihurite ti orakera muzinga augo aneke hiari mwene ni otaga It's very sad, eh? That is the most unfortunate thing. Haria turakinya ta bururi na andu aitu mumaririe mumere atiriri ni tuthiaga kanitha kuhoya Ngai tuthiaga kanitha kuria Ngai aturathime ni tutige guthukangia bururi witu na moko maitu taru Kiambu tuthukangie yothe tuthukangie thi ndigwa tuthukangie Kasarini tuthukangie Ridgeways tuthukie kundu gugwitwo kuria Walkabout tuthie ku Garden City Garden Estate guothe tuthukangie Githogoro tuthukangie Runda ni no kindu kiradigithia Jeff igikuyu gitu kiragwo ni kiendete mnyweso kai tutarona kundu kwina njohi gwa gubunja supermarket no cio turona ni kuhota ngaragu no maraia ndwe supermarket no ikoragwo na kundu gwa kwenderio kamwe ina mnyweso by the way handu hothe harari na supermarket maandamano niho maracikagira no handu hothe hena either ta haria nice digital handu hothe hena supermarket okone maguna okone handu hothe hena mall niho harari na climax irari climax tondu hau mena intention riu ti kwandamana me after kuona kindu kamona gaka nĩ kanĩ ndaigua kauga atiriri it is no longer mathayo looting na guthukangia ndu raigua no mabange angi ukahenukwo ina ke ngwire tutirathie wega ni by the way ndambiriria ni ndambia kumakari ni kuru kabonde na uthirona munene waku ni ambia kubaka niguo ndarigwo riu akimaka ni na ni orenda ngihuruke munene ikiambia kumaka tikwega reke ito ona ni na kira njiguagira ni aciari itu tha riu mamu wanyu ikara wagikuhuragira woi yahurire uikarite atia wa Deithi uikaire atia uitagwa Ruzu Mami ahurire ndi nduthi-ini igikauma haha ni ahurite thimu ta ithano kuria ni mwana njira ngamwana kia ni nguo na njira ndi gatuthi-ini
ndathia akahura rĩ aciari tu nĩ maikara tu gũtũma marware mĩrimũ ya pressure tũgũita tũkĩonoria ona arĩa mararutĩrwo ciama afya ciao ihana atĩa mũthuri ta Wachira wa Maguna Zire ndũĩ to mũnini sorera mwĩka ũndũ ta ũcio afya yake wamĩcokia thĩ na nĩ mũthuri ũtarĩ ũhoro na mũndũ ona ndakoragwo ndoĩ mũndũ macio mwĩkaga ti politician wacoka watageti supermarket yake mũndũ wĩrutĩte harĩa hahũka thĩna mũno gũkũhanĩte atĩrĩrĩ Jeff ndiũĩ kana akũhanĩte atĩrĩrĩ nona ũrĩa ihĩte nĩ twekaga we wokaga na magui maku nake wakarĩndĩ agoka na mao nakĩo kĩhĩ gĩa kũngĩ gĩgoka na mao tũkahũrithania tũgacakithania ũguo nĩguo tũrekwo nĩ arĩa me igũrũ ritũ andũ maracokanĩria gĩkundi nakĩo agacokanĩria gĩake tũkerwo sa tũneane ta magui macio wenyewe rĩu rĩ thĩna nĩ witũ ke twĩmenyerere thaa 4 tigarĩtie ndagĩka 2 nĩ kaba kũhoya Ngai nĩ thaa 4 cia rũcinĩ mathaa tũkĩririkanio nĩ